Asante sana. Asante. Thegio tugitiriana kiugo kia mwathani ni wega ngodo ni woe miario ino niguo tuthomere andu aitu. Kohere thumu 7:12. Kohere thumu 7:12 uga atiri ugi ni mwigitio o ta uria mbeca iri mwigitio no riri wega wa umenyi maundu-ini ni u ati ugi ni uturagia uria uri naguo muoyo. Ithegumia ria keri na thoma mathugumia maingi kethome ringi. Luka 6:27 uga atiri no ngumwira atiriri inyue aria muthikiriirie thaa ici aria muthikiriirie endagai ithu cianyu na mwikage wega aria mamuthuire. Njokere Luka 6:27 no ngumwira atiriri inyue muthikiriirie thaa ici inyue tugukira na inyue endagai ithu cianyu no mwikage wega aria mamuthuire. Ni kiugo kia mwathani na twacokia ngatho muno ndu wa gucererio ni mheshimiwa Betty Maina muthenya wa umuthi. Shoyo tha fedhi karibu sana. Asante sana. Uri ku mundu itu? Ndio kuo. Na mwathani. Ni vio. Ndakena kuona mheshimiwa waku ri. Ndauge ni mukumenya ngandu. Guku muikara ku na ni ri. Mucio manangia na atongoria. Yes. No muri ku yaririria. Ndakena muno. Na athia ngeithirio Wanjiko wa Mugeka. Wanjiko wa Mugeka arutaga wira gwa coffee. Yes. Na ndimwe gitu mwega very super lady. Ajira ngogeithie ngwire mitambo-ini. Ndoritaga wira nake. Ndimwe ageithio no. Ni cohi wa ithe Fethi. Wanjiko no ageithio, Mugenge no ageithio, Poro no ageithio, Mawa no ageithio, Maxwell no ageithio, Caleb no ageithio, mundu wothe rutaga wira gwa coffee. Sanchez, all those fans aria matakomete megututhikagirira ni mwageithio guku kwa Inoro. Asante sana. Serio ado meko Gordon gucia makimiona thino wa ngenda. Ndio tutwaria tubona mheshimiwa Betty na wira riki ni ahenetie kimori. Okay, agocerere. Okay, jerere. Twaragie kwina tumautu iganona na riu chuyo wengi riu ndagwita ringiri iwe ngi ni mugoka muri hamwe turania atiriri. Aheshimiwa ri maikaranagia atu. Tucoke utwarie horo ingi development. Ni riu muri separate development o thii wa na mbere. Ito undu mwaga. No kinya. Asante sana. The next time ne goka maybe before you go off air. Netugatarirĩa the benefit of avocado trees. But the quality ona nyonire haha. The benefit of avocado he muthuri ndahire miti vote 2019 2023 ni endirie makorobia ma 195 mwaka uyu endirie makorobia ma 300 mutume wa avocado wa half within the third year ni guceragira matunda ta 500 towards the 4th 5th year ni gucerera matunda 1000 2000 uguo na muti ucio kiguruguraga ciringi 150. You only need to nurture the tree na gwikira gathumu. It is easier gutikira kia muti wa avocado gukira gutikira na kahua tondu kana macani tondu mani marakiri kwa regularly gukorwo gitua. You understand me? Koguo no ndihoe andu much that ni turera andu mahonde miti mahande fruit trees. Secondly, much that ni tufocusaga na kahua kana macani ta wa cash crops tuone fruit trees as our cash crops na miti avocado ina mbeca nyingi muno otore utangihanda gitina kia macani umuthi no gethe mwisho wa mwaka twitikire kuhanda na kuminacha and we will see the gains na thuri akuru na atumia if you are approaching your 50s we mwalimu we dagitari this should be your retire scheme andu metikire kuhanda miti umuthi na matigacoke kwendagia mweri-ini wena wa gatano ati broker marendia tene metagirira makure wega between the last 2 weeks of June and the first 2 weeks of July. How niho ikorobia rikoragwo rina mbeca njega. Asante. Thegio cio mheshimiwa Betty Maina watu manake mugena utukumwega tugatiga moko-ini mega mamuthriti cio githa Fethi tumenya muthenya wa rucio na Mike Jenga thiini wa tabara itu ya ugima wa mwiri tubetaga Health Thursday thiini wa tabara itu Inoro TV kuma thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa Inoro TV mugena utukumwega and good night. Atiriri Betty ugire wari kairetu kau gacemana kethe na ningi akiutira wira Sabina ati ndwandigire haria ati ndandigire haria angorire kuri handu wari no ningi Ngai agutwara handu hake mugeno tukumuga rubwa ndike ikaraja and good night. Inyere ibyo, inyere ya de madena.
Yes, hatiri undu tangaja riu ni ithaa ringi ni ithaa ria kuracuria goko kwa Inoro FM. Thank you muno, asante sana. We urathie na mbere na gututhikiriria. Ni njitagwo General Shohi wa The Faith. Riu thaa thita ina ndagika mugwanja. Good morning. Kwerwa namna gani, uko vipi? Twambe tugicokerie ngatho timu kera ni undu wa gututwarithia wega, wametupeleka vizuri, na riu ni ihinda ringi tukorwo tugicenjia ikinya tuingire thiini wa ithaa riria ritagwo ithaa ria kuracuria. Nie na nie njitagwo General Shohi wa The Faith. Asante sana. We urathie na mbere na gututhikiriria, we urathie na mbere na gutwamukiria we kuria guothe uri ngakena, ngafurahi sana, ngaigua ngenete na ngacokia ngatho ni urathie na mbere na gutwamukira. Riu ni ithaa ringi riega tutwarithanie nawe oguo twi chonjo, tuthie tuhoreirie oguo wega. Umuthi ni muthenya uria tukoragwo tukimenya maundu megie mirire miega, twina ndagitari tugwika twinake ha, koguo we witikire tukorwo tugitwarithania nawe na njira imwe njega biu. Karibu sana. Ungikenda twaranirie ni kuria gwa 22989 22989. Ungiingira kou unjaririe ni ngukena muno muno. Ndakwira ni kuria gwa 22989 22989. Ungithie kou ni ugukorwo ukinyona na maundu megwikorwo mesawa. Ndukariganirwo, by the way, no wingire nginya kuria kwa Inoro FM Facebook fan page, koguo othe ungithie ni ukundora na tugukorwo tugigitwarithania nawe wega. Karibu sana, ngakunyita ugeni na ndina maundu mothe ni mega na ni megwikorwo me mega vio. Ndina mawi muhoro, maundu mothe maku ni maikarite wega na gutiri undu ona umwe uguthuka ona hanini. Karibu sana. Thank you muno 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 ni gukoshagurite Inoro. Ni tukwendete, we love you. Ni wega kuririkanagia ni wendete. Angikorwo
Angĩkorwo mũndũ nĩ akwendete nĩ wega gũkwĩraga nĩ akwendete kana atia ĩni nĩ wega ũkĩaraga mũndũ waku nĩ ngwendete nĩgetha ona mũndũ ũcio agaikaraga amenyete nĩ ũmwendete to gũgĩkiraga oro ũguo ningĩ atĩugage nĩoĩ akiuga nĩoĩ arabu gũcoke gũikare atĩa gatarĩ ũkenda mũndũ no kamwenda wega na maũndũ magĩkorwo me sawa. Karibu sana gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro, niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithe Faith na nĩ ngenete mũno nĩ wegũkorwo wĩ hau wegũkorwo wĩ hau mĩtambo-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ wa bata na nĩ ũhoro mwega. Rĩu rĩ twambanĩrĩria nawe thaa ici tũgũtwarana nginya thaa 10. Ũmũthĩ twĩna nginya ndagĩtarĩ, koguo nĩ ukae chonjo wikare wĩcete nĩgetha tũgĩtwarithanie twĩ chonjo. Twambagĩrĩria gĩthemba gĩkĩ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Racoria na niĩ General Cohi wa Ithe Faith. Karibu sana. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa Racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ.
kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairia ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa atangĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩmaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mike Mfalme Studio 56 Ndeto cia wendo hĩndĩ ĩrĩa ikwario niĩ maikingira gataito yundu tondu thikũ ici nĩ hinya mũno kũmenya kendo no kĩhũthĩrwo kumenyo kendo no kĩhũthĩrwo ũcio waigaga ndangĩona toro nĩwe ũcio ũrakoma kang'orota ũcio waigaga atĩ ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ thikũ ici nĩ mũrĩano waikara rongucaidi ũgaikio nja ũratigana na mũndũ wega rũciũ wa ũrathimũ ndĩngĩoyo rũciũ wa ũrathimũ ndĩngĩoyo ũcio waigaga ndangĩona toro nĩwe ũcio ũrakoma kang'orota waigaga atĩ ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ nĩ kũrĩ ũtuĩte wendo ta kĩama Meringora undietereire muthenya wa kuria kĩamokinye kuma wona ngeithi gũtirĩ kuma wona ngeithi gũtirĩ ũcio waigaga ndangĩona toro nĩwe ũcio ũrakoma kang'orota ũcio waigaga atĩ ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ watua kũhe mũndũ ngoro yaku nĩwega ũmĩrutithie photocopy muwe kopi ũtigwo na original ndũkahatimbũrĩkwo woe kamba ndũkahatimbũrĩkwo woe kamba ũcio waigaga ndangĩona toro nĩwe ũcio ũrakoma kang'orota ũcio waigaga atĩ ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ
soko ni chafu sana, huku nje soko ni chafu sana. Osio waigaga ndangiona toro, nĩgaciora ngoma kang'orota. Osio waigaga tendangeria irio, mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ, mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ. Chairman Blackie Geithĩria Kitsam, MC Gekarati, Sanchez Kalis, Boni Waikino, Geithĩria Saddam, oh yeah, sarune rwaro vio rwa muthuri wetagwo Mike Mfalme. Rwetagwo ndeto cia mapenzi, ndeto cia wendo, ndukanagerie ku debate maundu ma wendo. Thereke ngwire riria weragwo ati ndingikoma mundu ucio akomaga akang'orota. Riria weragwo ndiriaga mundu ucio athimithagia nyama kiro akaria wega we sidanganyike bana. Rune brand new na niguko kwa Inoro muci wotugina watana. Good morning. Neruwa twambĩrĩria naruo thaa ici nĩ thaa thita ina ndagĩka 22. Karibu sana tariki nĩ 10 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ wa 2025. Asante sana gukorwo cagũrĩte Inoro na gukorwo wĩ mitambo-inĩ, ũndũ ũcio nĩ wa magegania. Waigaga tendangeria irio, mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ, mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ. Oh yes, 22989. Karibu sana, karibu. Wewe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, weratũigua, wewe ũratũthikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ, nĩtũkwendete, we love you. Tũkwendete makĩria na ona tigane wotoĩ ma mũthikĩrĩria, tũkwendete ma. Ai, sisi anapenda wewe kabisa, tukwendete muno na wĩ karibu muno ndakunyita ũgeni. Rĩu rĩ kurathiĩ atĩa by the way, uko vipi? Unaendelea fiti? Angĩkorwo nĩ ũretindĩka wega maũndũ macio nĩ wega. Angĩkorwo nĩ ũretindĩka wega, maũndũ macio nĩ mega mũno. Mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai aranjĩra mitambo-inĩ ekĩrĩte earphones nĩcio arathiĩ agĩtũthikagĩrĩria, aranjĩra ndege-inĩ. Arauga aumĩte kũrĩa Minnesota akagerera kũndũ gũgwĩtwo Dallas, agathiĩ ũguo erekeire kũndũ gũgwĩtwo Louisiana. We Ucio mundu ni hatari, ucio mundu ni hatari, no akigeithike muno, asalimike sana na akigeithie jeshi ya kuria muno waja kuria gwetagwo riri, kuria gwetagwo Minnesota. Jeshi ni tuigua ni jeshi ya bata, jeshi ya Minnesota ni njigua ni jeshi njega, ndie ndaigua inegene tigani ya Kenya makiuga gwetagwo ni Minnesota, gwetagwo Minnesota. Mundu gwitwo Engineer aretia rwimbo ruru, anjira ndimuthakire rwimbo ruru, ni rwa mundu gwitwo Joshua Kamuzamaki. Rwimbo rwa Joshua Kamuzamaki rwitagwo Oya Makara. Tanambĩrĩria flight yake kuma Dallas guthie kule Louisiana. Ndio hiyo munene. 22989 thathi taina ndagĩka 24. Ini ndanoga ene gutumana amunda tumana mwirana gateni ũrimũ, nikimwethaga ene ndekumenye, nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya. Nĩndarũgamia icera rĩa gwakwa ngorage mũtumia iromo ihana kĩrĩma, na ndorĩrĩria inyenjere ndeto kiroti-inĩ gũkĩte kũhũra makara. Oi kiwe makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania. Oi kiwe makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui
ciakwa nĩ ciaga gĩtoero. Njũgũna wathĩka wa maitũ Ndũng'ũ wa Karanja Kabro nĩnyenda gwakwa mũtumia ũyũ na nokĩo ndahikirie Wambui twake mũciĩ nayo gĩtuĩka mũkinyia ũhoro ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũikie akagatuka ĩngĩkahingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrare mũciĩ rĩmwe nyonaga ĩndĩkahinganie Nisevu mũciĩ wakwa njũrano na inegene oi kwe makara uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kwe makara ingĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero sikenothia Ngeithĩria Tony wa Padastika ona Karanja wa Ndũng'ũ Knoxville Kĩrwara Ore niĩ ndute nĩguo ndobore ngũrũra mũrigo kanduagwo biribiri na tũmaburi tũkũhurũkwo nĩguo tũmunya tiriteji ndathondekaga nenyora takwa yũngĩkaiga nduka na kĩrendo tũtĩnja mahurũkage nĩtũthũkĩtie mawĩra maingĩ nĩtũitarĩro cia atumia mahate mĩciĩ oi kwe makara uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kwe makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero handũ ndagwĩkĩire ithabu kuma ndamenya ĩkoma no andũ nĩndatuire itua nĩndĩhũthagĩra akiri nenyora takwa ĩmoka kũgũra tigaga imĩario mĩingĩ na nyina wa ciana ũyũ no tũme yũte makamburu ndũngĩre magundi kabuere ndũngĩmũrega oi kwe makara uma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kwe makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Jerry Wathiriri Jeffrey Ngeithĩria Jemuna Mazeras Wakaneo Kawes Wango White Fashion Sticker Lukuni ya Boko Oh yes, kau getagwo Joshua Kamũthamaki rwĩmbo rũu rwĩtagwo kĩoe makara nĩ request ĩgwĩtĩtio kuma oro kũrĩa Minnesota gwĩtagwo Minnesota ndũgakore mũndũ ũrakwĩra Minnesota nĩ Minnesota itingĩtwarana icio na rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũno mũthuri mũrata wakwa mwecimiwa gwĩtwo mwenje arĩ o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru arĩa Bahati mwecimiwa mwenje geithĩka sana salimia watu ya gwĩtagwo atĩa Bahati kũrĩa guothe ũmageithia andũ a Vivirioni andũ a kũrĩa Bahati town harĩa hetagwo Bahati town harĩa ũngĩthiĩ harĩa Bahati Gao salimia wao sana andũ a Bahati PCA mageithĩke andũ a harĩa handũ hegwĩtwo Mairo 10 mageithĩke andũ a Mũgumo nao mageithĩke timu yothe ya Moropu salimikeni wote ndero mũndũ mũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwecimiwa Muigai kada ĩno twathomaga nayo thukuru na wĩra ũrĩa mũnene Mwecimiwa Muigai oi
nĩ kũnyonia mathabu to ndiahota wĩra atũraga nyonagia haha rĩu ngũkwĩra maita maigana no oh yes akaja ndĩmũgeithĩrie ũndũ gwĩtwo principal wake wĩtagwo Mr. Kiuna salimike zaidi. Oh yes, na tũrathiĩ wega vio tunaenda vizuri. Nĩ thaa thita ina ndagĩka 30 gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa Tugina Otana. Tuko ndani ndona mũndũ gwĩtwo Adimiro Kĩng'ori thengio mũno nimekucheki nimekuona ndĩmũgeithĩrie wakiri Theuri Kĩnyanjui kuma kũrĩa Nyandarua na Mwangi wa gas wa top line kũrĩa Magumu. Salimike zaidi. Oh yes, tunaendelea vizuri, turathiĩ wega vio. Ginya kaire tugegwĩtwo Wangui wa Kamau Wangui Kamau akigeithĩke mũno nake ndamuona mitambo-inĩ ako ndani kabisa. Thank you very much. Oh yes. Omothe by the way ni 22989 kũu nĩkuo wĩra ũrĩ kũrĩa gwa 22989 kũu nĩkuo andũ marajarĩria ngamaigua kũu nĩkuo ndĩrona andũ makĩjarĩria na rĩu ona ũngĩkĩrora rĩu ta mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ mũthuri ũranjĩra atĩrĩrĩ etagwo Mũrĩithi cia Maguka wa digital na ũyũ ndĩmũĩ nĩ cambĩki woma anjĩre mitambo-inĩ mũno andũ nĩ mũgeithĩria waru cũcũ wa Timbaland Kabore Daniel na wa Kamano na maikare kuo ndĩ mitambo-inĩ sana njĩtagwo Mbogwa wa Madathi kuma kũrĩa wĩteithie geithĩria wa Mĩrĩ wa Madathi na Birishiba mewĩteithie. Thank you. Shohi kwana atia kwega vio gũkũ 100 timao nĩ kwega vio na tuko ndani tuko sawa tuko ndani. Waithe Fethi njĩtagwo Kevin ngakena nĩwe ũkaga toro ũkona ũkora hũrĩra rwĩmbo rwa Mũigai wa Njoroge rwĩtagwo Ndogo. Aya tũkũrora hena mũndũ wanja ndĩmathomere thimo 29 mũhari wa kerĩ nĩ Tairasi Mbũgũ kaĩ thimo 29 mũhari wa kerĩ irauga atĩa mũnene ndũgĩtũthomere we ũtwandĩkĩre ũtwĩre irauga atĩa hau hagĩkohe ũtũthomeire maĩ okay. Hello Shohi, mimi naitwa Mike na ndĩ Mũrang'a okay nĩndanyita ndeto ĩyo pamoja sana hadi tamati kũrĩa Kĩanda Gĩcũgũ andũ marauga no Shohi mũndũ no Shohi nĩguo ndĩrerwo Nĩmwe nginya nĩ mũnjigaga igũrũ rĩngĩ mũkahenia rĩngĩ mũkanjĩra ma nĩngenaga Manjiro Babake Clear kũrĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga pamoja sana. JM Menges mitambo-inĩ mũno heka ndaĩtagwo Burundi wa Werũ kũrĩa Kagio nake mitambo-inĩ. Generali njĩtagwo Anthony Mũriũki wa Gathigia ndĩ Karatina na ndĩ Chonjo Mbogo wa Mweyo nake aranjĩra ai mimi niko ndani ya vai ndĩkuo thĩinĩ view Mwaura wa Mareve etunde arĩ kũrĩa Murera Darasho nake ndamuona. He mũndũ wenda rwĩmbo rwa Musa Imũrũ wĩtagwo Mũigerekanio wĩtagwo Njoroge Machete na nĩ wakuma kũrĩa Judith mzee wa nyama. Asante sana, thengio mũno nĩ gũcagũra Inooro. Rĩu rĩ ndenda nyambe ngũigĩrĩre ngũnengererie mix ĩmwe ya mũndũ gwĩtwo DJ Mark George Musapere. Nyambe ngũnengererie mix ĩmwe njega ya mũndũ gwĩtwo DJ Mark George nani Musapere. Nawe ũkorwo nĩ waingĩra kũrĩa gwa *272*1#. Kũu nĩ kwarembesha maisha by the way angĩkorwo ndũĩ. Kũu nĩkuo mbia irĩ. Kũu nĩkuo indo itigarĩrĩire *272*1#. Ũngĩingĩra kũu maũndũ maku maroka manyorokete maroka memega vio *272*1#. Na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ megũkorwo me chonjo na nĩ megũkorwo me sawa. Wanjiko wa Mũgeko nake aranjĩra niko ndani aruta wĩra wabici-inĩ ya Mheshimiwa Betty na nĩ mũtumia mwega. Is a very nice lady kĩgeithĩke mũno salimike sana rĩo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thĩka geithĩke mũno salimike zaidi. Good. Rĩu rĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda nyambe ngũringe mix ng'ima ya mũndũ gwĩtwo DJ Max George wana mwarĩkania na DJ rĩ mambo ikuwe sawa. Inooro's finest DJ Max George Musapere. Asema nilie nawe kanitha-inĩ ĩmwe
mwarimu wakwaya na nidihasha twaceragwa kwa kiuga nĩ kũrara tweigĩrĩro kiuga roho nĩararia twaceragwa kwa kiuga nĩ kũrara tweigĩrĩro kiuga roho nĩararia ndarikikire nawe ũkeri naĩ ndethithimo kwa kiuga nĩ warisivu ndarikikire nawe ũkeri naĩ ndethithimo kwa kiuga nĩ warisivu Mwesiwa Moses Kulia Noli Kiki na Kulinae Alikunoga wanjeraga asa igoro rĩarĩra kwĩranĩra inikiu Rĩuga nĩngũkuoka njĩra kasonge hatirĩ ngũri gũkua kĩgongona-inĩ Rĩuga nĩngũkuoka njĩra kasonge hatirĩ ngũri gũkua kĩgongona-inĩ ndarikikire nawe ũkeri naĩ ndethithimo gũkiuga nĩ warisivu ndarikikire nawe ũkeri naĩ ndethithimo gũkiuga nĩ warisivu Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Watho wa itikatiba ya njege irikanake mũndũ nĩ kĩrĩa rĩte twarutumire nginya tũgĩtoga macũngĩrĩro tũgĩtura kamũndũ twarutumire nginya tũgĩtoga macũngĩrĩro tũgĩtura kamũndũ ndarikikire nawe ũkeri naĩ ndethithimo gũkiuga nĩ warisivu ndarikikire nawe ũkeri naĩ ndethithimo gũkiuga nĩ warisivu Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Kana tũrũhanda ndĩkĩte na gĩkũyũ tũgĩtheko kiuma mbaru tondũ ndioĩ kwĩaria na gĩthũngũ ndandĩkĩte gĩthũngũ kĩrĩnyaga tondũ ndioĩ kwĩaria na gĩthũngũ ndandĩkĩte gĩthũngũ kĩrĩnyaga kaĩwona anake makiathia nĩngũtinde ũnjĩroreire ta mbica no niĩ maitĩ karisi wa wangeci o ũrĩa ũmwe wakunagĩra maitho Inoro's finest DJ Mac George Msaperi. thĩna igũrũ ituĩke ciaku korwo wanjĩtĩkĩra tũmarũa twareu karambati na rĩnyone kana ndakunyambake tũmarũa twareu karambati na rĩnyone kana ndakunyambake kaĩwona anake makiagia nĩgũtinde ũnjĩroreire ta mbica no niĩ maitĩ karisi wa wangeci o ũrĩa ũmwe wakunagĩra maitho Inoro's finest DJ Mac George Msaperi. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Angajo ya roire aiganagĩra mũno akĩhũrithania na arĩa angĩ ndaigangwanĩrĩre tondũ nĩnjanũkĩte ũndĩago kĩhuaga njugage no mũrata na njoke ngũkanie tondũ ndiĩrũa nawe no ngũnyitithia kana niĩ ngũkunyange makai
Guadalupe. Ndohorere oyo. Ndigrenda ikara na bego kwarerera na ndware yange. Mango tetagera, daigua magego suka. Tondongora gongo tuete taria tociaranĩirwo. Ngai na wega waku ũrĩa wĩ ngoro njega. Kumbe mwena ũngĩ nawe ũkoragwo ũkĩnĩchafua. Na njoke ngũkanie tondũ ndiĩrũa nawe. Na ngũnyitithia kana niĩ ngũkunya ngeta kana. Negwetwa mwega no nendona ne wanokoragwo kenguo limbo na ndore handafu ate no tothekaga wewe muikio tare thoni no taconokaga na njoke ngũkanie tondũ ndiĩrũa nawe no ngũnyitithia kana niĩ ngũkunyange makai. Mwangi wa my sister ũrĩa ũkamatora geithĩka mũno Taiga. Muciĩ gũtirĩ ũtakũĩ maiga gũkoragwo na ngoro njega ya ũmũndũ nake ithe wa ciana koragwo kwĩhokete ona ingĩhĩtia nĩwe atũmaga ũke ũnũnge na njoke ngũkanie tondũ ndiĩrũa nawe no ngũnyitithia kana niĩ ngũkunya ngeta kana. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Vafonoyo ndokera kagana rimeregeiteke okiumagaria ndeto ciakwa kũrĩ andũ ndeto tarĩ ndeto cia maheni nĩndigagwo ũgakĩũmũkare nĩndigagwo ũgakĩũmũkare cioro uga cioro mũkoreri nĩakũrĩhaga wega cioro ciarie ũiganie na warĩkia ũthiĩ ũkagĩre mũcara gĩtawa strebo na ndindũri ndeithia maina wa maina kĩibuchai harĩa maroroi iende sana Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nyawira wa mashina Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri.
Oh yes, ucio nä må tukani wa må ndå gwä two DJ Mark George Musapiri. DJ Mark George Munani Musapiri. Rwimbo rwega muno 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 muno. Kana må tukani mwega biå. Ngoigua nä waigua wega. Agĩkorwo nĩ wocio rĩ onawe mũndũ arakĩigua kũdansa angĩkorwo ũkũrũgamĩte ũguo rĩ hau mũndũ nĩ akĩigua wega. Thank you very much. 22989 ndũmĩrĩri yaku ĩkũu sawa sawa. Thank you muno muno muno. Andũ makenete generali kwerwo atĩa niĩ ndĩ chonjo. Karibu sana cohi niĩ nĩ ndakena nĩ mũtukanio wa DJ Mark George Bogo wa kuma Mwea rĩ kũrĩa kwa Mũcereri aranjĩra nĩ ndakena. Hena mũthuri wĩtagwo Ramathani wa kuma Gĩtugu Mathioya arenda kũigua rwĩmbo rwĩtagwo Kamũgũnda-inĩ kamahua kawahome wa maingĩ rĩguo. Haya, good. Rĩu request ta icio nĩcio ndĩrenda ũmũthĩ akĩrĩ TBT kamũgũnda-inĩ kamahua akĩrĩ TBT ũrenda atĩa? Kai ũrenda namna gani? Unatakaje? Igue sikia thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 14. Good morning. Request rĩu nĩ ciambĩrĩria kũingĩra. Request nĩ ciambĩrĩria gwĩka atĩa? Mũkũiko zianza kuanguka.
imathĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra mũrata nĩ macoke kĩongo mũrata wakwa yũkia ngeithi gĩkombe gĩaku nĩ ndanyuĩra maithori ona kĩgirĩko reke matuĩke kĩrathimo. Atene kamũgũnda-inĩ gake ka mahũa rwĩmbo rũrũ nĩ very nice. Rũirĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daniel Kamau kana DK wa Maria. Tarathio wega ici nĩ request iria ũraigua by the way cikĩingĩra ici nĩ request cia TBT ici nĩ request iria ũraigua cia TBT he mũndũ ũgwĩtwo Henry wa kũrĩa Kĩbĩrigũ arauga rwa Sami Mũraya arenda rwĩmbo rwĩtagwo Mĩrĩro Potio. Aya wimbo wa Musaimon ajiita Jigiga ya tauni rĩu nĩ ndĩrũĩ kweri. Jack Kinoti wa kuma kũrĩa mwena wa Meru Kaguma. Kevin wa Jikuri arĩngĩ ngwĩrire toro ũrire geithĩria andũ akwagara akwagara yo ũrĩa andĩkĩte rĩ kwerwo atĩa cohi geithĩria Njoroge wa Kĩhuyo Mũrĩithi Shema na Macharia Mũkũrino na Mwangi Njogo na wa Kamano nĩ Maiko Ndegwa kana waru. Thank you mũno ncheze wimbo ya Musaimo Jigiga ya tauni nĩ njũhĩga kana nĩ Jigiga ya tauni. Haya nĩ ngũrũ caria akonĩrwo kuoneka rĩu rĩ no nginya ingĩkũnengereria nĩ ũrathiĩ kũrĩa gwa star 272 star 1 hash kũrĩa kwa Mpesa Maisha kũu nĩ ũrathiĩ kũu star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash kũu nĩ ũrathiĩ ũkagũra tigiti waku aikorwo nĩ ũthiĩte kũu ũkagũra tigiti waku rĩu hau nĩ hega. Good. Rĩu angĩkorwo nĩ ũthiĩte ũkagũrĩra tigiti waku rĩu nĩ ũramenya wega atĩ rũciũ kĩroko gũkiuga nĩ gũkĩa mbia iria ciĩkuo nĩ nyingĩ mũno harĩa ha star 272 star 1 hash thiĩ kũu gũra tigiti waku maũndũ maikare me sawa. Hewe tia rũrũ skiza hii Ruse mwendwane twendaine tigetekia ndiruse ngoro yaku nonie wendoke gwa mbei njĩrota na gũithia ũkĩnyumbũrĩre na njuge ũtigwo na wega wendoke gwa mbei njĩrota na gũithia ũkĩnyumbũrĩre na njuge ũtigwo na wega Kariũki na ngwacĩ na marigũ mũndũ mũgĩ ũkoraine wega na ũru guoguo hĩka thĩna ndikĩwenda wahota gũtema kanĩra mũhikie gwa ithe guoguo hĩka thĩna ndikĩwenda wahota gũtema kanĩra mũhikie gwa ithe Amwa ithimo kohete nĩ mũndũrũme mũria
wĩra kwanyu kũrutagwo na wendo Rucio gĩũka gwakwa ihenya-inĩ ndũkabutwo Kũria wĩra kwanyu kũrutagwo na wendo Rucio gĩũka gwakwa ihenya-inĩ ndũkabutwo Wĩra-inĩ kwanyu kamagĩrwo rũru Ndũrona rwĩmbo atĩ ng'ombe nĩahiũkirie Nathiĩ kũmĩhutia ĩgokerio na iteke Ndũrĩa ndugagĩra ng'ombe ĩno ĩkamagwo nĩ angĩ Nathiĩ kũmĩhutia ĩgokerio na iteke Ndũrĩa ndugagĩra ng'ombe ĩno ĩkamagwo nĩ angĩ Nyaki nĩ njũĩ ndĩrĩkaga na gũkorwo nĩ ngũnogetie na ndũnjĩre ona ngari nogu ĩndĩheagwo wĩra njĩra tu ndĩbange menye rutĩre kũgera ona ngari nogu ĩndĩheagwo wĩra njĩra tu ndĩbange menye rutĩre kũgera ndĩroraga ngona ndĩnjongia gĩthemba Ona ngoma gũtirĩ kĩagaga mũmĩenji Morie ngĩgetha ta ethagĩrwo thĩnji Andũ erĩ mendaine matigĩũthaga karata Morie ngĩgetha ta ethagĩrwo thĩnji Andũ erĩ mendaine matigĩũthaga karata Mwendwa cia ndaruse nĩ ũndũ waku na ndakũrora nyonaga titomenyaga kanyĩrĩ kamwene nĩko kamũinagia ihoyahoyaga Ngai akarĩkinyanĩria kanyĩrĩ kamwene nĩko kamũinagia ihoyahoyaga Ngai akarĩkinyanĩria igena kũigua atĩ Ruce nĩwononoge Nĩamũgũtire nyoni njegere mwera-inĩ na gakĩro kamwe gĩkũ-inĩ tene Mũi mũndũ wa Ruce nĩkoragia mũgũgũta na gakĩro kamwe gĩkũ-inĩ tene Mũi mũndũ wa Ruce nĩkoragia mũgũgũta Kwa njohero Ngenda kũmenya mũndũ ũrĩa ũngĩndunya Ruce Ndũrĩa kwa ũthome njirĩre kĩnyonga Handũ ha gũtũra na ruo rũingĩ rwa wendo Ndũrĩa kwa ũthome njirĩre kĩnyonga Handũ ha gũtũra na ruo rũingĩ rwa wendo Anake itũra ndehĩta na ndaiganaio Mũndunyi Ruce no ngwire nĩguo athiĩ nake Kariũki na Ruce no ta Jona Ngigĩ Tũtigatigana wendo witũ nĩ wa Ngai Kariũki na Ruce no ta Jona Ngigĩ Tũtigatigana wendo witũ nĩ wa Ngai Kazana Rĩu rũinagĩrwo Ruce nĩ kĩarũ tara Oh yes, asante sana. Kouti koge nĩ koinoro mwago tocio ndũwonaga handũ hangĩ ndũngĩwĩigua kũndũ kũngĩ mwago wa nyĩmbo icio cia ngogoyo hapana ndũngĩcigua handũ hangĩ. Asante sana, thank you very much. We wakũrĩa gwa 22989 he mũthuri wa nyendĩkĩra aranjĩra so hitamaka no hĩndĩ ndĩrahĩhia mbembe kaĩ ciakũrire andũ a Ngai kaĩ mbembe ciakũrire ai he mũndũ ũranyandĩkĩra akanjĩra so hitamaka no hĩndĩ ndĩrahĩhia mbembe kaĩ ciakũrire karĩkũ kwani ni wapi huko bana haya mheshimiwa Ngaru ya joini ageithĩka mũno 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 ũtũgeithanĩrie kũrĩa Thubukia
aigua siroga ni no thubukie rungare. Asante sana, thank you very much. Ndona mwalimu Kimitu wa Muriu ari kuria Buchana Primary arajire mitambo-ini muno no aratutwarithia wega, aratuigua ekuria kundu gugwitwo Gatundu na arajira maundu ni mega, maundu ni very nice, maundu ni mega, na ni thengiu muno ni wacagurite Inoro. Thaa mugwanja riu thaa ici ena ndagika imwe, thaa ici by the way, thaa ici thaa mugwanja na dakika moja, na thengiu muno ni wogithiite na mbere na gututhikiriria. Umuthi twina Dr. Betty kwambiriria thaa cigana, kwambiriria thaa 8 twina ndagitari, nitugukorwo tukiaririria kindu gigwitwo mathina ma nervous system. Ndikani uri wona mundu uraikara oguo agethira nginya kahinda, mundu urainaina mwiri, twina ndagitari umuthi. Ndikani uri wacemania na mathina ta macio ma kindu gigwitwo the nervous system. Nervous system ikoragwo inditu muno, na ungiaga gukorwo wi mundu uramemenya no me understand ite wega ri, hathiaga ringi na ringi hagakorwo he haritu. Anyita hathiaga ringi na ringi hagakorwo he handu haritu, kwanja hindi iria yatuika ni irahutio, hindi iria yatuika ni irahutio ri, undu ucio ni uthiaga ugakorwo wi muritu muno. Ikana wanyita uhoro ucio, koguo umuthi tugukorwo tugitigirira ni twaria uhoro ucio wa nervous system na mundu ugwitwo Dr. Betty wa kuma kuria kwa Dema Prime. Kwa hivyo ukae pale, ningira kiuria kinene kiria twiyuragia ni riri, niki wagiriire kuria nigetha boost kindu gigwitwo nervous system yaku. Niki uriaga, niki wagiriire gukorwo kiria nigetha boost kindu gigwitwo your nervous system. Ni ugutwira roro ni rwa Kamande wa Kioi, Mark Kamande wa Kioi. Manyane chari yangu ukane tigere kumwira ni twariki kabira ne wakine na twathomaga nake kagaita secondary na tware kirathi kimwe nyendare kirimeti na ke kabira senior tiende tomenya no na rwenji twanirio amwe ukane tigere kumwira wale wakwa ukane tigere kumwira ne twendaine ukana muithe mwire ni wanyendete ukane tigere kugane twakisanaga twarekia secondary kabira kana wira injinia monane kwa javara cia Embu tacokire kuonana nĩ ndereba wa tinga akĩhe kĩbarũa kwenjaga makarabati kabira nĩ wakinĩ na menye nĩ wa thiomo mũhiki wanyu na kene niĩ ngarũgamĩrĩra na anjĩra ũroigire atĩ nĩ niĩ ngamũkua thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ nĩ ndetĩkĩra ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakisanaga twakisanaga biũ eni tikwenda ndĩrendire kanyino ikia mĩũngĩ tikwenda ndĩrendire kabira ĩtũke nawe nĩtondũ wĩ mũnjirũ na kwa mbarĩ ya Kĩoi anjirũ nĩ aramu wa Kĩoi matikaga kabira aranjĩrire mwarĩkia gĩko iki nĩaratũma mũrĩ mwakongerere gĩthomo na tũgati
twatigo nawe tutomage imero ando itia naria kaende ndetiraga ukanetigere kumwira wari wakwa ukanetigere kumwira ni twendaine ukanamwire mwire ni wanyendete ukanetigere kuga ni twakisanaga Nina nare makuresha Adie more mone nienga gote kagera kea Na neo ewa kea te diora gawa ipa Ogoto atigona leka ire tundo kaboeka Kabira ne moke nina nare makuresha Adie more mone nienga gote kagera kea Na neo ewa kea te diora gawa ipa Ogoto atigona leka ire tundo kaboeka Ukanetigere kumwira wari wakwa Ukanetigere kumwira ni twendaine Ukanamwire mwire ni wanyendete Ukanetigere kuga ni twakisanaga kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash makagio ni ngai no ti mundu wa thĩ mundu akomakagia ni kũraga mwĩrĩ takĩmakio ni ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu takĩmakio ni ngai kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
Kwamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Kwamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoroninĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kangaĩra rĩrĩa twĩna thĩna kanjĩre kamanega timũrangia ngoro kamũinagia kwĩna thĩna ona hĩndĩ ya gĩkeno ũiye maĩndia tũgatoria ndiũĩ tũkaringa iria tũgatoria ndiũĩ tũkaringa iria kĩendana nĩ marũa wandũmĩire kĩnjũria na kwĩnyia tige wendo Kirete bisa yaku mbasa nimeone tukanjathĩrĩra wega ũrĩa niĩ nyoka kwanyu na ndwanyonete mbere onyendire waigua ngĩina kameme-inĩ onyendire waigua ngĩina kameme-inĩ ndĩrorera mbisa yaku ndĩtĩkagia Ũrĩa watarie ndionire tũkĩnyenda Mbeũragia kana hihi nĩ arĩ mũnini Ngiuga no nginya ngoka kwĩyonera no kuo kwa mamũnyaka kana mũtino Na tũire na wasiwasi mũthĩ wa kĩarĩ Na tũire na wasiwasi mũthĩ wa kĩarĩ
ndokire toria we wanjathĩrĩire ngĩte njũke magũrũ nĩ kũndũnga ngaringa rũĩ rwakĩa maita nĩndĩra kuona nginya gatanga buroti ngĩambĩrĩria kuona tarĩ igũrũ wanjigaga we ngĩtĩkia ndakinya nyuthome ngiuga ngĩtĩkia ndakinya nyuthome ndakinya mabanda ngĩkora wa mũmbe okĩte kũgũra bĩgi na cukari na mũgenogeno rwakwa kĩgania kũne ya mũndũ mwethi agĩrwo gũtukana ningĩ arĩa makwĩriragĩria makĩndwĩra matawũi makoina maitho makĩndwĩra matawũi makoina maitho mwana wa mombe yeya tũyakuĩ anyutha menge na ngero ngĩmĩra mũciĩ mũirige na marũrũ ngĩruta mbicara yaku ngĩmĩrora rĩngĩ ikunya wa mombe ngĩmwĩra no hĩndĩ wũi maĩndia roimĩra nakwĩte ngoro ngĩanjia gũcokwo nĩ thayũ nakwĩte ngoro ngĩanjia gũcokwo nĩ thayũ saya kwa ngathĩti-inĩ kamĩrengerera wega ũkamĩkua onyono kĩndoria maendia nĩ woka kĩnjĩra githĩ ndĩ mũirũ ũrĩa ũroterio Sara ngĩana ndonaga baby ngĩkwĩra nĩ niĩ ndemethio ndĩigana mwene ngĩkwĩra nĩ niĩ ndemethio ndĩigana mwene twakenanĩire wega na ngĩinũka irĩ mũtino ndĩ ndona no njũkaga mũno wenda witũ rĩu ũrĩ na mĩeri mũgwanja na tondũ nĩwoka mũciĩ ũtuĩke mũtumia wakwa ũngĩagokirĩrĩria thayũ wa Ngai ithuĩ tũtingĩkawona thayũ wa Ngai ithuĩ tũtingĩkawona Seri togete ona rata tando kamenyeneo ekwaga nderewe agutire ajaga igati irimo wakwa woiye maendi aposoya gathireke twenyuranage aposoya gathireke twenyuranage Oh yes, Ronero ithe wa Shiko, Baba Shiko. Na bose agwa thetokenyurana. Oh yes, atiri ũndũ rwĩmbo rwĩtagwo ndakũmbĩire kameme-inĩ wanjiguire ngĩina kũu ngĩigua rwĩmbo kĩgwa nani. Oi mwendwa wakwa rĩrĩa tũkenete. Aya, njĩka nĩ ũraigua mĩrũri hatari. Sante sana gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro FM thaa mũgwanja na ndagĩka 19. Good morning. Mothe nĩ mũthenya ũrĩa twaragia cia ũgima wa mwĩrĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty Kariuki. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo irio ona ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo gĩikara hĩndĩ ĩrĩa wĩna kana ũrenda gũkorwo ũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo nervous system yaku. No kone irio mĩrĩre ĩrĩa wĩnayo kana ona ũrĩa ũrabatara gũkorwo gĩka maũndũ maku. Maũndũ macio nĩ maũndũ ũrabatara gũkorwo ũkĩrora wega, nĩ maũndũ ũrabatara gũkorwo ũkĩrora wega, na nĩtũgũkorwo tũkĩmang'etia wega mũthenya wa ũmũthĩ. We ũkoretwo hihi thĩna waku nĩ gũkorwo wĩna thĩna wa nervous system,
gakorwo system yaku ringi ona ni ukoraga ringi mundu ta ucio ni arerwo ni stroke, mundu ucio ni arathi ugakora mathina macio mothe magithiite magakorwo ni marahinyiriria mundu na makamuhinyiriria na njira itari njega muno. Koguo ni tugukorwo tugikiaria ni maria metagwo neuropathy. Neuropathy nio tungikiuga nirio rito ria githungu ria kiria tugukorwo tukiaririria umuthi, na tugukorwo tukiuria how neuropathy affects autonomic, sensory and motor nerves. Ikanurona mundu uraremwo gutembea ni undu wa nerves, urona mundu uraremwo gukorwo agika maundu maria ataravata, yani maundu maria ataravatara nginya gukorwo agiciria gwikari ni mararema ta gubucia kana ugakora ringi kanua ni kahugukire. Mani maundu turavatara gukorwo tukirora wega na tugukorwo tukimarora wega na njira iria yagirite muthenya wa umuthi tu na ndagitari kwambiriria haria thaa 8. Koguo ni ngwenda wega ukorwo wikarite oro hau, ngwenda wikare oro hau nigetha tukorwo tugikiaririria ndeto na tugukorwo tukimiaririria wega. No in the meantime ni kuria gwa 22989 selection yaku iraingirira hau ate niko ni kuria gwa 22989 Shirago selection na jaro adani moruto maga mudweja tangi mweda kana tangi mutu adari na bere goroine matiare mahetia makwa kuigwane na kwedete na kwedana wito ndari kware baebe mahebageria munyedi ukahambata mwere ukahura kisiga igwa irio ndodigetie ukajera ngado kenda oimajinie uria kukiwa na ndari korwo no tutigane ndiretekia terosa mahikire ndiretekia teoreto tumia wene ehinya gwetekia oi nae hasirina ndiretekia no ati ucio nigwa uri urima niguo kore
wambateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Utari na mugwati au gwatu
Rũrũ inetwo nĩ mũndũ gwĩtwo wa mũmbe rwĩtagwo Rakeri. Rũinagĩrwo mũhiki wĩtagwo Rakeri na nĩ hatari ũyũ. Very nice, very nice, very nice. Rũrũ ti rũngĩ. Rũrũ nĩ rũrĩa ngwĩraga angĩkohe rwĩmbo by the way. Nyendete. Na he rũngĩ by the way rũinĩtwo nĩ wa mũmbe. He rũngĩ my favorite rwa wa mũmbe bado rũkoragwo rũrĩ o haha tareke ngũcamithio ro hanini. Rũrũ nĩ rũngĩ rũgwĩtĩtio nĩ Tom Kang'ethe. Igue. Kotare matu yamu korone ore namo nyoge jigwete ne arele angora taya gikombe urora mwere waku oyo ironda koiye mwendo wakwa mwendo wako mwenda thayo tambodhie kwa nyundele na mwendo nyambe dikerie marakara kota iguaga kakwera iserareo tuko ne ato yetu rayo taiganetiera toke ikania neke gekiothiaga gwetho tari nakio koiye mwendo wakwa mwendo wako wenda thayo tambothie kwa nyundele na mwendo nyambe ndikerie marakara Tamozietiga kwe twabora matu Yana ni tatona negwe yeyone tutu Yani retoza kweni kwa ngango nabio Koiye mwendo wakwa mwendo wako Mwenda dhayo tabolie kwa nyundele na mwendo wa Nyambe dikerie marakara Koiye kerore wone kerore wone Korea we wamenidhie Korea seria kwa menetwa nginyanga menone ndothe Esieko jorune wanya githirie bata Koiye mwendo wakwa mwendo wako Wenda thayo tambothie kwa nyundele na mwendo wa Nyambe dikerie marakara Yetuenda kwanyu ando agoikara nawe gothokia mwiri egwaciria kuma menye ni oiteirie koiye mwendo wakwa mwendo wako wenda thayo tambothie kwanyu nigetha mwendo wa nyambe ndikerie marakara koiye nyitondo kuondu Tondo kuondu Oya mbege gana siana Wabioji kwanyu Dore kana marakara Maudha Kwa eri koi Nenda salama Koi we bibi yangu Mwendo wako Wenda thayo tambothie kwanyu Nigetha mwendo Nyambe dikerie marakara
Oicio igerene cia wa mũmbere rwĩtagwo koi. We mũmbere wa koi nĩ ire nyĩmbo ingĩ ta rĩu he rũngĩ ainĩte rwĩtagwo tũirie nduko mahĩndĩ tũirie nduko. Ena nyĩmbo nyingĩ mũno na nyĩmbo icio nĩ thaka. Rĩu rwatũkinyĩria we. By the way ndona Gakunyi wa Jane na Gakunyi wa Jane ananjĩre mĩtambo-inĩ mũno ekwendaga rũmwe rwa Kĩarũtara already nĩ ngũigĩrĩire rwa Kĩarũtara na ranjira mitambo-inĩ mũno. Haya nĩ nguona kana rĩu mwarĩ wa maitũ nĩ rũkũingĩra. Nĩ sawa. Mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcũmbi wa Gathambia arĩ Kĩrĩnyaga ranjira ndĩ mitambo-inĩ na ĩratata ĩgatata rĩngĩ ta rĩngĩ. Ĩroka wega nginya nawe ũkaigua wega. Ngĩkenaga rĩrĩa ndakĩigua nyĩmbo ngĩrwo nĩ ciratata gĩthemba kĩu. Rĩrĩa wathikĩrĩria ũguo ukaigua atĩ nĩ harathiĩ ũguo nĩ ũraigua andũ nĩ marakena mũndũ ona agĩtĩaga ũkĩiguaga wega. Very nice. Very nice. Ũkĩiguaga very nice. Ũkĩigua waigua kaũndũ kega. Na ma ladies ndona nĩ mambĩrĩria wambĩrĩria kũrehe thĩna ndũrĩ na gender balance kĩanga ndũreka niĩ ndikwenda kũhũrwo. Rũrũ nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Wangari wa Kambera ũgĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria thaa 8 twĩna ndagĩtarĩ tuko na daktari tũrarĩrĩria ũhoro wa mathĩna ma nerves. Mathĩna ma nerves nĩ ndagũtarĩria ndakwĩra nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ twĩkaga tũkameka naturally hatarĩ nginya gwĩciria na maũndũ maya mothe tũmekaga nĩgetha mwĩrĩ witũ ũkorwo wĩ sawa. Rĩu rĩrĩa wakorwo wĩna gathĩna ka nerves rĩrĩa wekora wĩna mathĩna ma nerves wĩkoraga wĩhaceke mũno nĩ tondũ thiaga ũguo gakora maũndũ macio ndũngĩhota kũmeka na rĩu nĩ thĩna mũtheri. Koguo no nginya tũngĩkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩ andũ maremetwo gũtembea nĩ ũndũ wa nerves, kũrĩ andũ maremetwo nginya gũkorwo magĩka maũndũ marĩa natural ta gũthiĩ kĩoro nĩ ũndũ ũrabatara gwĩka ũtarĩ na thĩna mũnene. Ũngĩrwara kĩndũ gĩgwĩtwo mathĩna ma nerves rĩu we no ũkore mũndũ ũcio nĩ araremererwo. Rĩu to ũkorwo nĩwe to ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩgĩa gathĩna kau. Tweterere thaa 8 nĩ gũkinya ĩrakinya yatigia ndagĩka 20 gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro 22989. Mami wao ethie gwage Wangari ni ndanogia niwe ndingegutire mundu tari mami wao. Kando ikinyita esawe ndumaga muciayo kinya tigirire ni ndakune nuthu yacio kinya tigirire ni ndakune nuthu yacio githie gwage Wangari ni ndanogia niwe ndingigutire mundu tari mami wao githie gwage Wangari ni ndanogia niwe ndingigutire mundu tari mami wao. Isaka mosie tole ona thumu ni mando na kora indo atine gwa wonero raro na kora indo atine gwa wonero raro githie gwage Wangari ni ndanogia niwe ndingigutire mundu tari mami wao githie gwage Wangari ni ndanogia niwe ndingigutire mundu tari mami wao.
ciakwa ciathira tondũ nĩ ũranjiarĩire mũthamaki wa rũciũ ona ingĩgakũ aniĩ thiĩ na mũtirima nĩngainagĩrwo nĩ twana twa mwana ũyũ wakwa nĩngainagĩrwo nĩ twana twa mwana ũyũ wakwa gĩthiĩ ngwage kĩwangarĩ nĩ ndanogio nĩwe ningĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mami wao gĩthiĩ ngwage kĩwangarĩ nĩ ndanogio nĩwe ningĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mami wao wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tathuvua moto weo wana takehutike ritho-thĩinĩ kana mũndũ nyitĩtwo nĩ mwĩtho wa ng'ong'oĩ nĩguo hana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti mwana ũrĩra thimũ njoke wĩra-inĩ thaa 11 nĩgetha tũinũkanie no ndaingĩra obici yaku nawe ũkoima ukaingĩra obici ya mundoci waku kaigua mũgĩtha kata muona nyama ikwĩrĩayo yumohana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ kũhika nĩguo ndiganĩrwo nĩ wendo ũyũ mũgacu ũyũ kinyaga thaa thita cia ũtukũ wĩ mũrĩu wetereire nyũmba ndarage mĩitĩrĩro rĩana cigathekerera ikoma mbaru ũyũ yukohana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ũtingĩtuĩko kamagena thara wene ona kĩrĩ ona kamadoe gũthathayayo ũnyitithanagia ta waya cia thitima ona cingĩgĩcoti wendo ũrĩ na kĩeha nĩndakũria ũkanjĩra kĩenjagwo mwene oigaĩ nĩguo hana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ungĩkona mũtumia wendete mĩagoĩ menyerera mĩthiĩre yake ti mĩnyoko no agũtige nyũmba kĩrĩa ngima na turungi no akagũrĩrwo ngũkũ na ikũrũkie na ĩrĩa yũkahana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti ĩtĩkĩtie mũndũ agĩkona wake mwega mumunyaga ciora milioni na maikomaĩ ũikĩtie ndonoro yũtege thamaki ũkanyita kĩũra kĩigana mahuti Kenya ũkahota maita merĩ we mbuĩ ikoimaĩ ũkahana nyũmba ũrĩtwo ngurunĩti
gwaka mwena ũyũ nayo kagawoe wari wakwa tĩrĩinya kinyĩrĩte 8 agĩcoka gũkanyi nĩ ndonire mwene akarangĩca nũro njuĩrĩ agĩthanda nguĩ nĩguo hana nyũmba ũrĩtwo nguruneti ũngeithĩrie kabundai wa tax kũrĩa South Sea ĩba rajira wa Mombi wa Maitha Ojo tumwetaga Timona Boro Nguruneti iko sawa umuthi ndageria guciganania wega uguo nigetha mundu akeigue haria ho ndageria gucitwara uguo nigetha ati gutigakorwo hena mundu ukuigua tiriu ngakea bana ndacitwara wega ndacitwara very nice uguo kahora itari ati na maundu maingi nigetha ati mundu ndakauge ati hihi ati Ngai so uyu muthi ni endere umuthi ndacitwara wega na ngikorwo view ni urathi uguo kaigua yukaigua view ta ndahitia ukona view ta ndahitia udekere turacokereria na ndagitari Dr. Betty Kariuki wa kuma kuria kwa Dama Prime mothe ni ngwirite no horo winaguo ati turaririria horo wa impacts kana mathina maria maumanaga na mathina ma kindu gigwitwo nerves na ndagikwira wega we ni we wiui ni uthiite okerwo ni nerves nduhotaga gwitwara nginya kahinda nduhotaga gwika nginya maundu maria ma kawaida gutembea ni thina maundu maingi muno me thina koguo umuthi ndenda wikare oro hau twina ndagitari tukana nani tukana daktari Dr. Betty kwambiriria thaa 8 ona hatigaria ndagika cigana ona no mbere yo ambe undakera kone ndaga guthaka request yaku andũ mahoe marekanĩre na manyambĩrĩre rĩrĩa ndarĩ mwana ndiendekaga ta mwana ngario ta mwana ningĩkecirio ta mwana nĩndaraũkire nĩndagimarire ndĩgĩa mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri koinaite kwĩitha mũndũ o wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndauiga moko-inĩ ma Ngai. Kanawe urekanire kaida gikurekera maundu makumagire ikundo cioke muturire okuhuthira umire weru wanja nikio ndaiga mundekere koinaite kwĩitha mundu o wothe njigue mundu ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mundu wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndauiga moko-inĩ ma Ngai. Metheria nene tũrĩ ciana ine twaimagaraga kaina kĩgwa kĩnene ndũgathuti cia mwĩrĩ mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndaiga mũndekere koinaite kwĩitha mũndũ o wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero ngoro wakwa wothe ndauiga moko-inĩ ma Ngai. mũkiri wa matunda ũrĩa ũkĩamba
Eitheka. Niende cukuru nĩndarakara kĩarimũ naroa na twana ona gũthire kĩarimũ mũnini nĩ mũru maya nĩmo ndĩrarĩa rĩu ndĩna ciana nĩkĩo ndĩrũgĩo igũrũ mũina itekwĩitha mũndũ o wothe njigua mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Mwanake ngĩigua ndĩna rugarĩ tũkĩhĩtaire tu kamera nĩngũmaikia arĩa ndahenagia kamera nĩngũmaikia na ndiamaikirie ndaiga mandekere mũina itekwĩitha mũndũ o wothe njigua mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Acio ndagweta mandekere tondũ matingĩaiganĩire gwakwothe. Nyuma wanake-inĩ na ngĩtuĩka kamatimũ mũndũ nĩaingagĩria muoyo gwati-inĩ ciana iria na kĩondo kĩmwe no nginya magĩkomoranie nĩndoka ũtheri-inĩ tarĩ namba nĩ ya mũici mũina itekwĩitha mũndũ o wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Ngũgĩ ndeithania mabae na mũno narua ndeithagie konaga ici ngagwatĩro ngĩthiĩ na ngĩcoka ngathiaga itekũĩkwo mũndũ ũngĩkorwo iarĩ na ũru na niĩ ndĩratheria rĩtwa nĩkĩo ngeithie na iceithire mũina itekwĩitha mũndũ o wothe njigua mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. ya mũthanga ya waka moto. Wajenie igua wega yana wa ng'ombe na gatongo na wa mere. wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kuamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairia ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kuamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Come
yes, rwimbo rwega muno etagwo wa Mũmbe. Niĩ ndirĩ kĩnanda oh yes, rwimbo rũthaka muno rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici twĩnawe arĩ thaa inyanya na ndagĩka kenda, thaa inyanya ĩna ndagĩka kenda. Asante sana, thengio nĩ gũcagũra Inoro. Gũkũ ti kũngĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo General Shohi wa The Faith. Ndakwĩra tũracokereria na ndagĩtarĩ Esete, ndagĩtarĩ Chonjo, Daktari. Yes, sir. Good morning. Ũrĩ okuo? Ndio kwega ũhoro wa kĩroko. Niĩ wakwa nĩ mwega. We no wĩyumĩtie ta wa kahĩĩ? Wetheti nĩ mwanamume mwanamke. By the way, ngwĩraga ũngĩaga kwĩyũmbia rĩu ningĩ wakĩmenya rĩu maũndũ matigũkorwo me mega ona hanini. Niĩ no nginya ngorwo ndĩ mũndũ ũngĩ strong. Yes, otherwise how are you? How was your week? Nĩ Chonjo. Atĩ mũndũ ndeciria ũhoro wa kiugo kĩu hari atĩ Beti nĩ mwanaume wauga atĩ nĩ mwanaume mwanamke. Ũngĩciria wara ciugo icio andũ hangĩ no ningĩ let me not overthink. Hiyo neno unaheshimu sana. Let me not ndige gwĩciria o ũguo. Reke ndĩcirie tu ndĩ na ũngai ndige maũndũ maingĩ. Karibu sana ndagĩtarĩ, kũrathiĩ atĩa? Athiĩ ũmũndũ nĩ ũkũrĩtia. Ndambĩrĩria gwĩciria na mũndũ ndinamenya nĩ kĩ mũndũ ũrakiugĩra. Atona macio mothe marenderea Ehe. Tina athi Nairobi. Na rwĩre foreign day tũgĩthiĩ wĩra twakorire mahiga mataha. Irikanaga hingo kĩroko kwanja na we ũkiumaga thaa ngũriũrio tũkĩrĩkia haha thaa kenda. Rĩu ũkĩmenya rĩu ndirikana hingo twacemanirie nao rĩa mbere. Hingo ndiamenyaga kumbe maandamano nĩ mokaga bara. Nda maandamano marĩa rĩrĩa manatũkora matũkoraga Nairobi. Rĩu makĩngorire bara makanjĩra madamu tweke na twama tupite na we discreet. Ngai. Ngera mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Na mimi bado ni Gen Z, mimi sielewi mimi ni hapa. Abakaja ate ukiwa turauga kamera mimi sijasoma. Itondo yarago no nginya ungiafucirwo ugacigo kiari hau. We Ngai no Ngai nĩ egũtwĩka wega tondũ nĩ tũraranire na ndakwĩra rĩ. Ũngĩmũ ndakwĩra atĩ mũtumia no na ũrũme nĩ gũkwĩra atĩ ndetigagĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmũmakia, gũtirĩ ũndũ atonete. Ũndũ mũnene nĩ kĩrĩma kĩa ngima ũrĩa ũrĩ kĩnina. Nĩ ma. Maragĩtigara. Karibu sana ndagĩtarĩ. Ndũkũgeithia andũ aya na arĩa makũĩ na arĩa matakũĩ othe ũmageithie hamwe na ũkĩmere wĩtagwo ũũ. Thank you so much. Nĩ ngatho. Yes. Njoe kanya gaka nĩguo ngeithie mũthikĩrĩria wakwa wa Inoro FM harĩa hothe arĩ. Na nĩguo nĩtũkorwo tũkĩonwo nĩ athikĩrĩria aitũ thĩinĩ wa Inoro FM kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Nĩguo. Na arĩa mangĩenda gũtwĩrorera kana kũnjĩrorera na niĩ nĩngorwo ngĩoneka thĩinĩ wa Facebook, TikTok, Instagram and YouTube. Wathiĩ wetha Dr. Betty Kariuki guothe nĩ gũtũkora tũkĩaria maingĩ makonainie na ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ ngatho we mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ nyonire ndanja gũikĩrio message tene he mũndũ etagwo Njoroge wa Mũgatundu. He madamu akoragwo kũra ndamũgwetete last week nĩ anjĩrĩte etagwo Shiro Margaret anjĩra ndikomaga. Shiro Margaret, yes. Nĩ ũrokania ona kabavutwo wĩra. Nĩ atũthikagĩrĩria mũno. Shiro Margaret ona online ĩngĩkorwo ĩna thĩna akoragwo arĩ wa mbere gũtwĩra. No na ngĩkĩrehe thĩna nĩ arenda kũmenya kũragĩa thĩna nĩkĩ na maũndũ marĩa ndenda gũthikĩrĩria. Na ingĩ mũno arĩa cohi makorwo magĩtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩtũkorwo na andũ metagwo silent reason. In fact mahũragĩra thutha makanja atĩ niĩ ngũthikĩrĩria ihinda iraihu we. Nĩguo. Niĩ ngũthikĩrĩria mũndũ agĩkonya gũthikĩrĩria ihinda iraihu ti kuga nĩ ira kana nĩ iyo. Na nĩ Ngai wa mwaro mũrathima. Na njokerie mũno cohi onawe ngatho nĩ tondũ ona wa kũnjĩta. Na kuwe kanya gaka nĩguo tũkorwo tũgĩũka mĩtambo-inĩ na nĩguo tũkorwo tũkĩaria maingĩ makonainie na ũgima wa mwĩrĩ. Ngai wa mwaro mũrathima mũno. Karibu sana ndagĩtarĩ. Na no nyende kuoya kanya gaka nĩguo ndirikanie mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM marĩa moragia kũrĩa tũkorwo tũkĩoneka.
ndio tuko tukioneka muciĩ munene wa Nairobi nyumba yũĩkaine ta Krishna Mansion ikoragwo iha barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga kuumĩrĩra harĩa Jivanji Garden ũgĩũka Jivanji hega street yũĩkaine ta Moktaradas nyumba ĩyo ĩtagwo Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48 we ũngĩra ũkorwo wĩna ndũmĩrĩri ũngĩra ũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku ngwĩ karona makĩria wenda gũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ no ũkorwo na kĩũria personal tarĩ we ciũria manjũrenga mwĩra ĩyo ti raini yakwa ĩyo ti raini yakwa tondũ mũndũ nĩ akĩrĩ raini yake ira mũtumia aranjĩra arawĩri maranjĩra mũirĩtu wakwa ma thibitarĩ ero mwana ndari sawa niĩ mwana ũcio ndikire mũno Joy we o mũndũ arĩ o harĩa akoragwo oĩkaine wega ndĩrakĩmwĩra nĩ wega nĩ gũkĩhũrĩra no raini ĩyo ti yakwa no ngwenda gũkwĩra na tondũ niuma thibitarĩ ndagĩtarĩ mamũteithia atĩa na rĩngĩ angĩagũteithĩka ũguo nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa atumia ona kũu no kũrĩ o ndagĩtarĩ dipendi na thibitarĩ rĩu rĩngĩ makorwo ma thibitarĩ tuma ndagĩtarĩ anene no nginya athiĩ thibitarĩ wĩngĩ ona ingĩaga kũmũteithia no korwo ti raini yakwa nĩ ngoragwo ngĩkĩmũhe mataro ũgabuatĩrĩra at least ũkamenya mũndũ ũcio aikara atĩa exactly koguo rĩrĩa ũroya namba nĩ gũteithagia he mũndũ ahũrĩire akĩnjĩra ndagĩtarĩ ndona ngĩthiĩ ngĩthuma thakame mũno na mũndũ ũcio ngĩmwĩra wĩkwo ngĩnjĩra aca nderwo nyambe thiĩ KU ngĩmwĩra that's a good decision nĩ wega nĩ gũthiĩ kũu thiĩ ũthimĩrwo do you know tũraria nawe na ti gũthuguma athiĩ akĩoro kĩna thakame aronekire na colon cancer nĩ ndabuatĩrĩire ngĩenda kũmenya haha thiaga ateno the day mũndũ ũcio no nangĩokire gwakwa tũngĩekire gĩthimi na thĩna ũcio ũkinye hau wonekire atheno the day no nginya ingĩamũribaire nĩguo tondũ hau nĩ hanene niĩ ndirĩ oncologist no nginya ingĩagũtũmire wone oncologist na thibitarĩ te anjĩrire nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ mega mũno mandiraga na mathĩna ta macio so rĩrĩa ũrahũrwo rĩrĩa tũraheana namba hihi yatokorwo ti mathĩna marĩa tũkwarĩria ũmũthĩ kana hota gũkorwo no thĩna ũcio tũkware no mũthenya ũmwe yahota gũgagũteithia njĩra mũndũ oya namba nĩ gũteithagia wĩrĩ mũikarĩtio akarigwo atĩ haha thiaga atĩa nĩguo ona nĩguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ ũngĩigua hihi nĩ ũgũthiĩ ũguo gatoro gakuoya kana wanekora tondũ ona arĩa aingĩ mũndũ agĩthiaga agakora mũndũ nĩ areka atĩ kĩrĩa mũndũ arabatara gwĩka rĩ nĩ ũkoya namba rĩu ta thaa ici ndagĩtarĩ arenda kũheana tũkĩambia nĩgetha na ũgakĩandĩka harĩa waigua akoragwo nĩgetha ona ũngĩũka ũhurio rĩ gũtuĩke nĩ ũkũhurio rĩu ndũgũgĩkorwo wĩna gathĩna ũkũhurio wĩ namba ũkũhurio wĩ na namba na ũĩ harĩa ũngĩ kĩroko thiĩ thank you so much reke tũmere namba nĩguo nĩ ũmerire ũmũthĩ tũraria mathĩna twĩtaga ũmũthĩ ndĩmerire nĩ ũhoro wa mathĩna megiĩ nerves mathĩna marĩa maumanaga na mathĩna ma nerves marĩa tugaga nĩ kwaga kũremwo nginya nĩ gwĩka maũndũ marĩa no marĩ twagĩrĩire gwĩka automatically kũremwo nginya nĩ motion nĩ gũtembea kana nginya kũ-move limbs kana moko na indo iria ingĩ na rĩngĩ ona no hutie kĩndũ kaigua ta guoko kũu ũtarahutia ona ndũrahota kũ-move feeling of touch ũgatũraga wĩra gwakanga blood pressure yaku ĩthĩ nĩguo ũkaigua pressure na nerve ndarĩrĩte ta mũno mũno tũkũrĩa thĩna twĩtaga neuropathy the word neuropathy means nerve damage nĩguo koguo mũthĩ tũkwaria tũtikwaria nerve per se no nĩ ngwenda tũhutie kĩndũ gĩtagwo nerve damage he kĩndũ twĩtaga nerve compression nĩ kuga gũkomerwo kwa nerve gũkomerwo nerve no ĩrasurvive na it is functional but the word damage nĩ kuga nerve nĩ thũkire hau nĩho ndĩratũrore ũmũthĩ exactly tumerete mũno ũhoro wa nerve but no twende kũmenya ciathũka gũthiaga atĩa ciatuĩka nĩ ciathũka gũikaraga atĩa ningĩ gũikaraga atĩa ũrĩ o sawa maũndũ maku marĩ o sawa kana marĩ o chonjo tũka kũrora no mbere ndayeke tũmahe namba nĩguo tũke tũrore
mathina ma neuropathy. That's the topic of today. Ugiandika hau wara mandika muthe ni njira dunia ndioka kwaria nduga guthoma so ifa oka guikaro uguo ni woe karamu wa ifuku tondu one day undu maratwaragia he maundu magoka mire no twinayo ni ukage karehe wathi atia na ni okuwa atia taigwete ndagitari akieria so sometimes njira Yato abo magari he maundu mamwe ndona atutiari so serious na muria mwalimu ari haria mbere ukoraga kiundu kiu ri urakoraga na guku gwati na ukaga atia ni atia mwalimu ucio ugaga uhoro wake kana ukaririkana kigeranio athomire hati kindu raririkana nduratia kindu nduraririkana ari okirathi no akiri ciaku ciari mugunda wamenyaga uria ukumira ukaiye no yo guthi kwagana no yo guthi kugia girlfriend uria guthi kwihanira atiagire ndugu na mwalimu wa CRI form 2 mundurume murata form 2 na mania concentrataga ona kirinda kia mutumia ucio gigietuga tikwenda ndagitari eke tu tige gutinda tukiingira hau tikwenda ni gwikora mundu ucio agirwo ni gutinio mucuthe ukai asa ndakirira mwana nike form 2 na no marakoma na mwalimu wa CRI ni gwikora ndagitari tikwenda maundu mangi ni maundu utangihota oi he muhiriga twitaga na nikio ngwinire haria kiambiriria man woman amajo ndiendaga ni mitware nake ni witugire ni neuropathy namba citu cia thimu niguo twendere yes indo tugati kuvoeka guku turi adire bata no tamba unjiri atiriri mwalimu ucio nete kigwiki mwana gya form 2 ucio na ni worabatara gutuiri tondu mundu ndagikinye uyu mwana kenda akinyitie miaka iria riga akabothikiririe mwalimu ndirathomithia science gukonde ingi ni arathi aracemania na ciega cicio ni uru wa science ni tucemanagia na mirigo ingi ukarigo uyu angire guthi no ko mwalimu hari okiria we ndungimenya na ni mwalimu araturore tuguthi iguru kwa Ngai no nake no ko he kirio nete thino gitari iguru we no ndakora mwana wa form 2 form 2 ona ni akiritie rekiamon ndagitari tathina mbere to twana beno to ndaje kuiweta topic ikura ni uroka muno aloko kahingicire etagwo githuki wa murio ni my friend ni murata wakwa muno ucio form 2 tikwenda hagoka kuhikani ni tage kihikio nucio riu urauga ni kwenda ni ndirakwira uguo niki mwanake na uria thurira maratuthikiriria utuko mu mwanake anjia gukoma na airitu akuru kumukira na he mwanake agikoma ona mutumia wene akamenya ni mutumia wene na agakoma nake mundu ucio ndahotaga kwenda mundu munini muiretu munini you know warikari yake with our Kikuyu culture nie ndiuci culture ingi to nie ndire waci Kikuyu culture gutuika muthuri ahikagia muiretu amutigiete na miaka kana guthiaga atia niguo naturally niguo ithu tukorete niguo ndonaga tondu ni ukora ringi muthuri wa kwendete na miaka 5 ona ungi ukora ni muthuri wa kwendete na miaka 10 niguo ungi ukora merika very that okay kono wa 1970 ona muthuri wa 1970 na kana ugakora matiganite na miaka iri kahe kaundu takauwe niguo etiguo no riu riria atia gukoma na andu riu mwalimu agigakinyage mwalimu ariki mwana kwa form 2 mwalimu ucio ni arikirie form 4 agithie walimu miaka 3 kana ithia igara tiui no ndirasumu ni 3 kina na nio kaheo wira mundu ucio ni amutigite na miaka 7 ndideka rikia form 4 alafu nyongerere riu form 2 kogwa mutetera miaka 9 niki kiwathi gwetherera ndagitari
tomo kiugaga ukuraga ugagicokia arafu tuge ni uramenya na kigwa gya kura we ni uwi haria mohoro mothe uhoro uthiaga ithomithagia biology guku kanyita namba be bahe uhoro 0724 200 muthikiriria namba citu cia thimu uyongera gutwarikira ndubiri yaku nguhi kana ona makiria ugera gukorwo kiaraniria na ithuĩ namba citu ni 0724 200 kana nio tugaga nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 200 namba nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 200 wĩna namba ĩyo araniria na ithuĩ nawe wanakoma na mũtumia mũkũrũ twandĩkĩre message neige muno no to itũrĩ weka atĩ tiguo ndagĩtarĩ nĩtũthiĩ na mbere tuma peripheral nĩ tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo neuropathy ona nĩ ũngĩanjũria atĩ we wanathi na mũthuri mũkũrũ no tuma rĩrĩ peripheral yes tũthiĩ hau mwaingĩra thuri atumia airĩtu arĩa mahika makomaga na thuri weka 7 acio tũtirĩ thĩna nao kana kũngĩ kĩu nĩ gĩkũyũ na ũmathai nĩguo gũthiaga acio tũtirĩ thĩna nao nĩagĩnĩti culture mũndũrũme gũkoma na mũtumia mũkũrũ tũthiĩ na mbere ũmenye ũngĩkora mũtumia mũkũrũ ndũgĩaga kĩndũ ũmenye wendio nini waku ũgũtũra ũng'ang'athara na gũkũ na nĩguo we rĩu ta thaa ici ũratwĩra tũtigathiĩ nĩ ũrĩ ũramona ũrĩa marendia guoya gũkũ atumia akũrũ acio tũrerwo tũtigane nao ndagĩtarĩ nĩ ũracemania na mama wa haria anti wa haria we ndũramenya ũrĩa ũrauga ndagĩtarĩ kendigane tunawe no wendie irigithathi ũgĩcemagia na anti wa haria ũreciria wendagia nĩ kwenda ona kaĩ ũmenyaga ũkĩendia ngwĩra kiugo kĩmwe coĩ ihe mutumia ũcio agĩgakinya hau nĩguo you know when that happen means mutumia ũcio na mbeca na angĩ matithiaga nĩ tondũ atĩ atumia mena mbeca nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo wendo it happens tondũ na Wambui atie nĩ ndarĩ oho ĩtiwe ambirie maũndũ maya na kana nĩwe arĩ mwarimũ wa CRE tokorwo ũngĩmenya atĩa tokorwo nĩwe ũkakũria ũhoro ũcio ĩdi bati kwendaga kuga atĩrĩrĩ kĩo ndingĩjĩraga andũ niĩ ndirĩ pastor na nĩ ngwĩraga bati he kĩndũ gĩtagwo kũiywo kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku mũno na no go example na mũndũ etagwo Jacob and the brother no wendirie irigithathi arĩ nyina nyina akĩra ũrĩa thiwe ũke tũthĩnje gabũri wĩhake wĩhake wanjie kũnunga tondũ ũmenye ũrĩa nĩ tũinde wa gũtũra gĩthaka nungaga ta nyamũ ngwĩciria akarĩte iria cikaraga ta Maathai wewe no ũthiĩ gĩthaka na nyina nĩhota gũcemania na mũrũthi we wona ta Maathai mamakaga aca ona ngwĩciria ona matigwĩkaga harubu ya mũndũ nyamũ kũu gĩthaka no ũyũ ũngĩthiĩ ndũngĩmenya kũrĩa mũrũthi na kĩndũ gĩtagwo icireragwo ciana gũkũ Juja Farm cikiuma to nĩ ĩraigua mũrukĩ wa mũndũ so ũrĩa nake ithe nĩ amenyete saũ nake nĩ tondũ wa gũthiĩ gĩthaka mũno nĩ ranunga mũno gũtega na nĩ arĩ na njuĩrĩ tondũ wa gũgĩtũra gĩthaka bati gaka nĩ tondũ wa gũtinda haha riko-inĩ karĩ very smooth na mũtumia nĩ atumia we are very smooth we are not hairy nina nona na nĩ hotera kũra mũtumia ũyũ ũrenda gũkoma nake arĩ kũiya maio ma mũtũrĩre ũkiugaga atĩrĩrĩ niĩ ndonire kaba kũgĩa mũtumia tondũ rĩu mĩaka mendie na mũndũ akĩrĩ na indo but no ũkorwo ũtonga waku ũyũ nĩ madamu ũmwe ũrakoma nake njata yaku ĩrathiĩ nake nawe ũrarĩ ũtuĩke kĩmũndũ kĩnene mũno mũndũ ena maũndũ manene mũno thĩinĩ wa bũrũri wendia nĩ kĩndũ gĩtagwo mũcuthĩ back to the topic mũndũ ũrarĩa kĩndũ gĩtagwo nĩ roba na mũndũ ohe mũnyamũ wake na ũratũcamithia ũgacoka rĩu ningĩ no tũcoke rĩu neuropathy tondũ rĩu twacoka hau tũtiuma tũcoke kwĩ neuropathy mũndũ ũrarĩa kĩndũ gĩtagwo nerve damage yes mũthikĩrĩria nĩ tũkoretwo tũkĩera mathĩna ma nerve na tũkauga ũrĩa nerve
cia bata nĩ tondũ nerve nĩcio tugaga Safaricom ya system ya mwĩrĩ wa mũndũ. Gwĩciria hingo ya maandamano ma 25 mĩtambo nĩ yahoririo, nĩguo gũtirĩ mũndũ amenyaga ũrĩa kũrarĩ. Mũndũ gwĩtwo Cohi atirĩ kĩndũ kĩũruta wĩ nduma-inĩ kana thitima ciũre gwaku hingo wambia kũrugaga kima. Nĩguo na hingo ona ndĩramenya kandũ wĩha tondũ kwanyu gũtikĩrĩ thĩna wa kũra thitima. Nĩguo nĩ hingo yambĩte na hingo ĩyo ona thimũ ndũgũcanjĩte. Rĩu wambagia kũhũthĩra kĩrĩa kĩ hakuhĩ nginya ũragia mũirĩtu wa wĩra tandĩke nginya na thimũ yaku tũruge. Because kĩrĩa gĩgũteithagia nĩ kĩehera. Nacio na the moment tũraria ũguo tũraria nawe Cohi ũmũthĩ ũkũigue network nĩ ciahora, gũtirĩ media ĩraria, ona no gwĩtĩkĩra kuma nyũmba. Ndũngĩhota tondũ kũyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩyora mĩtambo rĩ we ũratua kũhũrĩra mũndũ ũmũrie we kũu kũhana atĩa thimũ itirathiĩ rĩ. Kĩndũ kĩa mbere tũgĩa kĩndũ gĩtagwo guoya tondũ wahota gũthiĩ ũkore kĩna gũtirĩ communication ĩrathiĩ na mbere. So nayo system citũ nĩguo ihana network ũguo cia thitima ihana network cia Safaricom, network nĩ tũheaga communication. Atĩ Cohi thaa ici mũndũ na ahũrĩre kũraihu mũno anjĩre the US na ndĩronire. In fact we have patients they come all the way from US to our facility and we thank God for that. Na ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akwetha na mũrarie kũraihu mũno mũrarie ta Mũkenya. Na ĩno rĩrĩa mwĩrĩ witũ ũkorwo ũgĩcommunicate gwĩ thayũ mũno rĩrĩa nathi itarĩ na thĩna. But rĩrĩa nathi cianjia kũgĩa thĩna ndakweka kũhana rĩrĩa gũtarĩ na communication. Ũrageria kũhũra thimũ itirathiĩ through nginya ũragia kaĩ thimũ yako ĩthũkirio mũndũ ũtakĩrĩ mũndũ arahũrĩra. Kana ndĩratua kũhũra thimũ ciako itirathiĩ ũkamĩhoria ũkĩmĩakagia ũkĩende kwandasa nĩkĩ kĩna thĩna. Wora yakwĩra thĩna ũkera mũtumia tahũrĩra thimũ ĩno yako nyoneka nĩ ũkageria kũhũrĩra na yahũrwo ĩ sawa. Yes, the moment nazia nĩcio tugaga nĩcio networking ya system citũ ũguo ũraigua ngĩaria kana wakorwo karathaka rũrĩmĩ rwakwa rũrathaka ũngĩrora andũ arĩa magĩa na thĩna wa nazi kana wona mũndũ agũthĩtwo nĩ stroke atu akorio kaigua rũrĩmĩ nĩ rũritũhire. Nĩguo so nazi nĩ irutaga wĩra mũingĩ wa bata mũno. Nazi nĩ citeithagia nginya thakame gũthiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nazi nĩ citũmaga pressure ũraigua tũkiuga. Nazi nĩ citũmaga tũthiĩ bata mũnene na tũthiĩ bata mũnini. Nazi nĩ citũmaga we ũkorwo wĩ mũndũ ũretwara. Maũndũ marĩa makũreka ma nomo kana maũndũ maku nomo wĩna spirini ya tatu. Ndigwatirie makiuga nĩ ona ingĩhutio ndiguaga ũndũ. Niĩ ndiguaga ũndũ ndiĩringaga ngorwo ndĩ sawa. We wĩna thĩna wa kĩrĩa ũtaga private neuropathy. Nĩ kũrĩ private neuropathy. Ũkĩhutia atĩ nĩ mũthuri atĩ ndũigua feeling. Atĩ hatirĩ handũ hangĩ wiguaga ona atĩa. Na tuga wĩra wothe ũrarehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo sensory nerve. Ndũrĩ na feeling atĩ niĩ njiguaga atĩ atumia makiuga atĩ nĩ maigua andũ. Niĩ njiguaga ũndũ niĩ njĩkaga tu nĩ tondũ wa kĩhiko no korwo ndorio niĩ ndĩo sawa. Niĩ ndiendaga ũndũ nyendaga gwĩkomera. Gwĩkomera ngarigwo atĩ wahikaga nĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na kĩrĩa hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ na mabata. He kaũndũ wonire gagĩkũrakaria. Serious? Nĩguo gũthiaga he atumia aingĩ. Na atumia nĩ tũgeragia kũriganĩrwo no ũkona kaũndũ kau nĩ karacoka. Cohi atumia ithuĩ tũtiumaga nja. Na kĩndũ kĩa mbere ũgĩka meciria maku ũkorwo ũgĩciria mũthuri waku na mwana waku. Na no mũhĩtanie na andũ aku na aciari aku na sister ciaku na brother ciaku igũrũ rĩa mũndũ arathaka na mũthuri waku na mwana waku. The moment mũtumia erutanĩirie na gwĩka kĩndũ nĩ ngwĩraga niĩ kĩhiko gĩakwa ũrĩa kĩahana. Wanatwĩra. Na
Chohi asimu de thaa cigana thĩinĩ wa mĩtanda wa radio nĩguo ingĩendire gũkoma njũkĩre ta atumia arĩa angĩ mokĩraga thaa 2 na magakora haigĩrĩirwo mũgate na iria no kini ndagũra but most women mokĩrire kĩroko nĩguo mahote kũhang'ĩra family ciao arabu ũkore mũthuri ũmwe ete gĩtĩo mũndũ wonire arũme na ngwĩhe kaũndũ goka gakoma hatirĩ andũ mendetwo nĩ arũme atumia married ndikanu wanyita kiugo kiu hatirĩ andũ mendetwo nĩ arũme ta atumia ahiku gũcogothwo Chohi ndũgeciria atĩ mũtumia aku ete mũno tondũ nĩ ahikire tiguo tũgĩciragie tondũ ngoma hingo ciothe ageragio ũrĩa kũmomora kĩhiko na mũthuri aragũcogotha wĩ kĩhiko-inĩ nĩoĩ kĩndũ kĩa mbere ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo garama tondũ maũndũ mothe ũrekĩrwo nĩ mũthuri waku arona ũthaka wa beti but the moment ngeihũria ndigane na Chohi ndecirie thiĩ ndĩigĩrĩre mũthuri ũyũ nĩho kamenya the true color mũndũ ũcio ũmenye ona kuonaga ũhana magigi agakoreria thimũ na nĩwatigire mũndũ arĩ mũteithia back to the point ũkoraga mũthuri haha nĩanjia kuma nja na nĩ kũrĩ Ngai wa atumia tondũ at the end of the day atumia aingĩ nĩ mokaga kũmenya na makanyitia ũigua he kiugo gĩtũmagĩrwo nĩ athuri mũno tũnyitagwo ta gĩtono kiugo kĩu nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra nĩkĩ no ũrenda kuga athuri othe kamakorwo mahikĩtio mũtumia ũmwe atĩ ũcio nĩwe kũnyitia athuri arĩa maumaga nja kaũndũ kau nĩ gacokagia mũtumia haraihu mũno na kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia acoke kũrĩ mũno nĩ kũririkana mũrigo ũrĩa ũmũgũthaga uma kwĩ Njeri uma kũrĩ Wangarĩ oka ũthambia ũtukuya na thabuni na omo oke anengererie feeling ikagwa ciĩtagwo atĩa neurons cikambĩrĩria kũrehe thĩna neurons akaga na neuropathy privately kagĩa na thĩna wa neuropathy ya kĩrĩa damage of the private section yes iyo na tumia ngene tole neuropathy no rĩwe nĩ andetio ti medical iyo nĩ ĩrĩa wĩkĩte ũthuthuria waku ũkamenya ona agĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa mabuku atĩ he neuropathy ĩrareho thutha nĩ atumia athuri thutha wa gũkorwo magĩthiĩ magacang'ang'ana kũu magacoka magoka Aya tani ukarore muno ukore mutumia akwena mudi njega mutigagire hwainĩ arabu wone hwainĩ mutinahĩtane no ndarakwarĩria ndaraigua nginya gũkũgeithia gwika tiga gũkwarĩria ukarigwa atĩrĩrĩ na rĩu nĩ twaninire maũndũ rĩ atũragia maũndũ marĩa ngoro tondũ nĩ ũraigua nĩ aramahutahutia society nĩ yumithaga mutumia mũno ngoro na ĩgatũma mutumia anyway rĩu niĩ ta niĩ ngokĩũra rũga rĩu he amwe nĩ matiragĩrĩria niĩ nĩ nguoya Ngai andeithia hero ũcio tondũ niĩ gũkirĩrĩria ndiũĩ kana no hote menyete mũndũ ũcio nĩ arĩte akagũthithia gĩtu kĩhandũ arabu no nĩ arenda ndũngĩenda kũimagine rĩu nĩ kĩĩ na nĩho rĩu atumia rĩu he atumia nona atumia arĩa horeri acio mamenyaga I will do what we call revenge na revenge ya atumia acio matikomana na arũme ageni akomana mũrata waku ũcio mũtinda nake we mani wĩkũ atĩrĩrĩ ona ndegũthiĩ kũraihu ũkamwĩra atĩrĩrĩ ona tinauma nyũmba ngĩrĩ gũkũ ona we nĩ kũingĩathiĩ na nĩwona maandamano ũrĩa mahana tũkĩreke njoke nyũmba yake tũcemania nĩwe yokaga gwaku gũcera mũtumia nĩ ũrona na nĩ atumia nĩtũgĩrathimĩtwo na kĩrĩa ũrona mũtumia arahiũka huru atũgeciria atĩ na mũthuri ũcio aiguaga gĩkomenti atĩrĩrĩ na Ngai nĩ akũheire mũtumia mwega ũgĩkaigua mũndũ akwa mũtumia aku nĩ mwega mwĩhoge mũno ũra ingata nyũmba mwĩre tiga icera rĩake ndĩraga athuri tigai kũrehaga athuri anyu nyũmba cianyu cemanagiai na kumĩkaga gwaku tarĩ hoteri why meet the house
Your house is for you and your family and your kid. No ti kurehaga arata atia ukai muone gwakwa. Ohana tereo na mutumia kwa kiyoka hau ogwo na muthati muthuri urona tari TV erorera mukera gwakwiraga ndakwira mandavara ucio mayuite muno ndaigwa thikaro ndiraetuki na hingo lira rimwe ri haria kiria thiini wa roundabout ya Githurai no kwirorera arerorera mutumia hau ni ndiraigua wiru na athukite muno. We nawe haha no gucokia ngatho angĩkorwo nĩ arona nyina wa andũ nĩ mwega rĩ. Alafu na yo yuhitie ati no gatire ati cia nyumba itirikaga. Alafu kwa utuko ucio no go anyito takitono. Ngai. Na muthuri umenyerera aratuka unyera madam no korwo wi sawa nyuma nyona wi moga kamuthenya mutangiuka ngugurire coffee. Nake mutumia nake nĩ ambĩrĩria gwĩcirĩria wĩna maũndũ mangĩ hau na hau na hau. Akumwira urenda ri na nĩ atumia tuoneka tũgĩacongi twĩ nyũmba tũrethamba mũmenye tũkorwo tũrĩ o thoko. Nĩ mumĩre tu ground. Let us wash ourselves and twĩkuhe wega. We are very beautiful. Nyũmba nĩguo twĩkĩra tũtarĩ tindiria na nguo cia thĩiniĩ no tũrĩ athaka. No mwacioha na mũcithambie. Ona rake igũrũ igũrũ eri uya kofi. Mũcihake maguta. Atumia nĩ athaka. Koguo nĩ ũmenyere na ũtungate mũtumia waku wega. Na wĩmenyere kuma nja tondũ the moment yakagĩa private section neuropathy. Na nĩ hoigua mũthuri akiuga rĩu thikũ icio na ndĩraigua mũtumia na feeling ciakwa. Ndiakũmũhutĩrĩria ũguo akarũga. Ũyũ ndendaga kũnyona. Ndendaga kũnyona thikũ icio na akomaga na taiti. Agate ndakwĩre mũtumia kaga atĩrĩrĩ. Akahakaini. Alafu era mũthuri wake niĩ ndĩna thĩna ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ na akaheo nginya mbia cia thibitarĩ. No nĩ mũthuri wake augire we ndũkandĩa we ndũgakoma nani rĩngĩ we. Na rĩu rĩũkĩ mũturie rwo mũtumia akĩrĩ na kahinda kũu ona mana piri nĩ ciaora. Rĩu ũcio amenyire niĩ na ini he handũ nĩ njũa atũraga ndaga kaini. No ndeto ĩyo akĩrĩ ndeto njega. Rĩu nĩ athurire matũma atumia magerere mathĩna maitũ ma gũthiĩ kũmenya ũrĩa we na niĩ tũkorana nayo kũrũ. Aigua. Tuge twaria kĩrĩa tweta neuropathy. Na twera mũthikĩria witũ atĩ na thikũ ihana Safaricom Communication Center. Nĩguo. Nĩ citũheaga communication thĩinĩ wa system citũ. Na the moment kwagĩa na breakdown kana mitambo nĩ yagĩathĩrwo nawe nĩ ũigua mũndũ ũcio ũramwĩra harũ ũkaigua ndaraigua. Nĩguo. Nĩ kuonania he andũ nacio nĩrĩa nerves cianjia kũrehe thĩna tondũ irehagwo nĩ tondũ nĩ kũgĩire na conditions. Nĩguo. Mũico nĩ icũngagĩrĩra kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo damage. Na nĩ kĩndũ tũrore ũtukũ wa ũmũthĩ damage ĩrehagwo nĩ kĩ? Na muno muno the moment damage yoka muno ciĩga iria cikoragwo affected muno nĩ irĩkũ? Na muno no tũramĩta neuropathy. Nĩguo. The word neuropathy means nerve damage. Ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehwo because of a particular condition. Nĩguo. Neuropathy ndĩngĩũka individual. Neuropathy yoka nĩ tondũ there is a condition ĩrĩa ĩramĩtrigger. Na iyo nĩ ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ rĩu ũgakora mũndũ aretwaraga nĩ aremwo nĩ gwĩtwara. Magũrũ ma mũndũ ũcio nĩ matuĩka amputated. Moko ma mũndũ ũcio nĩ matuĩka very weak. Mũndũ arekagĩra tũndũ twake rĩu ndangĩhota kwĩkĩra. Mũndũ ũcio atuĩka dependent. Number 3, ndũngĩhota kũgĩa control ya maũndũ ta gũthiĩ kĩoro kana gũthiĩ kahinda kanini. Maũndũ macio mareruta meika. Cohie maũndũ maingĩ twaciotaga no kũrũ. Harĩa ũkoraga rĩrĩa mũtumia atarakinyia kahinda bata na kĩoro kĩ hau nja kana kĩ nyũmba tugaga atĩrĩrĩ nĩ ũkũrũ. Kana ũgakora mũndũ ũcio arakwĩra niĩ nĩ njikaraga mũno ngĩgathiĩ kĩoro na nĩ ndĩrarĩa ona vegetable nĩ ndĩrarĩa kana maboga nĩ ndĩrarĩa na nganyua maĩ. But ndeithagĩrĩrio gũthiĩ kĩoro nĩ kĩndũ gĩtaga laxative. Laxative nĩ ndawa iria ciĩitagi andũ arĩa mena kĩndũ gĩtagwo constipation kana kwaga gũthiĩ kĩoro.
kana mundu ucio agakwira atiriri ni ni ngoraga rimwe ni ndirekora ni he kioro kinini kinguini yakwa kioro kirutaga ni kitonde rakora ona ni ndiragia kamunungo gatari kiega tondu mathumo ni marari ni aragia na incontinence kana number 2 ni ndiragia ngina kioro gukorwo nguini yakwa ya thini ndirakora hena giko gia kioro na ni ngithii kioro ndirakora ndihurite wega so mathina mau ni mokaga baadaye na andu ingi makaga guciita ringi ni thina wa nda kana kindu but ingi irarehwo ni tondu wa kindu gitagwo mathina ma turamita mana na mathina macio tumahutagio ni kindu gitagwo motor nerve motor nerve iteithagia kindu gitagwo movement the moment andu ingi ukoraga mundu ucio ni aretwaraga cohi ukanjia guthii thibitari ukera ndagitari thiku ici ni ndirahota guthii ona ndirathi hanini kona ni ngubangite haria ndirakinyanga but ngakora ni nguire ni ndirakora tha ici ndirathie ndi na muti tondu maita maingi ndiratwo guthii ni ndiraigua ndire na ruo na ndiraturwo ni handu but coordination yakwa ya maguru ni iraga na ngakora ni ndiragwa so the moment ino tunamita motor nerve it control kindu tago muscle movement so for you to have that good movement todo the moment you tell thina ndumenyaga bata wa maguru ndumenya maguru maku mariho urimenya maguru mariho rire uri hingu koguo na ndiraguthwo muno kiara kiu ole getauma kigutheri ndungiguirio ndu number 2 he kindu twitaga sensory nerve na ici sensory nerves ni citeithagia kindu gitagwo corrective sensations thiini wa mwiri the moment unyua cai muhiuga hena cai icio ni wahiuga muno wahiuga niki kiuge tomo sense cai ni muhiu it is a sensory nerve niki riria ukinyaga handu kuga tatu thaici andu ingi marathi na togoti Nairobi kana magithi mawira niki ni kuheu muno cohi ti kwega ti kuthaka kirato umenye the temperature uri hano kamenya temperature is low urenda nguo warm kana temperature is high urenda nguo very light sensory nerve ni nerves ciaku cia mwiri cira sense neno turamita sensory so we have 3 types of nerves we have turamita motor nerve we have sensory nerve na hege tumitaga autonomic nerve so the moment wakinya handu ngina nduri na kindu gitagwo feeling of attach ati mundu ucio akwira ni ona ingi thi fridge takeigwa gora ndu mugate ati mundu angithabia fridge ni kwea ni ndi sawa but mundu ngekwiraga ati ni ndingiruta fridge kindu njigua ngina thithi ucio wa fridge ndingihota kunyita kana mundu ane kindu kiu ni ndingihota kunyita njigua thithi na ruo that ina thina nena twamita autonomic nerve ira tugane iteithagiria kindu itagwo control functions how your body function mostly organs the way the organs function taru goragia tere no hote kutara maita mario fucitie ona domenya actually ona domenya go kifuci iyo ni kindu tutaga autonomic it is autonomic you cannot control that ore you I read ihigana ikahigura you don't know ndungimenya tani ukeyuria atiriri mundu atwa kurira kana ni afocaga maithori maume asa maumaga mewika autonomic kiriria homa yoka ukaigwa ruo ino ri wachiwaga o uguo te chiu cithiete urogia mundu na thina gatishu au ino ni homa ni kunjonora guku esu mundu tungikora ndure control so the way the heart rate ule ngoro yaku irahura cho idongira ngoro otiga wa meshuria kavati ati ni ukame ni hurite muno mathaa 72 for 3 days abo homo ke hau muthene ngakuya rucio you can't control niguo he maundu utagiko mekaga autonomically autonomically that's how your body functions so no goda gukwetha those nerves ile tawi tumaga ta pumping of that heart the heart rate yaku the bomb and ikyo dio kaigwa ndagitara ikura hey ndaigwa heart rate yaku ni rahura muno is it normal there's something that is triggering your heart rate the way your heart is pumping kana mundu cio akora ati hey ndaigwa ngoro yaku ni rahura kahora muno take it there's a condition ira trigger but the way your heart rate ihuraga it is autonomic you can't control it so maundu maya turauga the sensory motor and as well as an autonomic the moment
maundu macio matatu manjia kugia na kindu gitagwo nerve damage mawira mari icio ithatu irutaga itikuhota ikuruta na njira ĩrĩa yagĩrĩire cohi na nikio igwa ngiuga korwo nino twameta motor nerve mundu ucio nyaregia kindu gitagwo guthie ni thina kana nakura maguru make raigwa magandite muno maguru make tiraigwa ta me muoyo mundu ucio arakwira na kindu gitagwo burning sensation araigwa maguru make tari kuhia mundu ucio gwiraga ni aria makoragwo makinya handu akamba kuruta iratu akinyithie maguru thi ni uraigwa anarenda iratu open ndarenda iratu close mundu ucio agakinya handu akora ati ni ndanjire kuigwa mathina makwa makiuma ciara riu ndiroka ndumokire agikinya ndira riu ni ndanjia kuigwa thina ucio ni wambia kwambata na muthirimo you see mwisho gokora ati mundu ucio arakora ni ona ndirahota gwitwara ndirahota gwitwara riu maguru makwa riu ndambiria kumwira ndirigwa maguru makwa mesawa riu ora gwitwara ndirahota gwitwara even moko the same mundu ucio ndata kwirutira mawira maragirwo kwa akirutira na moko make maja tuga ni autonomic yokona maundu maria tuga mwiri waku urutaga utagutinda ukibocwo gwika riu maundu macio either mwiri waku ni uragega kana ukagia delay ya gwika you see ni haragia delay korwo ni guthie bata ukahinda signal ya mutwe tumirwo tene thiini wa branda but communication yagia na problem because of nerve problem tarujiraga andu aria makona thina wa lumbar problem thina wa munyiginyigi na kora na thina wa compression cia nerve na thina ukona wikarite kwa ihinda inene amwe ni andu aria magia thina twitaga constipation constipation ino ndirarehwo cohi ni tondu wa kindu kitirwo ati GI ni mathina mada turaroete thina wa mathina mada ihinda rirarehwo niguo oka ni tondu ni ugite na thina wa nda avana iroka ni tondu signal iria iratuma the body to empty ni iragia delay number 2 andu acio ni magia thina twitaga urine incontinence ni kurokora mundu ucio mathumo angihota kuhingiriria yota kuhingirwo ne toro arekora atiriri mundu atwikire ta mwana ati mutumia kana muthuri wake aturanegena ni to ni kuheyo riri na sikwenda ona uria marauma he mutumia mutangikara nake ni kuigwa ni aragia kahera kaka munungo kumbe ni mathumo mareruta meika tiwe kwenda kinya handu co yuigo mundu ucio ndarenda guthie hathari andu to ni araigwa taragia na kamunungo gatari kega niguo giakinya ni kioro kiu ni kirauma mutumia ucio arakwira ati ni njigwa tari kunyamba na kumbe ti kunyamba ri njigwa tari kaundu kau kakauma ri kakaumaniria na ki na kioro so you see the moment ria the fecal materials cirauma thiini wa mwiri ri itiuma ciena muruki mwega na tiete uma kioro coi kora ukuigwa you know the moment mundu ara shoot do we go to the toilet no etio lilizi hari ole na maundu mendere na bururi uthi na mbere ciragia nego ciuti kawaida iraumania na other fecal material ugakora ni urekereirie nginya kioro ni mundu ucio ugakora riu ona nguo ira uma nayo agwikirite amba kumikunja tondu koruma ofini amite tondu ararigwo ati ngugitinda nginunga guku you see so ni maundu mamwe muno marituhagira andu na ugakora andu cohi matiaragia na ugakora mundu ucio ni uratuma mundu ucio agia na kindu gitagwo low self esteem niguo tondu ni araigwa ena kahera gatari kasawa ona ringi wanaigwa andu matio ati ni njigwa andu matiwa mundu ni anungaga na tiete mutumia kana muthuri udarethamba in terms of hygiene etawa but kwena other problem ile iroka because of ile irari na nerve iria we mwenyewe utangihota kujicontrol because already ni ugire na thira turata nerve damage na wewe wiguaga wambirie kuigua mathina maya ugikira ukiuga ati ni ndigua kuganda na ngihota kagando kau gathira ni ndigua muno ni ndigua mugongo ucio kindura no tondu ndanyuire pain killer ri ni watigire ninire ruo the symptom the moment ria waturagwo ni mugongo ucio umenya ni akuheaga signal gukuonia mugongo ha hena thina kaindire tengero roro ha niki ni njiraga andu mirimu imwe koragwo ihana ihuha
ihongeregia muno riri hamaga na rĩa ũtagukorwo rĩuma handũ hega mũno no ngĩra mũndũ akũhihinye. Ũhoro ũcio warĩ wa ma ndagĩtarĩ by the way atĩ ihongeregia ndaigua ndeto icio ngora tarĩ story cia njambai. Ngĩgĩa ihoha mũno nĩ rĩthambaga. Tarĩngĩ ũkona rĩokaga kĩmoni-inĩ kĩa ritho no na kĩritho akaha kĩmoni gĩtagwo atĩa ritho ithuĩ tũgĩtaga kĩmone. Handũ ngĩra mũndũ na gathutha gaka karambirie ũguo kanini ngĩthũathũa mũico ndona kumbe nĩ kahũa. Ũrakagia gagũthi kĩndũ twĩtaga private section. Kwanja cithi rĩroha marĩthiaga handũ sector nyetie. Nĩ ũiguaga sector ambayo haieleweki haitaki kusumbuliwa. Rĩu nĩo ngwĩra mũndũ no nĩ ũngĩetereire rĩruhe nĩguo gabegũ kau kahinywo kau mena ihũa rĩhone. Rĩu nawe wairwo dalili kamuoko nĩ karatura ngingo nĩ kũratura we handũ wa ndũthi wende ku understand. Niĩ ndigiagwo nĩ mũgongo na ndirĩ ndagĩa thĩna wa mũgongo ruo rũu rũuma ku. Tiga kũrirĩtie atĩ nĩ kũrarĩ na gwakwa ageni nĩ tũrathiĩte anga tũrarutire mawĩra. But when you see gathĩna gaka nĩ ka passes more than a week. Na niĩ no nyuĩrĩire gatawa. Mũico gakinya kũ damage nerve na painkiller icio ũranyua. Ũgĩũka ũrathi wĩkĩoje. Ũrĩa ndorĩtie rĩmwe tene twĩ nawe haha coĩ. Ĩkorwo the moment ũthiaga casualty. Rĩrĩa ũkoraga andũ aingĩ mena wheelchair rĩ we ũngiuga atĩrĩ mũndũ ũyũ oka na wheelchair na ndĩmeraga one. He mũndũ arehagwo nĩ wheelchair tondũ ena wathe wa mwĩrĩ depending na kũciarwo gwake. Nĩ mũndũ agĩire tu wathe agĩire disability. He mũndũ angĩrehwo na wheelchair harĩa tondũ nĩ mũndũ mũrwaru mũno atangĩhota gũthiĩ na magũrũ. Na nĩ ũkĩ andũ nĩ mokaga metaga hari mahututi. Na rĩngĩ ũngĩkona mũndũ ũcio ndanateng'erio casualty harĩa outpatient etereire raini. Na nĩ ũrona ena wheelchair. Amwe nĩ arĩa rĩngĩ manona accident macokete clinic review. Na amwe nĩ arĩa monjetio nĩ mathĩna ta arthritis na mathĩna ma tũrarĩ manathi marĩa makinya handũ mũndũ ũcio rĩu ndangĩhota gwĩtwara. Na nĩ tuge he mathĩna mamwe macũngagĩra nginya infection. Mostly rĩrĩa tũgire tũmĩtaga TB spine. TB spine show ina nĩ njĩraga andũ ũraturwo nĩ mũgongo ka gũthiĩ thibitarĩ. You never know if you have a TB spine. Mostly tũmenyerete ĩno ya gũkorora atĩ mũndũ akwa we nĩ ũkororire mũno thiĩ wathimwo TB. Ĩyo nĩyo andũ moĩ matiũĩ ĩno ĩngĩ mũno. Na hatirĩ kĩndũ na nĩ 99%. Ĩno tũramĩta TB spine ĩngĩ ya kũmenyeka na treatwo appropriate. Ĩngĩ mathiaga gũtuĩka oje. Nĩ kuonja mũndũ oja. Ĩyo yojagia andũ 99%. Koguo ndĩrigwo almost 100%. 99% ya andũ arĩa magĩaga TB spine. Na tuga TB is an infection ya spine. Na no nyende tũcoke o hanini na ndĩrenda atumia maingĩre mũrathuri mũtingĩmenya mũtikomaga wodi. Mwana arwara nĩ atumia makomaga na ndiũĩ no ugĩte atĩ mwana angĩrwara mũtumia nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wodi. Kwani mwana ume awezi. Gwĩcia nĩ Jehova agĩbangĩte ũguo no ningĩ tũtikwagio. Tũthiĩ wodi ya gũciara maternity. Ningĩ kwarwarwo no ithuĩ tũrĩteng'era tũtikoma. Ĩkagũthiaga atĩa. Joya we andũ mũtũhinyagĩra arabo ũkore mũthuri ũcio nĩ arathiĩ gũtwara mũrigo na gũkũ nja ũndũ ũcio ũndagaragia mũno. Nĩ aratembeza nĩ arathiĩ away matches. Ona tarĩngĩ ona mũtumia wodi ona angĩ matiko mako akwĩ atĩrĩrĩ ahingo ndakinya nyũmba na ambire kũgera kwĩ mũbango. Tikwenda ndagĩtarĩ tiga gũcoka handũ hau mũno mũthĩ nginya mũthuri you know me ni mama wazee nginya mũthuri ũgwĩtwo Peter Gacaũ arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo US akĩambĩrĩirie kũnjĩra leo daktari anawaka moto bwana. Tane nyonire mũndũ wa form 2 na mwarimu aciari. Tikwenda we nĩ tũthiĩte ndagĩtarĩ tiga gũcokerera handũ hau mũno. Gua derejo atumia arĩa mathiĩte wodi. Nĩ agũkwĩra ũngĩona mwana anyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo meningitis. Na meningitis mũno ĩnyitaga ciara though nĩ ĩkĩnyitaga nginya andũ agima. But majority hutagia mũno ciana. Meningitis ndiheanagĩrwo ndawa kainũka cohi. Ĩyo nĩ admission.
Nĩ ũgathiĩ admission. Na ũngĩtia ũsirĩke. Nĩ Zayuni. Nĩ Zayuni. Koguo ndĩrenda gũkuonia infection because a meningitis either is a viral or a bacterial, depending which type of meningitis. The moment na nĩkĩonaga andũ arĩa mathiaga kũrorwo thĩna twĩtaga meningitis tekira mekaga wĩtagwo lumbar puncture whereby marutagwo maĩ marĩa paini ona ndũngĩenda kuona mwana ũrĩa araunwo mũtumia ugaga nĩmũkũraga atumia mendaga gũikio na hau matikore ka procedure kau gagĩkwo coĩ so maĩ macio marutagwo mũnyiginyigi na koguo ndĩraria kĩndũ gĩothe kĩrathi kũinterfere na mũnyiginyigi coĩ nĩ kĩndũ hatari life threatening nĩ kĩndũ kĩngĩkuonjia nĩguo ora nĩ kĩndũ kĩngĩkũraga so nĩo njugire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ona amwe history mokaga ngamoria atĩrĩrĩ wekorire atĩa wĩ wheelchair-inĩ gwathire atĩa atwĩra atĩ nĩ ithuĩ ona arĩa makoragwo marĩ arwaru mũno nĩ ithuĩ tũtahũraga thimũ Koinoro tũngĩheo mathaa ta merĩ wĩigua andũ arĩa magũkwĩra mathĩna angĩona ndũ ona ũkwambia kũrĩra wĩ ndagĩtarĩ mangĩona nĩ kũmaka ũngĩmaka acio maragia makoo meheo thĩ acio mahũragĩra inyuĩ thimũ makoragwo marĩ arwaru mũno arwaru na ithuĩ tũroka ũgatuona tũtiretwara so cohi kwendaga kwaria thĩna ũcio tũrarĩwa nerve damage number one andũ aingĩ na ngwĩre cohi na nĩ njugaga na ngaigua ũndũ ũcio ndĩ very sorry rĩrĩa ndĩrona mũndũ wheelchair atĩ cohi mũndũ toguo umire gwaku nyũmba wathiĩ wĩra wetwara mũndũ ũcio ndangĩĩkĩra maũndũ make rĩngĩ na atwĩkire dependent atĩ ona bengi atĩ mũndũ angĩbatarwo nĩ bengi na atwarirwo thikũ ici nĩtũgĩte na app tũraciĩta online whereby to nginya ũthiĩ bengi nĩ ũrarutĩra mbia thimũ-inĩ yaku nĩguo but he maũndũ mamwe matũmaga matindĩkaga mũndũ athiĩ bengi na ngwĩraga tũndũ tũmwe kĩndũ gĩkonanĩtie na mbia nĩ twendete gũkorwo twĩ private mũno ona ndiendaga mũthuri wakwa amenye ona ndiendaga mũtumia wakwa amenye ona ndiendaga andũ aitũ you know mbeca nĩ irĩ privacy ũngĩ rĩu nĩ wonja nĩ wambĩrĩria rĩu mathĩna ndakwenda kũmenya kĩrĩa wĩho na rĩu mambagia nginya kwambia mamenya kwanza wĩna tũindo ũcio kwanza nĩ arĩkwĩra niĩ nĩ ndigũkũrora tondũ nĩ aramenya na arĩkũmuramura ekĩoga nina icio wĩigĩte bengi wanjie kũmera rĩu nĩwĩkĩ niĩ nĩ harire ona ũmenyaga thĩna ndũrĩ mũrata na ndũrĩ gũciaranĩrwo ona arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ matuĩkaga thũ nĩ mathiaga magakũgarũrũka wendaga tũrore atĩrĩrĩ coĩ the moment twagĩa mathĩna maya tũramĩta the moment ĩno tũramĩta neuropathy mũno mũno ĩrehagwo nĩ kĩ nĩguo tũkorwo twaruga nĩguo twacoka tũkorwo tũkĩrora mathĩna maya nĩ marehagwo neuropathy tugire is a nerve damage ĩroka nĩ tondũ nĩ irehetwo nĩ a particular condition na mathĩna marĩa maingĩ macokagĩrĩria andũ kũgĩa na thĩna ũyũ tũrawĩta wa neuropathy kĩndũ kĩa mbere nĩ thĩna twĩtaga diabetes diabetes andũ aingĩ nĩ marĩ na tugaga diabetes mũrimũ mũru thũ twĩtaga is a chronic disease no nĩ yendaga kĩndũ gĩtagwo kũmanĩnjwo kana gũtuĩka controlled na rĩrĩa yaga gũtuĩka controlled kana rĩrĩa yaga gũtuĩka managed cukari waku ũka-elevate mũno kana ũgathiĩ igũrũ nĩho wanjagia gũ-complicate na the moment ũra complicate andũ a cukari ĩmarehagĩra thĩna wa kidney ĩmarehagĩra thĩna wa maitho ũkona maitho nĩ manjia kũra korwo nĩ andũ young couple nĩ ĩrehaga nginya thĩna wa fertility mũndũ ũcio wakora nĩ aretha mwana no ndangĩoha nda rĩngĩ na mũno mũno the more yathiĩ ikarĩte nĩ yambagia kũrehe thĩna wa nerve na nĩ ũkoraga he andũ aingĩ mena cukari magĩte thĩna twĩtaga amputation kana kũrengwo ciĩga mũno mũno magũrũ ti tondũ ararĩ na thĩna kana hararĩ kĩronda the moment akanjia kuona ciara ciake cia magũrũ nĩ cianjia kũira kũmaanisha there is a poor blood supply to that organ ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria gũtuĩka amputated nerve ciaku igatuĩka damage cia mũndũ wa cukari agaikara mwaki-inĩ na ndaraigua akĩhĩa
wele onage toga atari araigwa ati niki kikiranungata nyama fry kurora ni maguru maraya ndaraigua we kuya maraya na ni mokia na ni rehaga ngina kaheho mutu cia nakwa ndingo maguru makwa magandite muno we jakiria ijiko we giota jiko kumbe na thinde ikuire tu beyond ati ndarafiri kogo maguru make riria hari hana mundu aracina mbembe aikarire mwaki-inĩ nginya manjia kũhĩa na ndaraigua cohi nĩma na nĩkĩonaga andũ aingĩ a cukari nĩ meragwo maikare handũ matarĩ na kĩndũ gĩtagwo injuries tondũ korwo mũndũ ũcio nĩ agĩa kĩronda nĩ gĩikara mũno gĩkaona nakĩo nginya amwe nĩ ũkora nginya amwe ao rĩrĩa ironda icio ciatuĩka nĩ inenehire mũno nĩ cianjia mũndũ ũcio nĩ atuĩka kũrengwo kuru so kĩndũ kĩu twamĩta uncontrolled diabetes nemwe cũngagĩrĩria andũ aingĩ kũrĩa thĩna twĩtaga neuropathy tũ nĩ tũgũkĩrora number 2 arĩa matũmaga magĩe na thĩna tũreta neuropathy nĩ indo twĩtaga tumors angĩkorwo hena tumor ĩgereire harĩa nerve ĩgereire no we ndũramenya ora ndũĩ hena thĩna hena kĩndũ ta kĩu tondũ tumor ti kĩndũ kĩmwe atĩ ũrahutia ũkaigua hena kawĩimbo but nĩ thire ya komera nerve iria igereire hau depending na nerve ĩyo harĩa ĩratwara signal kana information nerve mũico no ĩtuĩke affected na ĩtuĩke ya gũtuĩka damaged kĩndũ kĩngĩ gĩcũngagĩrĩria nĩ thĩna twĩtaga autoimmune diseases so inuona mathĩna matũmĩta autoimmune aiaiai tigana na mũrimũ ũcio tondũ hatirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩndũ kĩrarũa na mwĩrĩ waku atĩ kĩndũ kĩu handũ gĩkorwo gĩgĩ protect your body it is against your body na mũno thĩna twĩtaga rheumatoid arthritis ũkĩrora andũ aingĩ me rheumatoid arthritis nĩ marĩraga thĩna wa kũganda andũ acio ona mendaga gũikara na thogithi mũndũ ũcio akwĩraga niĩ nyendaga kwara nyume riũa-inĩ njote ndaigua ndĩ mwehu mũno but beside that tugaga ĩno tũramĩta rheumatoid disease ĩrehagwo nĩ kĩndũ twĩtaga it's an inflammatory condition ĩrehaga kĩndũ twĩtagwo inflammation na the moment inflammation ĩno ĩrathiĩ ĩgakinyĩrĩra nerve nerve nĩ gũkoragwo na gĩkoni o ta ũrĩa wonaga nyaya cia thitima nĩ irĩ the plastic thing ĩyo tũmĩtaga insulator na ĩno tũmĩtaga the nerve nĩ ĩrĩ kĩndũ twĩtaga the myelin sheath ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũ protect nerve from damage due to that inflammation ĩkanjia kũ affect that myelin ĩkanjia kũ demyelinate demyelination means inaanza kubambuka na ĩkanjia gũconoka o ta wonaga waya nĩ kinya handũ nĩ ũmĩtũmire mũno nginya nĩ yanjia gwĩka atĩa gũtuĩkanga gĩkoni kĩu nĩ kĩanjia gũtuĩkanga ona watua kũhutia waya ũkaigua nĩ ĩrakũgũtha shock same happen to the nerve na ĩrĩa ĩrarehwo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo chronic inflammation we ũrathiĩ ũkahũrwo mbica cia mũnyiginyigi tũrorekana hata gũkorwo wĩra na compression ya mathĩna marĩa maratũma ũgĩe na nerve problem but when we do either MRI there is no nerve compression you are seeing in you but you have symptoms cia nerve disorder nĩ ũigua tũgĩkora tũrenda gwĩka gĩthimi cia thakame nĩ tũgĩka ESR tũgĩka ĩgĩ twĩtaga ESR CRP twĩta gwĩka RF because we want to understand would it be when thĩna tũrabĩte na information ĩrĩa ĩracũngĩrĩria gũthiĩ kũ-demyelinate your nerve Choi twacoka tondũ nĩ ĩrĩendaga kũrora mathaa nĩ ngwenda tũrore mathĩna maya twameta ma autoimmune nĩ tauga diabetes nĩ ĩracũngĩrĩria nĩ tauga tumor nĩ ĩroka nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ona ũnyui wa njohi nĩ tũgoka tuone alcohol na nĩ kĩonaga alcohol na andũ magĩa mathĩna ma nerve wĩra kĩndũ kĩa mbere ũtigane na njohi ũreheagwo ndawa cia nerve nerve care icio nĩcio gũtũra ũmeragia no kaigua ati ũndũ iragũteithia as long as no ũranyua njohi koguo njohi twacokereria nĩ tũgoka tũrore maũndũ maingĩ mũno ũrĩa mangĩcũngĩrĩria kũgĩa na mathĩna macio tũrameta ma neuropathy na mũico mũndũ angĩteithĩka atĩa nerves the moment yatuĩka damage nĩ honaga ĩkĩu kĩrĩa no njue no ndĩrĩũrio kana nĩ ha nerve ĩkinyaga yatuĩka damage ĩtangĩtuĩka reverse is it reversible twacoka ũguo nĩ gũtũkorwo tũkĩrora karibu sana ndagĩtarĩ thengio ndagĩtarĩ kĩndũ ũtegwĩka rĩ ndũgũthiĩ ũtamahete namba tondũ rĩu nĩ marambĩrĩria kũũria
na nigetha ona tugikunda tumaĩ-rĩ makorwo magikwandikira ciuria hau na nigetha twagicoka tuke tuthiite. Good. Nĩ ngatho, nĩ thengiũ mũno mũthikĩrĩria, na we ũngĩra ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na makĩria ngwĩraga ũngĩaga kũnyitia nyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku no ndĩmĩona, na nĩnjũĩ nĩ njokagĩria aingĩ arĩa manyandĩkagĩra message nĩ wonaga ngĩgũcokeria. Namba citũ cia thimũ we ũngĩra ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩ 07 24 200 700. Namba nĩ 07 24 200 700, kana nĩyo tugaga nĩ 07 24 200 700 07 24 200 700. Uria namba ĩyo aranĩria na ithuĩ. Nĩ ngatho. Good. Ndagĩtarĩ nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩu. Asante. Twambe tũrĩhe mbirũ cigana ona tũgĩcokereria. Alright. Acio twĩ nake etagwo Dr. Betty Kariuki, nĩwe twĩ nake oro rĩu, na nĩwakĩigua no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaria, na ngĩkwĩrire ndakwĩra ũmũthĩ no nginya twarie ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma nerves, nawe nĩgetha ũmenye ũrĩa ũkũmenyerera ciaku, ũmenye ũrĩa ũgũikara, na nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Thaa ici-rĩ nĩ thaa 9 ina ndagĩka 10, thaa 9 ina ndagĩka 10, ndĩrenda twambe tũikĩrie tũkinye matuka-inĩ kidogo tukorwo tugicokereria ndugathiĩ kũraya. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 2H2 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 2H2 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kĩmani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 2H2 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kĩmani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 2H2 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400,000 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ
ũndũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio koronenie tondũ koragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Munyamarori Ngai ũtengeshaga inamereria gũtũngĩ gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwathata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thirĩ ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. We wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi
Oh yes, ucio tumwetaga mundu gwitwa Steve Ngethe, rwimbo rwega muno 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 rwitagwo Munyamaruri. Ni rwega ni ruthaka biu. No ni tukuruigua wega ni amu riu thaa ici ndenda tucokererie kwi ndagitari doctor. Yes, Washohi. Sisi tumerudi. Urenda kunjita Washohi? Washohi ni nyina Washohi mwenyewe. Agoya wio gona atari hojeregeire. Good. Karibu sana. Asante sana, nashukuru. Na no tugithie na mbere nigetha tukirikie haria tutigitie. Arume no maraikia mateta guku. Arume marauga hi tutiroi ni mururu guo. Diendaga mundu aracheza na sitaki mundu akona mchezo, napenda watu serious. Aya, nitwathikiriria umuthi ni watuingirira kidogo. No ni sawa. He mundu woria kana bado no muri na free check up? Free check up tuna cio muthenya umuthi. Kwa ndo meumira na switch ni ando ni meumirire tho ni tondu wa last time maandamano. Ni matiahotire guka, no mahotire guka muno Friday. So ungihota guka umuthi tuna free check up tukiraga rira twina tutari free check up consultation itu tuhegia 2000. At the moment tuna free check up tuhegia 1000 ngirie mugetha na wega wa ngirie no shohiri iro magira mundu mwaka mugima niguo once wari check up mundu ni athiaga akagia na kaundu kangi kana okagwa nyuma town ekengere nyone ndagitari songa as wina kadi na extra for 1 year iko mira utali kuria. Number 2 wanadithitari nyingi muno wakora every moment wetu ushoke TCA kana go review ukora ni uri hakiri bitawo consultation muito once wari a consultation nduri hagaringi maita mario guka ngina tutigire ni wahona. So nikyo igwa tukirie once still 1 year yathira 1 year yathira washoka ni wika akiri bitawo kurinio. Na number 2 twakwira umuthi muthenya wa Thursday tukona free check up kogo we yumirie na ni ndirakera muno tondu ici nirona andu marauma kurai muno muthenya mana andu aigana ona makumite na nyuki ira nyahuki ni gatina mundu ucio njire ngigakinya ni kwiohora tene niguo kumite all the way from USA na mana andu makumite na Ikuru ni mana mundu mo Eldoret ugirona kundu andu marauma andu anyiri ni kuga andu acio maratuthikirira mundu akagwekethie na ngura muno unless mucerere niye ni ukoraga kliniki na tugako tukiaraniria nawe na gogote gukuthikiriria he mundu ga ni jua ndagitari uri aragia no nyende thii ndimwerethere ni gutumia na tukwira kindu kia mbere oka gwitu tutiguthondeka tutaguthimite toto uko tuwithondeka kindu kiria gitariho ukora andu ingi muno ni matengerere muno arenda atiriri ticio ngia gutuma athi uthimwo ri agakwira ihi tiga guthimwo iwe ndawa hari aca twambe tuthimere kio kora andu ingi maga mirimu ikurite igakura shohi ni to ndari athimwo no ngimurie we ni uthimitwo aca ni no ndawa ndaheirwo iuke na maundu macio tuko tukirora twinayo kuma muthi free check up muthenya wa rucio Friday wika kuici ithatu na Saturday kogo Monday acoka muthenya gacoka nomo kogo thiko ici ithatu we wona kanya njariria njira ndagitari ndigure na free check up ni guka na tukimaririkania tuko tukioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara yukene ta Moi Avenue ira moka nayo ka gukumiriria haria Jivanji Garden ukikinya Jivanji Garden cioro-ini ni kuona nyumba yandikitwo Ufundi Cooperative iko na bengi ya KCB agire mathia makaumira mwena wa Family Bank asonga cio area Jivanji ndurite no tuko tukioneka nyumba yuikaine na Krishna Mansion gorofa yake ni room 48 njokere ringi ni tondu wa mundu aroya handu andike na ringi na arenda ringi rucio kana muthenya ungi akangioke tu atuonene ko tukioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara yukene ta Moi Avenue ira yukaga gakumiriria haria Jivanji Garden nyumba yukaine ta Krishna Mansion second floor room 48 na woka haria turiganitie na nyumba yukaine ta Ufundi ira arimu Ufundi Cooperative ira koragwo na bengi ya KCB Bank ugikinya kana we Jivanji kana no kinye Nairobi urira wiraga ndurite as long as you have the phone just give me a call namba citu cia thimu muthikirire ke njokere ringi ni tondu we wanyitana na ithuĩ thaa kenda namba citu ni gibugu 7 2 magana merĩ magana mũgwanja namba ni gibugu 7 2 magana merĩ
magana mugwanja kana nio tugaga ni 07 4 200 700 wena nabeo araniria na ithuĩ nĩ twĩkaga counseling ngĩigua wĩna kĩũndũ kĩrakũgia hau radio ũkore ndagĩtarĩ ona maũndũ akarigũngũĩra ũthini ona mũndũ ũcio na kĩndũ gĩtagwo suicidal thought ai by the way angĩkinya nĩ hau rĩu nĩ kaba gũka kwaria ongea kutoka acha kukaa ati ukagwa rĩu mahaha gũthiaga atĩa wacha kunyamaza Shohi nĩngwenda tũrore ndariri mũno nĩguo tũcoke tũkorwo tũkĩrĩkia na ngwĩraga mathaa nĩ ndũraga mũno tondũ mũndũ wothe arutaga media agana wake na mathaa nema nĩ twambe tũrore atĩrĩ andũ arĩa magĩa thĩna before tũke tũrore ũrĩa ciatuĩka damage cithiaga na mbere mũndũ akĩmenya atĩ no twarie mũno nerve damage neuropathy tirera mũndũ ũcio atĩ mũndũ iguaga wĩraga mũndũ akĩgwa atĩ na ndaigua tarĩ niagua ũguo nĩguo njiguaga kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa wagĩa na thĩna tũrawĩta wa mathĩna mana andũ aingĩ mũno mathiaga thibitarĩ nĩ thĩna wa nda mokaga gwitũ ũkamũtũma mbica cia nda isawa ũgeka pylori ũgeka mwemba ũgeka endoscopy kamũra ndigũgũtũma endoscopy ndigũgũtũma colonoscopy ndende maraya spine ukaja wakinduma na nĩnyenda mũndũ agathikĩrĩria arĩa mokaga gwakwa ndemera rethikĩrĩrie nduoka ngũteithia so twagũtũma nĩkĩ nĩ twenda kũrora kĩndũ gĩtagwo root cause twathiĩ nda endoscopy ĩroka nomo nĩguo kaine ndekũgire oka H pylori ĩno mwe negative turagĩkũhe nĩkĩ ndawa cia nda tũtirĩ tũramenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria nda yaku kũrehe thĩna coĩ ĩno tũramĩta nerve damage mũtirĩ nĩ ĩrehaga thĩna twĩtaga digestive disorders andũ aingĩ magĩa thĩna twĩtaga delayed gastric emptying andĩka hau delayed gastric emptying nĩ kuga irio ciaku igakorwo irethĩa kahora tũrĩire rũcinĩ igatukana na irio kũrĩa ranji igatukana na saba ũgĩkinya ũtukũ ũraigua nĩ kũhũita ndaibire rĩu ũtũraga ũkayaga nda kũimba wathiĩ ũkeragwo nĩ ulcer na ciaco wĩkirwo endoscopy wero nĩyo tuona wĩna nĩ tũrathomete juzi mathĩna ma ulcer tiguo tuona tuga nĩ gastric kana duodenal wĩna no depending na ũrĩa ũraria ũhoro wa nda yaku kũimba rĩ tũgeciria nĩyo atana wanda ũkorwo wĩna thĩna tũrawĩta delayed gastric emptying irio ciaku ũkorwo itirathĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana mahinda marĩa magĩrĩire igatinda nda na the moment iratinda nda tugaga nĩ kũrĩ ici tũciĩtaga digestive enzymes mũno the gastric juice ĩno tũmĩta HCl hydrochloric acid ĩrĩa ĩteithagĩria digestion ĩgakorwo nayo no ĩraitwo nyingĩ na the moment ĩraitwo nyingĩ tondũ nĩ ĩragĩria gũthĩa irio icio ĩkanjia gũcina nda mũndũ ũcio akanjia gũkũra ndaiguaga gatagatĩ wa gĩthũri karuo ũcio ũkona nĩ arateng'era kaomes akaigua nĩ atuĩka relief na ti kũu ũraigua kũhĩa thĩna nĩ irio ici tindirenda na itirathĩĩka na itehera nda the moment irakwehera nda gũtirĩ kĩoro ũrona mũndũ ũcio niĩ thiaga nginya thikũ-inĩ ona wiki nĩ nita itarĩ ndathi kĩoro imagine coĩ mũndũ aranina wiki na tuga mũndũ arĩte wega agĩrwo nĩ gũthi mũthenya rita rĩmwe at least ũgakorwo nĩ ũrakinyia kũrĩa nyũmba nene rita rĩmwe yes nĩ ta mũndũ anjĩre atĩ na niĩ ndithiaga kahinda kanini you have a problem nĩguo ũgĩkorwo ndũrathi kahinda kanini nĩ signal njĩra ũtĩra higo ciaku nĩ gũtuĩka affected because why ona mũndũ ũrĩa wanathi kuona thibitarĩ akĩrĩtwo katheta ndũgĩkoraga katheta ĩna mathugumo na nĩ mũndũ mũrwaru we wĩ nyũmba no ranjĩra atĩ niĩ thugumaga o rĩmwe niĩ no ndindi ũguo nyone ndathiĩ hwainĩ there is a problem so andũ aingĩ magĩa na thĩna tũrawĩta wa nda na nĩguo thondeketwo nda and yet you find there is no solution tota ũkorwo tũrathondeka nda na tiyo ĩna thĩna ũrauma fine ĩrĩa nĩ tondũ nĩ kũirĩ na thĩna wa nerve tugie atĩrĩ every organ in your body communication center ĩroka nĩ tondũ tũreta nerve na nerve pia nĩ citeithagia kĩrĩa gĩtagwo digestion irio ciaku gũthĩĩka nĩguo ciume gĩtathira duodenal ithiĩ small intestine ithiĩ intestine where ciathiĩ duodenal nĩyo part ĩtuĩkaga broken down
obvious more intestine niho digestion and absorption yitikaga please irathi intestine absorption of salt and water no nega process shoi ino turamete GI toka udoro uguo ni kaundu kehoga process yothe thiaga yumite no nginya eno engi exactly kumanisha process yemwe ege thini wa GI no harigia thina either mundu ucio akoro rigi duodeno ndiratuma ino turamita nyongo ite mai so breakdown ya maguta fat deco break kogo kiro gya kwiutura kiruzi nokora andu ingi makidao na izo thina twitaga IBS irritable bowel syndrome irritable bowel syndrome is not a structural disorder atoma say endoscopy ni to kuona ni IBS no, it is not structural. In fact, it is treated clinically. Because torana mathina nduri na tweka tutirona wena ulcers, tutirona wena gastritis, na wena colitis, tutirona wena keso maybe uragia na icio flares ya constipation and diarrhea. Irura tio ni IBS yako irritable bowel syndrome aria kindi gothe kiraite nikira irritate the bowel. But Matthew the notion of corona dole we IBS per se. The nakoroka because the signal ile to more digestion absorption sha kuyutewira. Ne havile na impairment. Ne todo signal ne ile delayed todo zata kokinya information. Rapakan. The mada makabira. Mudo shina ko ni ndiwa daiwa gado makiwane male mathina mada. Ni atire kindu itarale abikoisi da era giata kindu kiki. Neguo. So, no le gokoro kirorero beyond that. Neto kwakita tuteke yake ina thina. Thina kaya heka undu karauma handu gagoka gutiganda. Andu acio mena turari horo wanda ni kaga bado ekagia kindu gitagwo thugi ya mathugumo. Boere tugire branded boere. Yes. Na waigo kiambere njugire atia andu ngiri magia mathina ma mathugumo gwika atia kwiruta. Kora mundu ucio arathia agathimwo reke turore kana infection iratuma mathugumo makugie ico tuweka mwetagwo urinary cyst sawa ukwigo ngira niwe turera tweka urine culture yo kugira ni infection sawa atkire kiracungiria mathugumo maku ukagĩa na either ino tumetaga retention rĩrĩa andũ mokaga magakwenda ndagĩtarĩ niĩ nĩigua ta ndĩrariga mathugumo wega ugekonya mwetagwo pelvic ultrasound ino mo patirakwĩra atĩrĩrĩ there is mathugumo nĩ maingĩ mũno mekũgũgwo thũngĩ-inĩ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndanatuonia ekeheana example tu na mũthuri mũndũ ũyũ ndarĩ na mũthiori ĩrauga it is normal but there is after circulation after meragwo warĩkia wekwo bicũkĩro thiwĩteithia arabu ũke magakorwo wathiĩ bata mathugumo marĩa maratigara nĩ maingĩ mũno nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria ũkorwo na retention nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria ũgĩe na incontinence kuma kwĩruta there is a problem now impairment because somewhere in this communication ya brand and boy there is twĩtire nerve damage kuguo gũtũra ũthondekagwo infection na ndĩramenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mathugumo maku gũtũra maikaraga harĩa thũngĩ-inĩ ũkagĩa na thĩna twĩtaga cystitis inflammation of the bladder wall ĩrĩa ĩmwe icio ĩcũngagĩrĩria infection so he maũndũ maingĩ andũ cohi matũraga thibitarĩ mathondekagwo bati ũgakora nginya ũkinyia andũ wanagio nĩ nda nginya makwĩke twĩke cancer tũmenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩrĩa ona wanyua ndĩngĩgũteithia no nduka tũroraga mĩthemba ya ndawa tondũ rĩngĩ tũgĩkũhete argumentin nĩ ũnyuĩte azithromycin nĩ ũnyuĩte cefixime nĩ ũnyuĩte they are not of antibiotics but they are not ndĩrahota kũnina thĩna ũyũ ũranyua see the problem is there nĩ mũtumia agakwĩra niĩ njikaragwo ndaruta panti yakwa ndĩgwe kĩnunga kĩndũ kĩũru mũno na niĩ ndathimwo matirĩ kĩndũ marona maranjĩra no infection nĩ ĩtabiraga that's infection no thĩna wa mathugumo gũkorwo matirathira thĩinĩ wa branda mathugumo manjuga makorwo mahana makerũrũ so ithuĩ kana mwana ruga mũkimo ũtukũ
kana mukerore githeri hwaini arafu mutige makerero nyumba eguo marare na matinde manungaga ukirwo twarire ugaite njari yes manungaga uria utari wona na ndakwira atiriri rito yakwa ya Gikuyu Wangui makero maya matire karare guku twarire ng'ombe kanywe ithu tutitaga makeruro matwara either angikorwo ni muri mburi ni cianyuaga kana ng'ombe exactly riu umenye nawe na uremi waku rĩngĩ mwakero mwatigwo rĩu no story mũrare nĩ ũkũririkana wĩru wa andũ tware makerũro ndũkũririkana we rũcinĩ gatokorwo tũgĩita makerũro kana tũtigane makerũro tuge mũndũ ũyũ agĩire na bata mũnini athiĩra karai rũcinĩ nduonaga hena gĩko kĩ harĩa gĩtina kana wanaita mathumo kona hena gĩtigio hena gĩtiki harĩa kĩanda the moment mathumo makũra thumo makaga gũthira through the from the brander nĩguo gĩko kĩu gĩtigaraga gĩaccumulataga porepore gĩkanja kũform infection na porepore kanja kũ affect the brander wall mũcokagia na thĩna tũrawĩta cystitis so wewe ũgĩkorwo ũgĩthimwo ũgĩcitwo thĩna twĩtaga UTI urinary tract infection but the problem with wĩna UTI wĩna cystitis nĩguo na cystitis yengĩaga gũthondekwo at the right time thĩna wambagia gũcoka na higo mũndũ ũcio akagĩa thĩna twĩtaga pyelonephritis infection of the kidney due to infection ĩrĩa ĩrauma from the bladder nĩguo mũico ũgekorora nginya nĩ wanjia kũthi dialysis thĩna ũkĩte kuma kũrĩa thũngĩ-inĩ ikĩakorega thĩna ũkĩanjia kwambata na thĩna marĩmwe maroka nĩkĩ there is nerve damage ĩrĩa ĩratũma ũkaremwo nĩ kũ completely the brander tugire brander is an autonomic the moment mathumo moka rĩo na wĩikaraga ũkaigua maingĩaga gũkorwo nĩ nginyĩtie kĩro nĩ makũruta tondũ andũ mathumo maingĩraga na wahĩngĩ ũkaigua rĩu nĩ maregire ona ithuĩ nĩ twĩthugumagĩra ũkaigua nĩ tũgeria mũno gwĩkatha but sasa imekataa autonomic you cannot control it ona ũgĩkora niĩ ndirikana he mũrata mwanjĩrĩria wakwa ĩno hingo ndakuruo nĩ mathumo ndĩ njamu rĩngĩ marekereria ngari-inĩ ndabira ndĩkwĩũraga namo andũ cio yoigua ũgeririe gwĩkatha njamu ndĩrathiĩ hatirĩ kĩo na weka ngai andũ matuoneire tondũ ugaga mũndũ ũcio yonaga athuri mauma ona nĩ akuma ngari ũkinya mũthaiga ũgakorwo nĩ eyuna hau ũguo mwena kana nĩ athi thutha wa ngari anjĩra mũtumia kamũnyitĩte gebara gakĩrĩa njamu-inĩ na ndũkwĩmenyaga kahinda ga gũkũnyitĩra bara ona mũtumia ndigithirie tondũ nona rĩrĩa twarĩirĩtu twagĩtongiagwo nĩ arũme ũgatinda wĩinainĩtie magũrũ ũtindire nginya no kũmainainia tondũ ndaigua ngĩkienda kĩcoi gĩkĩ nĩ kĩhandisama njohio irĩ handisama no rĩu rĩ ndĩna mwĩtĩo ndĩrenda gũkuonia ndire ndenda ngari nokaga mũtumia ainirie magũrũ arĩ o sawa ainainie magũrũ nĩ ũrĩa ageririe gũkatha na gũkũ nĩ kũregire ũngĩgĩa thĩna twĩta incontinence no nĩ magũitĩka nĩguo that's one problem andũ aingĩ kũgĩa na thĩna ũcio wĩta bladder disorder kana problem two andũ aingĩ magĩaga nĩ kĩndũ twĩtaga muscle weakness mũndũ ũcio ararĩ sawa coĩ na maũndũ make atikara kanjia gũkĩra thikũ ici nĩ ndĩranjia kũigua magũrũ makwa matirĩ na hinya they are very weak there's a weakness this abnormality ndĩrafeel ona amwe matihotaga kwerethera tondũ ũmũragĩte nĩ marũa nĩ maratura aca moko maratura aca nĩ maraganda aca nĩ ũraigua tarĩ tũnyamũ tũragũthecatheca aca ndagĩtarĩgeria kũ understand hena ka weakness ndĩraigua tarĩu ndĩraigua moko mata matarĩ na hinya ũkarigua atĩrĩrĩ then weakness ĩrarehwo nĩkĩ tondũ he maũndũ mabuatanaga mũndũ ũcio akanjia gũkũra ndambire kũigua ruo ndambire kũigua kuma ruo rĩu ndĩigua moko macio nĩ manjia kana magũrũ manjia kwaga hinya andũ aya magĩa nĩ kĩndũ tũrĩa ngwĩrire andũ acio makagĩa na kĩndũ gĩtagwo coordination ĩkagĩa na thĩna mũndũ ũcio ũkakũra ndarĩ na thĩna ona ndarĩ na ruo but the moment atua gũthiĩ akaigua magũrũ macio nĩ maremire gũthiĩ nĩ ũcio nĩ agamba the pu na tigĩ baba nakĩo coĩ ririkana hau
Kare na thina wa seizure kana thina twitaga epilepsy hapana. Poor coordination. Ato gukira koneta hari arakinya ni arakinya bati maguru make kumbe ni matwikire na nerve ni igire na thina ndata kumenya hari arakinya ni ha wakwa mundu ucio ni aragia na coordination thina. Number 3 adirikiko mundu akwira ni thiginaga nono gukwe nayo mundu arathigina na dikuga muno atumia magithigina kuma miaka 50 we sawa no gethe na twitaga hot flash. But mundu ona komete orere sho imwe na kari akomete na mai ukiona tugira mundu mamwe ni autonomic no hote go control guthigina aca ona ndumenya ona tiga wiguaga ni undu wa urugari ndumenyaga but jera mundu muikarete nake rona mai maraite kogora ti gutengera aratengera karigwo ni ati akomete rakora hana mai there is abnormality. Yes, primary ratiga that is not normal. So hema ndo mamo tugire ha shoi adomo mona tare kawaida mundu ucio ni arastrago na sweat so ni ukie sweat enu ndigone kwa hana mathugumo so the moment you are sweat ni urigo ni urega na kahera gatare kega aiguo but you are not understanding na ndogire magira kindu tutaga heat intolerance mundu ucio kwara kario rakwa woi nie die ndaguthirio waine nie jigwa riwa riu nie jigwa tare kohia ndirahia so this tugire sensation andu atangihota guikara ona kuruga mundu akwira nie ndaremirwo ni kurugaga tondu ndi gasi ni kana ndiriko mwaki ucio tuhure kana kirugari kiu nie ni ndatwika affected. You cannot tolerate excess heat. What is the issue? Urio sawa wero pesa tatiri hado regwa dragada raheria but there are some issues you cannot control from your body. That you cannot control it. That is a problem. Kiri todo wa mother niguo ni ati gutengera ndicihutie tu maybe tugia andu angĩ nĩmagia ngina thĩna wa pressure yake yakona nĩ ra drop tugaga normal pressure yuko 120 out of 80 na border yetu tugaga ni 140 so the moment pressure yaku ya above 140 tugaga pressure yaku iguru na kyo wakorwo ngi pressure yake A80 over 40 kana A80 over 50 you know ya ino igoro re tumeta historic kire below 100 neno geda historic yake hado 80 yake rathomera 40 30 there's an abnormality niki kiratuma pressure yaku ikuruke na niho kwa ngine tuguthima thakame tumeka na wina thakame yaku ithi niki kiracungire how the kidney are they still functioning very well gore hana atia niki kiratuma pressure ikuruke niki kiratuma uge na drop of pressure either blood pressure kwa pressure monera inya hadi nira trigger ko nirona nira batege shokaga ikro ige fractured because of nerve. Yes, you tugire autonomic you cannot control it but now on the koye na dena they have to control normal there's a man somewhere. The other thing they go take in your stroke adu gine magana de nasho tawe ta tingorin e one kuigwa tare kile tu ya mutora gutesha desha ani magana de nasho tawe ta burning sensation muno magoro kuigwa magoro makuri maraka na mwaki kine magana de nasho tuna weta wa numbness kuganda gine maraka na sharp pain mudu sha kwa nizikira go kuigwa tare kile gia desha na derora dino na kidu kiria kia hutia ageni ukoraga pain the moment you ato wikaka undu kanini muno kongo mokoma shako ni maratura magoro ni maratura the moment tugaga nerve ni ciato gutwika affected tiga guthi over the counter okero bonyo dawe no cia nerve oneka ni guriso ni gusort out die thibitari ekone ni ndagitari eketote ku understand the root cause ire sugar todo tugire the moment no turameta neuropathy iroka ni todo ni ratwika ni rareho ne a condition condition number 1 no ireho ni shukari condition number 2 tuwe no ireho ni thina twitire autoimmune diseases most na twitire lupus igitwitaga rheumatoid arthritis as long as there is inflammation no shugireria tugire no ireho ni kindu gitagwo injury ota gukorana ni kugutho wa guthirwo the cia ogwe ki affect nerve na tumenye umaha umathina ma nerve makiambiriria tugire no ireho ni infection no ireho ni tumors. Yes. The okay wonekane tote ku understand the root cause na no tugire shohi ebe na mathina mana maipeka through MRI kana X-ray ni okuona thina
ndo thio geka ithimi cio kora na batire handu iragwetwo batoka because ni ukire na kile turamita autoimmune na tutingimenya mathina maya coi gutari guthimwo no nginya uthimwo nyua dawa na tuli wathi guthimirwo no dawa nyuite ratire dawa cia navyo tanyuite and not responsive this means there is a problem itari yamenyeka irecungagiriria nafsi ciaku kurete na kile ndia na mbere ni ati ino turamita damage no ithondekeke ati ikinyaga handu kage na kile twitaga total nerve damage the moment yakinya total it is not reversible ukioka witoto gukwira nona nitweka nerve contact most of the nerve are damaged nitweka kina they are damaged these are not reversible and we cannot do anything on them ukora na mama kona Kenya gutire mandagitari matuteithie ke tuthie nja no sikora magithia ni India na gukuria bia cio tiage kuria kwanyu ahede na makinya ande makoretwo weka operation mageka mwisho gacoka Kenya urio kionje so because matiraba gukwira ma othi no no amenyekete before nerves ciaku ituike totally damaged then you need reversible through treatment or whichever way depending on that ukona na haya tukura eno yaku direda dawa thaici problem need surgery eno reda surgery athira turoka twariririe na the moment ukora mundu agukuhe dawa mwisho wekora wi wheelchair-ini so ku advise accordingly depending after the imaging kana after the immediate tweka niho tuka ku advise patient accordingly so nikia muno shohi gatho tugukinya hau umuthi niguo ni undu wa mathaa yes no tutanarikia hino ukimaririkania wonekanaga ku na nigetha tuko tukirikiriria ndagitari asante sana ni gatho muno muthikiriria ona ni ngucokeria gatho uregire gukoma na wetekera tukona show yo muthi ira tugaga Thursday ni health show ira tukariria maingi makoraine na ugima wa mwiri ni ndagucokeria muno gatho makira ni ngwenda akuya kanya gaka niguo nguririkanie kuria tuko tukioneka na guhe namba citu cia thimu na niguo korokiaraniria na ithu no aranirio na ithu kiroko no korwo ni uguka nyandikira ka message ujire ndagitari ni ngucira umuthi na no ngucokia gatho tuko tukioneka mucii munene wa Nairobi barabara yukaine ta Moi Avenue ira yukaga gakumiriria Jivanji Garden nyumba yukaine ta Krishna Mansion second floor room 42 woka Nairobi ukena barabara yukaine ta Moi Avenue egoka ekumiriria haria Jivanji Garden ugikinya Jivanji kungethanira na kiwanja giki tuko tukioneka nyumba yukaine ta Krishna Mansion second floor room 48 na bashi cia thimu ni gifugo mugwanja 2,200 na niyo tugaga ni 07 24 200 700 namba ni 07 24 200 700 shohi jetekiria tuhoe turikie yakuye hoya ge kayareka twahoya nona na iro gutinda ikiro gutire andu mararengia mawira mai ni mara vai niguo ono kohe kuero na thukiro kaya mae hinya na mae finances niguo todo no kieha ria turaigura mawira ni mathuka mundu ararokaga ndari na hakuroka na makiro na aria maratirwo ni andu tumahoere kaya mae ngoro na maumiriria nditetekeria ngoya 2 minutes na turikie muthikiririe ke tucokie gatho niguo papa thini wa ritora Jesu Kristo kiroko kyo muthi ni tuoka mbere yaku muthamaki uritha tugucokeria gatho ritora wi Ngai mwega wi Ngai mwihokeku ni utuonekanire na thikiririe itura maratuthikire kiroko kyo muthi aria Ngai witu uratuhonokirie kumana na maandamano ona rira covid yokire ndiatutwarire ni turagucokeria gatho ritora wi Ngai mwega tutikuriganio muthamaki ona ni andu aria maratwikira affected maandamano maya Ngai aria mawira mau marathukirio muthamaki matire makuroka ugaga atiriri muthamaki urira ati muti ungirengwo ni uthundukaga Ngai witu urathundura mawira maya thingi Ngai ona urareka mawira maya makagira ona gukira riria marariho Ngai aria muthamaki maratigirwo ni andu ni tondu ni maroragirwo Ngai aria maratiangirio makomete thibitari Ngai witu ririkana family ici cia hinya meke wega no momirire tondu baba gutiri undu kumaga na thome baba witu ri twahora bururi wa Kenya tutiko tiga tuge guikara uguo kana wendere na njira iyo
twahoya thayo niguo ngina economy itu yagire Ngai twahoera ona atongoria maratutongoria Ngai wa maigire iciti-inĩ ici Ngai baba witũ mahe ũgĩ mahe ngoro ya andũ ya ũmũndũ na niguo makiruta mawĩra marute na ngoro ya ũmũndũ na ithuĩ Ngai tũteithĩrĩrie maũndũ marĩa tũrĩkorwo tũgĩka tũragie maũndũ marĩa tũreka nĩ ma ũngai no ũndũ wothe ũngĩkorwo ũtarĩ wa ũngai witũ maũndũ macio matikanathugundĩke meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ nĩ tũkũririkana ona arwaru arĩa twarĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ twahoya Ngai ũmaririkane na ũtuĩke wa kũmahonia arĩa matũthikĩrĩire makomete mathibitarĩ arĩa matũthikĩrĩire makomete mĩciĩ yao Ngai matarĩ na ũndũ mangĩka twahoya kĩroko kĩa ũmũthĩ wĩikũrũke no meke wega arĩa magũkorwo makiumagara kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩthiĩ icugui icio cia mũthenya twamahoya riumagarĩro rĩega na ihũthũkĩro rĩega ndahoya mũthamaki ona Royal Media makĩria cohi mũthamaki mũririkane mũrathime no mwĩke wega na famĩlĩ yake ndikũririganĩrwo ona nĩ arũgamĩrĩri a ceceni ĩno Ngai twaririkana mũthamaki onene SK na Miss Macharia mũthamaki marathime no meke wega nĩ tondũ baba nĩ ndungata ciaku na nĩ njũĩ nĩ ũciĩkĩte wega Ngai ona ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ na arĩa angĩ magũkorwo makiumagara magĩthiĩ mathibitarĩ marĩa mangĩ Ngai twakũhoya ngoro yaku mũthamaki ya kwĩnyihia nĩ ya kwenda andũ na rĩrĩa marakinya Ngai eke tũtigae kuona mbeca eke tuone andũ ona arĩa marĩũkaga matarĩ Ngai tũkahota kũmathondeka nĩ tondũ baba nĩ tũĩ ũũ nĩ wĩra ũtũhete na nĩ tũkorio igũrũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega na wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku ũrogocwo ũrambarara nĩgũkorwo nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho amen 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 so much sorry thank you na ũkĩgĩa na mũthenya mwega na Ngai agĩkũrathime ndagĩtarĩ God bless you and have a beautiful week asante sana thank you acio tuma nake etagwo ndagĩtarĩ Betty thank you niwe twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria nake rĩu thaa ici ĩrĩ thaa 10 itigĩtie ndagĩka o 10 team thererũka nĩ ĩraingĩra team thererũka nĩ kũingĩra maraingĩra na ngĩkwĩrire ũngĩgĩthiĩ kũrĩa gwa star 272 star 1 hash ũkorwo nĩ wagũra tigiti waku gũkorwo wĩ mbere nĩ tondũ ona makĩingĩra ona ũmena mbia kũrĩa gwa star 272 star 1 hash kũu nĩ kwarembesha maisha thiĩ kũu gũra tigiti waku wikare wĩ mũndũ wĩbangĩte nĩ njũĩ ũrĩ ona tũmĩbango twaku harĩ o maũndũ tũigana ona ũrenda gũkorwo ũgĩkinyanĩria rĩu kũndũ ti kũngĩ nĩ gwa star 272 star 1 hash thiĩ ũgũre tigiti waku oro rĩu hau ha star 272 star 1 hash nĩ kũrĩa kwarembesha maisha bange wĩra waku maũndũ makorwo me sawa na ũkorwo ukiri mbere maundu maku maikare mechonjo ni thaa 9 ndagĩka 51 Kikiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kirira itarĩ mũndeithia kikiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take inamite akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ yamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ
guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Njokeria gikeno hindiria ndina mathina ndamwita we ndio ngaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Kamihundura na ihenya katigo ni ndehoreire. Mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take. Etagwo Jeff Muga wa Waithera. Jeff Muga wa Waithera rwimbo rwitagwo ni ngomoinera na rwimbo rũu nĩ ruo niĩ ngumĩra naruo na ngacokia ngatho nyingĩ mũno cia mwanya kũrĩ we nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũkorwo tũnyitanĩire nawe na twagĩtwarithania wega rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkũhoya ngũkwĩhoya tũcemanie nawe mũthenya wa rũciũ yes ũtukũ tũgĩcemanie kĩroko kĩa rũciũ tene nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithania nawe wega thĩinĩ wa ikereka o rĩngĩ. Thengio mũno we itanahota gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku. Ngai nĩ akũrangĩre na agĩgwĩke wega athiĩ akũrathimĩte maũndũ maku mathiĩ magĩrĩte na ũkuwe na siku njema. Niĩ nĩ ndaumagara team Thereruka nĩyo ĩraingĩra nĩgetha makorwo magĩgũtwarithia wega rĩu itigĩtie ndagĩka o ithatũ thaa 10 ihande. Have a good day. Wenda gũkũmenya na menye ũtugi waku mĩaramano yaku ona ũraihu waku nyongerera ũtugi. Wenda gũkũmenya
Thank you so much. Asante sana. Riburu thaka muno makiria. Riburu wega. Ratukinyirie wega. Cihandite wega thaa 10. Na nitwagiuka negetha muthenya wa umuthi ariti BT Thursday. Tukoro twina mathaa meri makugoca Ngai, mathaa meri makwambararia Ngai, mathaa meri makwira Ebenezeli ni wega ni tondu wa utugi wake, ni tondu wa tha ciake. No mbere ndaya tukorwo tukigwa riburu mundu gwituheze ndungu ni tugucoka tucokererie nigetha tuthi na mbere na tugukorwo gikwira maundu maria tukuhariria muthenya wa umuthi. Amu ni maingi na ni mega, ni gwenda gwitikia ti muthenya wa umuthi Ngai witu ni ekwaria nawe muthenya wa umuthi. Ngai witu ni egwitikira umuigwe, ni egwitikira umuone, ni egwitikira meriri magoro yaku makinyanira ni tondu ni Ngai mwega, ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya. Ritwa riake rirogocwo. Elijah na gwake o Ngai mbona akero
Thank you so much. Riburu thaka muno makiria, riburu wega muno makiria. Riburu mundu ugwitwo Heze Ndungu rwatukinyire wega ciandite wega thaa 10 na ndagika oro 6 muthenya wa umuthi ari muthenya wa Thursday TBT. Ngai witu ni etikira ningi ni nawe tugicemanie muthikiriria wa Inoro twagitia ritwa riake muno tukambararia ritwa riake muno ni tondu ni Ngai mwega, ni Ngai muigwatha, ni utugi wake, ni wega wake wareka tukorwo twi haha mitambo-ini rucini ruru rwega. Maita maingi ti kwagirira, maita maingi atiete ni maundu mega tukoragwo twikite muno, no ningi tha ciake iri ikoragwo injigo o kiroko agaturokeria na agagituhe kanya ga gukorwo twi mbere yake. Ni twiga ni wega, ni tuigwa ritwa riake rirogocwo, ni twanyitanira na ciumbe iria ire kuri iguru kuga guthera niwe, guthera ni Ngai witu ucio twiciragie meciria mega na meciria ma thayu, ucio koragwo wi hamwe na ithuĩ mahinda mari mothe. Ritwa riake rirokigocwo, ritwa riake rirokiambarara muno makiria. Ni warahukite wi mwena uriku wa bũrũri wa Kenya. Good morning, nijagwo wakarura wanyu tu na nidoka nigetha tuthereruke oginya hindira ciri handa wega thinacara cia rucini na ndire wika. Good morning Shiro. Good morning Wakarura. Uko salama? Ndi mwega twagawe. Karibu sana. Thank you. Muthikiriria, thank you so much ona ni undu wa gukorwo uri na ithuĩ rucini ruru. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Umuthi ni tariki 10 ni tariki 10 mweri uyu wa 7. Nituracokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo kia rucini rwa umuthi gukorwo tukiona tariki 1 nginyagia tariki 10 mweri wa Julai ni guoko kwa Ngai, tondu ni maingi monekete, ni maingi makoretwo magithie na mbere, aingi ni macemanitie na mitino, angi magakorwo ndwari cigatuika cia kumahota, angi ni macemanitie na maundu maingi muno, no ithuĩ Jehova rucini rwega ni atutua matigari make, ni atuhe hinya na ugima mwega wa mwiri, twahota kwarahuka na twakorwo turi na mihomo na rucini rwega tugagicokia ngatho tondu aria mamwirigagirira na aria maikaraga mamwihokete Jehova gutiri hindi arekaga matuike agugiconoka, mamuhoya atuike wa kumateithura na ahonokie ngoro ciao, ahonokie mĩĩrĩ yao, ahonokie miturire yao. Ngai witu ni amathikagiriria na agoka akamahonokia, gutiri hindi aceragirwo na gutiri hindi atuikaga wa gutira. Koguo muthenya wa umuthi Ngai akihiuha gututeithia, tutikariganirwo na ithuĩ kuhiuha kumwathikira, na tutikariganirwo ona ithuĩ kuhiuha kwenda gutaukwo ni maathani make na gutaukwo ni maundu maria endaga tuikare tugikaga kaingi na kaingi thiini wa ritwa riake. Ni tutumeire Roho Mutheru, ni atutigeire Roho Mutheru nigetha ugatuikaga wa gutunyita guoko, gutuonia njira riria tuora, gutumurikira njira citu riria kwagia na nduma nene. Koguo muthenya wa umuthi Roho Mutheru urotuika wa gutwarana na ithuĩ, gutwarana na o umwe witu nginyagia mathaa ma hwaini, na nituracokia ngatho na tukagoca ritwa riake. Ni micitu cikanirira tukauga ni ma Jehova ni aturutite kuraya. Jehova niwe wikitio, Ngai niwe uturathimite, Ngai niwe utwarahurire, Ngai niwe utuhete muthenya wa umuthi gitutuira cira tukahoya ndagatutuire na marakara, indi atuike wa guturekera ithuĩ aria turahoya kurekerwo turi na kwinyihia na turi na uma thiini wa ngoro citu, tondu Jehova niwe utheri witu, tungigitigira ki niwe tuhonokagia, tungigitigira ki. Nie getwo Wanjiru wa Fausto na Bwana asifiwe. Karibu thiini wa Thereruka TBT otogwo kwiritwo ni nginya thinacara cia rucini. Ina no twandikire kwitukira nenda citu cia ukinyaniria kuri muno wa Facebook ni Inoro TV na namba itu ya Ethemethi watwandikira no tugukorwo tukiona ni ngatho. Jehova, nere menye
ate nditũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ rĩrĩa ngũrĩa ngahũna na ngona gĩa kwĩhumba na kũrĩ mararĩire na ngĩmagathiĩ njaga tigũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene na nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ ona kũina nyinaga andũ makahonoka arwaru makahona ngatho nĩ ciaku Ngai ti ũndũ wa ũhoti wakwa na kana kũina mũno no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ tũiga nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya rĩu cihandĩte wega thaa 10:15 tũkauga rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Ngai rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩrotũra ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Asante sana, thank you so much. Nituga ni wega Jehova, ni wa wega waku, nituga ni wega Ngai, ni wa utugi waku, nituga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, we ũtũire torĩa ũtũraga, tiga nĩ tha ciaku tũngĩha, tiga nĩwe wanatũiguĩra tha, tiga nĩwe wanakorwo wa mwana witũ, tiga nĩwe wanagiria mbĩrĩra ikorwo ikiamũkĩra mĩoyo yitũ, tiga nĩwe wanagiria mĩtino ya barabara ĩtuĩke igai ritũ, tiga nĩwe mwanagiria mĩoyo itũ ĩkorĩra kwa ngoma ti itherũ ndiũĩ tũngĩrĩkũ rĩtwa rĩaku Ngai rĩrokĩgocwo rĩtwa rĩaku Ngai rĩrokĩambarara ũtugi waku ũrotũra ũtumĩte thutha ndũkanarĩkie na ithuĩ ta ũrĩa warĩkire na Saũlũ tũgĩkaima wega-inĩ waku tũcokagie tu nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Ene maroshi rũrũ reke tuge tũrĩ arathime muthenya wa ira uria uratukire
tigwa muthenya wa umuthi uguikara tondu Ngai akoragwo na irathimo cia o muthenya iria eruhagia na eruhagiria andu ake na presence ya Ngai ni koragwo iri na undu munene muno thiini wa muturire wa mundu. Riria Ngai ari thiini wa muturire wa mundu, maundu manene ni monekaga na ciugo ta kuhotwo kana ciugo ta guthira kana ciugo ta guthinikana citikoragwo ciri thiini wa muturire wa mundu ucio. Tukiambiriria muthenya wa umuthi tukiririkanaga kuria Ngai aturutite, uria Ngai atutwarite, uria Ngai akoretwo ari wa gutugitira na gutumenyerera. Tutikuririganirwo ni ciugo Daudi aririe akiuga ana agikira aria metigirite Ngai na aria mamwihokete, ni akimerire tu maikare mamwetereire, meterere Ngai mari na hinya, meterere Ngai mari na ucamba na mari na uma ngoro-ini ciao, tondu Jehova ni ariukaga hindi ciothe. Jehova ndaririkaga matuike a guthekererwo. Momiririe ngoro ciao. Koguo nae muthikiriria wakwa, umiririe ngoro yaku umuthi, miaririe kiugo kia mwihoko, miaririe kiugo kia uhotani thiini wa ritwa ria Mwathani witu, na ni ukuona gweterera gwaku ti gwa tuhu. Gweterera gwaku no nginyagia gukorwo na anja hau mbere, tondu gutiri kiuria Ngai atahotaga gucokia na gutiri thina Ngai atahotaga kuhotana. Koguo ni agukuhotanira bara yaku, ni agukuhotanira muturire waku. Thina mbere na kumwihoka. Thaa 10 riu ina ndagika 18 guku ni Inoro FM. SMS ni ya 22989 ikireka ritu ria mbere riri muthikiriria tugithi na mbere na gukwira geithia eri geithia atatu mere good morning mere marahuke medithiria muthenya wa kirathimo na maria mahetukite ni mahetukite no tuthomete ki maria tuonete ni tuonete no tuthomete ki. Asari na gaja ni ati twirutite na muno makiria rucino ruru rwega rucino ruru Ngai aturokeria hari undu muigenda uturi uririkanite no nyende uririkanite ati tha cia Ngai cieruhaga o rucini wega wa Ngai waikoro wi muigo o rucini na koguo ni kuga ati muthenya wa umuthi Ngai aturokeria utugi wake. Umuthi ndakorwo gicarani na mutungatiri na ndigiukana ndamunyitia good morning, mutungatiri. Morning. Muthenya agocwo. Amen. Karibu sana. Geithia Wanjiru twe nake guku studio. Amen. Anjirenda kugeithia muthikiriria wakwa. Ndageithika ndungata ya Ngai. Mwathani akurathime na gwike wega. Amen. Amen. Riu geithia muthikiriria umwire witagwo atia utungataga ku utuhoithie no utuhe kiugo o toria Ngai aguguteithia. Amen. Mwathani amurathime na mwike maundu mega. Muthikiriria witu wa Inoro FM aria hothe uratuthikiriria etagwo Pastor Douglas Kanyingi ujagia kuria Buraga tura ria Wanjengi kanitha-ini wa God Mercy. Yenda tuhoe nigetha tuthie na mbere na tabarira ya rucini. Mwathani thiini wa ritwa na thakame ya Jesu nitugucokeria ngatho nitwagutia nitwakumaria Ngai ni tondu wa utugi waku ni tondu wa unene waku Mwathani. Egyo Ngai witu ni tondu wa gutwarahura na gutueka mweke Mwathani getha tukugoce tugukumia na tukwambararia Mwathani. Urogocwo kumia na wambarario ni tondu wi Ngai mwega Mwathani. Wega Jehova Ngai tuhoyo turathimire muthenya wa umuthi ni witu muthamaki mwega. Thengio ni tondu wa tabarira ino Mwathani tunikomete guoko-ini maku. Jehova Ngai wa matu-ini turathimire muthikiriria witu haria hothe ari muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu na station muthamaki ya Inoro FM Mwathani thiini wa ritwa na thakame ya Jesu twagutia na twakwambararia ni tondu we niwe mwega na niwe mutheru. Ritwa ria Jesu twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ira tuikire kiugo-ini kia Mwathani na ni njui Ngai witu ni aguturathima na ni agutwika maundu mega thiini wa Thaburi 40 na kiugo kia Ngai kiugaga wega. Daudi akiaria na akiuga gweterera ndetereire Jehova. Thaburi 40 kamwari ka mbere. Gweterera ndetereire Jehova ongiririirie nake agethikiriria akirigua kiriro giakwa. Haha ni Daudi wahoyaga ihoya mbere ya Mwathani thutha wa kugerera moritũ-ini na guthumbuka muno. Maandĩko ma Ngai maroiga wega muthikiriria wakwa haria hothe urathikiriria ati nake Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova Ngai ongiririirie nake akĩnjihũrĩra akĩigua kiriro giakwa kana agethikiriria akĩigua kiriro giakwa. Muthenya wa umuthi no gukorwo ni wetereire Ngai ihinda inene na ni uthumbukite ihinda inene
no kwina undu wa gweterera na ni uturite wetereire ihinda ni rigukinya na ihinda Ngai niakinyitie ni athikiriirie kiriro giaku na ni iguite kiriro giaku na koguo ni agucokia mahoya maku. Mũraini wa keri kiugo kia Mwathani kiratwira atiriri, nake arikia kunjihigurira akinduta irima-ini ria muro kana irima-ini riari na mutondo, agikinyithia maguru makwa kahiga-ini iguru, agicoka agikira rwimbo rweru thiini wakwa. Koguo thutha wa Daudi kugerera maundu maya mothe, maandiko marauga Ngai akirikia kumuthikiriria na kuigua kiriro giake, akimuruta mutondo-ini kana irima-ini ria muro ria mutondo, agikinyithia maguru make. Ihinda riakinya kwina handu Ngai agukuruta, no muthi ndahoya muthikiriria wakwa, Ngai witu arokuruta irima-ini riu ona wikitio ririku, irima-ini riu urogana uragerera rina mathina na rina moritu, Ngai arokuruta ho na akinyithie maguru maku ihiga-ini. Wambiririe kuina rwimbo rweru na rwimbo rwa ugoci thiini wa ngoro yaku. Daudi agithii na mbere na kugoca Mwathani. Ringi ni ukoretwo ukigerera moritu-ini, ni ukoretwo ukigerera mathina-ini ma family, mathina-ini ma biashara, no kona ngoro yaku ni hinyiririkiire muno, ngoro yaku ni yagire thayo. Ndoka gukwariria rucindi rwa muthenya wa umuthi ati ni kwina undu Ngai witu agwika. Hau wikitio, hau uri, Ngai witu ni agukuruta ho, ni agukinyithia maguru maku handu kahiga-ini iguru, na acoke agwikire rwimbo rweru, rwimbo rwa ugoci ukuina na ucanjamuke ni tondu wa Mwathani. Tondu kio kia Ngai B kirauga atiriri, akinduta mutondo-ini agikinyithia maguru makwa iguru ria nduba ya ihiga, agituma ndihande wega. Koguo ndoka gukwariria umuthi ati we ni ukwihanda wega. Ndoka gukwariria umuthi we ugirikite, ngoro yaku inamite, ngoro yaku yagite thayo, kana ni family kana ni ciana ciaku, ati we ni ukwihanda wega thiini wa ritwa na thakame ya Jesu. Kiugo gia muhari wa gatatu urauga atiriri, agicoka agikira rwimbo rweru kanua-ini gakwa. Ndahoya thutha wa kwihanda na thutha wa Ngai guthikiriria na gucokia mahoya maku na kwihanda wega, Mwathani ni agucoka agwikira rwimbo rweru thiini wa kanua-ini gaku, rwimbo rigocaga Ngai, ukauga ni wonete Ngai, ni wonete guoko kwa Ngai, ni wonete hotani wa Ngai, na ni njui nake Mwathani Ngai witu ni agukurathima. Ngai ni agwika maundu mega, tondu Jehova Ngai ena hinya wa gwika maundu macio mothe. Koguo maundu macio urona ta matangihotekeka, undu ucio urona ta utangihotekeka, guoko-ini kwa Ngai ni urahotekeka muthenya wa umuthi, na Mwathani ni agwika maundu mega. Agicoka agikira rwimbo rweru kanua-ini gakwa rwa kugocaga Ngai witu. Aindu aingi makionera undu ucio metigire na matige na magie mwihoko wao ari Jehova. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, Ngai arikia gwikira kanua-ini gaku rwimbo rweru, andu aingi ni makuona uguo na mambiririe kwihoka Ngai waku. Koguo thutha wa andu manene ni kugiaga utheri. Kuria gutari mwihoko, Ngai ni akurehe mwihoko. Kuria gutari kirigiriro, Ngai ni akurehe kirigiriro. Ngai ni agwikira rwimbo rweru kanua-ini gaku, na ni ukwambiriria kugoca Ngai, ni ukwambiriria kwambararia Mwathani. Na andu aingi ni marionaga uguo magetikiria na magetikia kwihoka Ngai waku na kwirigira Ngai waku. Muhari wa 4 urauga atiriri, kiugo kia Mwathani kiroiga atiriri, gukenari ni mundu uria wihokaga o Jehova. Ndoka gukwariria umuthi muthikiriria wakwa, wihokage Jehova, wirigagirire Jehova, nake Ngai witu ni ari kurathimaga. Ngai witu ni ari gwika maundu mega, na Ngai witu ni ari twikaga hinya na uteithio waku matuku-ini maku mothe. Koguo Mwathani Ngai witu ni mwega, na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni mutheru. Na andu aria matwaranaga na Ngai, andu aria mehokaga Ngai, andu aria merigagirira Ngai, acio nake Mwathani ndamatiganagĩria. Thutha wa Daudi kugerera maundu maya mothe, thutha wa Daudi kuhatikwo ni maundu, thutha wa Daudi kugerera moritu-ini, kiugo kia Mwathani kiroiga Ngai akĩigua ihoya ria Daudi. Nake Ngai arikia kuigua ihoya ria Daudi, kanua-ini ka Daudi agikira rwimbo rweru. Ndoka gukwariria umuthi atiriri, utiramakania ni miaka igana ithirite, utiramakania ni ihinda rigana ugereire ria moritu na mathina, utiramakania ni ihinda rigana atia uri irima-ini ria nduma na irima-ini yurite mutondo na irima-ini ria muro. No ndoka gukwariria umuthi ati Ngai witu ni agwikira rwimbo rweru kanua-ini gaku, na ni ukugoca. Na andu aingi ni makuona na macangarare mona uria Ngai witu agwikite,
magite kwihoka Ngai waku na kwirigirira Ngai waku makuragia atiriri niki wekire ugikinya haha na umerage ati niĩ ndehokire Ngai waku ndi erigirire Mwathani niĩ ndarongoririe Ngai na ngiona hinya wa Mwathani koguo gutina ni kwina mwihoko thutha wa maundu mothe na nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro na nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ meru Mwathani Ngai witũ agwĩka koguo ndoka gũkwarĩria mũthikĩrĩria wakwa na gũkwĩra atĩrĩrĩ we ũinamĩte ngoro wĩũkĩte ngoro thiĩ na mbere na gũthaithana thiĩ na mbere na kũhoya thiĩ na mbere na gwĩtĩkia tondũ etĩkirie Ngai na akĩrĩgĩrĩra Mwathani nake Ngai witũ akĩmuonia maũndũ manene na maũndũ ma ũhotani koguo Mwathani Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega wega wa Ngai no ũtugi wa Mwathani ũrogi hamwe na inyuĩ mũrondererwo nĩ ũtheri wa Ngai mũrombarario nĩ Ngai mũrohotanĩrwo nĩ Ngai mũrorũĩrĩrwo nĩ Mwathani na Ngai witũ aromũtirĩra na mwarĩkia kũgerera maũndũ macio mothe Mwathani ekĩre tũnua twanyu rwĩmbo rwerũ rwĩmbo rwa gĩkeno na rwĩmbo rwa ũgoci tũgocage na tũkũmagie Ngai tugage atĩ nĩnyonete Mwathani koguo Mwathani arokũrathima mũthikĩrĩria wakwa na we wa Ngai no tugi wa Ngai ũrogi hamwe nawe ũrothererwo nĩ ũtheri ũrorutwo handũ nĩ Mwathani ũrokinyũkithio kahiga-inĩ igũrũ ũrorutwo mũtondo-inĩ nake Mwathani witũ akũrathime na gwĩka maũndũ mega koguo mũthikĩrĩria wakwa Ngai tũkũrathime. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri Douglas Kanyingĩ. Amen. Mũndũ ũngĩenda gũkuona angĩkuona atĩa? Ekunyona ũrĩa Mũrang'a kanitha-inĩ wa God Mercy wa Njengi. Namba yakwa ya thimũ 0728945665. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Tinda thayũ. Na inyuĩ ndacokia ngatho Mwathani amũrathime. Asante sana. Thank you so much Pastor Douglas agĩtũhingũrĩra ithaa rĩa mbere, ithaa rĩrĩa twakorwo tũkiugua kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arotũrathima o toguo twakorwo tũkĩrathimithio nĩ ndungata yake, arotwĩka wega, arotũtirĩra gĩthithi gĩake gĩa tha nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Ciandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 29 kana 30 mathaa ũkĩmenyithio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũgĩnotana. Mathaa ũramenyithio. Thank you so much. Asante sana. Rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Wainaina wake. Ndio mwana wa Adamu kĩrĩra nĩkĩingĩo njiganĩre ndatonga ndikaurũka nĩ mĩrĩa ng'onda thĩna igakoma nĩ matarania ngĩoya oyaga indo cia gũthira. Elohim we mwene muoyo ndakũhoya ũhe cia kũigana ndigathĩne yune watho Ngai ndigatonge ndiganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno. Yũragia ngoro yakwa ĩkaurũka-rĩ oyaga niĩ ndoke gũkĩrang'ania tũraga tengeranagia na andũ arĩa ngĩoyaga njagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre ngĩoya oyago indo cia gũthira. Elohim we mwene muoyo ndakũhoya ũhe cia kũigana ndigathĩne yune watho Ngai ndigatonge ndiganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie
urekia mathino ando ainge matana irona mia onaga muturire oyo wibuthaka niango niagiririe maono ke moigaga biacara ya mbeagire makoiga auje makoragwo au Elohimu we mwene muoyo ndakuoya uwecia kuigana igatine yune wathongaire igatonge igandirwo niwe ecia mwiri ona cia kiroho uhotithie urekia mathino akeana ngerekano muguda wagitonga ugiciara muno gitonga gikiuga kiaramie makumbi mwene muoyo agitire kirimu giki ngoro yaku nigumira utuku wa muthi Elohimu we mwene muoyo ndakuhoya uwecia kuigana igatine yune wathokaie igatonge iganirwo niwe ecia mwiri ona cia kiroho uhotithie urekia mathino na mia monaga muturire oyo wimuthaka miango niagiririe maono ke moigaga biacara ya mbeagire makoiga auje twa makoro au Elohimu we mwene muoyo ndakuhoya uwecia kuigana igatine yune wathongaie Asanti sana wainaina wake ndege mwathani tuhe cia kuigana tukiumagara guthii guthukuma rucini ruru rwega tuhe cia kuigana tukiumagara mawira-ini maitu mwathani maria twandikitwo tuhe cia kuigana reke irathimo cia moko inyitie moko maitu itikira guturathimira wira wa moko maitu turia kiugo giaku ugitwathite thiini wa Kristo Jesu Elohim we mwene muoyo twaguthaitha ndukareke tunyihanyihirwo hihi tugacambithie ritwa riaku tugithi gwetha na njira itagiriire ona ndukareke tugie nyingi muno makiria twaya kuriganirwo niwe we watumbire na we waturehire guku thi no tuhe cia kuigana reke tutikanage cia kuhe ciana citu gia kuria reke tutikana hingirwo manyumba reke ciana citu itikana ikare muci tondu citire na school fees reke tutikana remwo ni guthii tondu tutire na fare kana tutire na maguta ma ngari Elohim we mwene muoyo we utari wanyihanyihirwo we wathikagirwo ni kiria giothe gi guku thi we wathikagirwo orogwata ni mbia twaguthaitha twakuhoya mwathani witikire gutuhe cia gutuigana ni orogwata muthikiriria wakwa rucini ruru rwega twionere wega twi bururi-ini wa aria mari muoyo. Good morning ni njitagwo wakadura wanyu tu. Good morning, njitagwo Wanjiru wa Fausto. Thank you so much. Tugithi na mbere na gugithererũka wega TBT Manenos. Nitugukoretwo twera muthikiriria witu ngeithi ciake cia rucini tumekuria gwa 22989 nitugukwarĩirie tugagikwira ũngĩikara na WhatsApp number ya 0722200720 no tuhote gukorwo tukiona ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũratũikĩria mwena ũyũ na Ngai witũ arokũrathima na arogwĩ
gwika wega. Ni Ngai uyu utuheire kirathimo kia muoyo muthenya wa umuthi ni kuga ena mubango mwega iguru riaku muthikiriria witu hari kiria Ngai akuigeire, tondu o mundu ni ari kirathimo giake na o mundu ni ari ihinda riake ria kurathimo. Nikio turirikanagio tugakirwo tukorio urakiguira mundu uria ungi wiru ni undu wake ni kiria akiri nakio. Ti wega kuiguagira mundu uria ungi wiru tondu giaku kiri njira okoro gitire kirakinya kinjira giukite wega no guikara wetereire na ni ugukiamukira na gweterera gwitu tugire na twakaro tugikuririkania gutire gwakorwo kuri gwatuho. Ona murata witu Daudi ni amenyaga uguo gutire hindi etagirira Ngai akaga kumuona. Ona ithu muthi ni tuguthii na mbere na gukimweterera na ni tugukimwona. Tugicokia ngatho ni undu wa muthikiriria uria nake twira ni njera hukite ni ndikire na uru ngatho cia ngatho kuri Ngai ni gunjarahura, ngatho kuri Ngai ni kunyonekanira muthenya wa umuthi. Ni nyonete ari ngo yakwa ni agitagira miena yothe. Muthenya wa ira arangitira, ona umuthi ndina kirigiriro no akungitira. Ihoya ria rucini ria kwambiriria muthenya waku ria kuhoya uteithio tondu ni matutingihota kuona miaraho tutari na Ngai. Ndungihota kuona mathaa ma hwaini utari na Ngai. Atari we wa gukugitira na gukumenyerera, muthenya waku ndungituka thayu, muthenya waku ndungituka wega. Koguo rucini ruru Ngai arothie na mbere na guturathima na gutwika wega. Asante sana. 22989 niyo SMS number orige ni undu wawe mugeni tukire nawe umuthi. Yes, tugikora tukirora ndumiriri igiri ona kana ithe iria mukoretwo mugitwandikira ni wega tukuririkania ati rucini rwa muthenya wa umuthi tutire twetikira guka moko matheri, tutire twetikira guka twari na besha na umuthi kuma kuria kwa Rembesha Maisha nitugukuire kiondo gia ciringi 10,000 muthikiriria witu ciringi 10,000 wewe rungu rwa mugambo witu tamakano ikorwo nicio mbeca iria gukorwo kinukia rucini ruru rwega. Na nie ngwiraga urabatara o ikinya ria witikio wa thimu yaku uhinye *272*1# *272*1#. Ririkana BCLB number ni 199 miaka 18 guthie na iguru *272*1#. Tugicokereria tuko tukirora ndumiriri cianyu iria muthite na mbere na gutwandikira na twahotithio ni ithe witu ri tukorwo tukiamukira thimu imwe ona kana igiri mikuru ya rika. Yesu ningegaga ewe nducio waku ugitikira kungwira ona itari kiene yekiregerero kiria itari mbere yadumbira onjigeire iria itafundaga mikuru yarika na irema cianeneha ndeijaga ibaba rikanarire kuo yeruria hinya twika mutongoria na utherie gukwihoka ona kuri nduma. Ni wakirereire hau mutharabai-ini ukiambo nigetha Ngai niandumia ya muoyo ine ukirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheto ya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩti. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai Baba rikanũrĩre kuo ngerũhĩria hinya twĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ndererũka Rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũtheni ũkĩnjĩra nyũmĩ
mũhĩra Yesu akirie gũka agatũhurũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna mĩkuru yarĩkana irĩma cianeneha ngeithia Ngai Baba rĩkanũrĩre kuo ngerũhĩria hinya twĩka mũtongoria na ũrĩrie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Asanti sana Mrs. Margaret Wajiko Kamau Mekuru yarika Rũbũrũtha kamuno makiria rwĩmbo rwega a real TBT rũu nĩ rwa gatene we rũu nĩ rwa gatene muno makiria Gen Z matigĩkorwo marumenyete rwatukinyire wega ciandĩte wega thaa 10:40 ndikana wajirwe Gen Z Asha ni dire Gen Z apana rũu nĩ real TBT na nĩ rwĩmbo rwega Mekuru ona yarika atia ona irĩma cingeneneha atia Ngai ariho maũndũ mothe makoragwo marĩ mega na maũndũ mothe nĩ matuĩkaga makũhotanĩrwo nĩguo. Eni, thank you so much. Na like mwetu nigetha tukumenyithie muthikirire witu mathaa na gucia ni ciagikinya. Ni ciagikinya. Tukoro tukimenyithia muthikiriria witu mathaa kimenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Oh yes, cihandĩte wega thaa 10:45. Ndemurĩri nĩ nyingĩ mũno twandĩkĩirwo rũcinĩ rũrũ. Watu ni wengi sana wako kwa mitambo tutabure adumai kanona wamwira wajiro thagathagite gukora gitunegereria kiugo muthenya wa umuthi turia Ngai amuteithitie mwene-ini wakwa ndiraikia maitho ngona mundu ugwetwo arahura wa Kang'ara OGW na Ruth wa Ebenezer mama Ken kuma kure mwana wa Barito gotea wa Kang'ara OGW tuni wa tuktuka arahura mwarimu Jago ni Dr. Paul Kivijo na Dr. wa Kang'ara OGW etago Michael Jogu wa Kiveregwe arahura Shosho Perez na Dr. wa Kang'ara etago Kanyithe Dancer kare kimujuvi wa Gathabi Kirinyaga good morning wa Karode Mitabo ine geithe Dr. wa Kang'ara na Professor Kivijo etago Mirimeri kure mwana wa Kirinyaga hai madam wa Karush twe Mitabo ine ya Inoro FM Meje Samuel wango Bekuma kure mwena wa Nyeri gorogirike na ici ithatu good morning madam wa Karura please githiria wajiri wa Fausto na patron Dr. James Muriithi wa Kang'ara OGW etagwo Mwagi etagwo Teruma Mwathani wa Kamano wa Kirere wa Kamano wa Kirere ri Rajira Michael Jogu ageithike Nduro wa Jogu ageithike Lucy Watwana ageithike na Deki na mundu gutope mwa science na mundu gutomze Njoko. Thank you so much. Ona murata we haha mama Ken nuono korea kwa Facebook asanti sana. Martin Heri wa Kiregero ona Stephen Mwangi na Kanyi Dancer tuko pamoja sana. Rushine Rwega tukagitwara na wega JM Menge kora mwishe wa mlima Totally Molo Degwa wa Nyandarua County Kogahara Nyamatamu Products and Butchery mwena waru iro membli mwita boine ona Reverend Chaplain John Ajage thank you so much. Korea Eldoret ore Oharia Faith Rehab Based thank you so much niturona murata we haha etagwo wamire wa Murugaro Ngai akũrathime tugathama mushushu tugathie Korea Kutus Kirinyaga tugacemania nawe Kabuthi Kiriugi urauga wega wa Ngai urotwarana na o umwe witu no rotuika wa gutuigana amina ihoya riega nitwakuona mama Njiro babake Claire wa Korea Gishugo County ya Kirinyaga onawe Steve Kago na family yanyu ageithika Iroshine mwikoria gwa Kairo nitwakuona murata witu Njoroge Mugato ndo wa Korea Sawela na Ivasha ageithika muno onawe urathi na mbere na gwituthikiriria Korea mwena wa YouTube asanti sana ni uragitwirora nginya mushushu Inoro FM Daudi kuma mwena wake na ba ageithika onae murata witu wi haha witagwo
Njoroge wake huyo na Emma kora mushi wa Munyuthika Ngai arotika wa kumuonekanira ora tugutwarana no tuguthi na mbere na gutuma ndumiriri kwa gikoro nduri uratuma ndumiriri yaku kore kwa 22989 ndore musherere aikodo tumite na WhatsApp number ya 0722 200 ata wewe hujachelewa turagitiriha thinasara cia rucine. Oh yes, rucine rwega ni njui Ngai witu ni akirite kiugo thiini wa ngoro yaku, ni njui Ngai witu ndari arametha gutari na muri umuthi akuhaririirie ati mwana witu. Muthi ntukwaria horo wigie hinya wa Ngai na ni wega tungikithoma kiugo tungiingira thiini wa kiugo ibuku ria Thaburi. Ngoretwo muno muthenya wa iro na wa umuthi ngirora maundu Daudi akoretwo akigweta tondu Daudi ni arikitie gukorwo agikũrana Ngai wa Jakubu ni Ngai uri hinya na ni Ngai utahotagwo ni undu ona uriko ona ngirugama mbere yake. Na he ciuria Daudi oririe thiini wa ibuku ria Thaburi 114 iyo ni 114 he ciugo Daudi oririe thiini wa ibuku ria Thaburi 114 na ni njui wa Karura ni ogithoma kirikaniro na ihenya ni wega ungigituthomera thiini wa Thaburi 114 niho turakinya 114 muhari wa kuma muhari wa 5 haya Biblia kuga thiini wa Thaburi 114 muhari wa 5 kai kwa hanire atia niguo we iria ure nawe Jordani ucoke na thutha kai kwa hanire atia inyue irima mugituha ta ndurume na inyue ithunguri mukirugaruga ta ng'ondu we tuthina mbere acha ni tuikare hau thank you ni 5 na 6 ni Daudi uroria niki rũĩ rwa Jordani wonire niki rũĩ rũrũ rwonire rugituika rwa gucoka na thutha na niki aroria nginya irima niki muonire mugituika agutuhatuha ata ndurume ona turima tutu tunini ona tuo no twatuhatuhire tatugondu na akiuria ciuria ici ngaririkana mundu witagwo munabii witagwo Elijah kwi hindi munabii gwitwo Elijah oririe anabii aria mahoyaga Baali mari 45 kwi hindi amoririe ciuria akimoria o kai Ngai yanyu metoro o mutianirire na migambo mutianirire mwanirire na migambo Ngai wanyu kai akomire kai Ngai yanyu matari na hinya kai Ngai yanyu mari gituma mwaki uyu ri kai mwaki uyu ri kioneka thaa cigana gwikinya makianirira muno gwikinya mathaa ma miaraho gutire kuroneka mwaki kuma rucini gutire kuroneka undu gwikinya mathaa nginya ma hwaini gutire kuroneka undu anyururagia andu aya ni amanyururagia muno mundu gwitwo munabii Elijah tondu ni arikitie gukorwo akimenya ati ni kuri Ngai uria uri hinya na mundu gwitwo Daudi onake akiuria ciuria ici na korwo irima ici ni ciacokirie kana rũĩ rũrũ rwa Jordani ni rwacokirie kiuria giki kana ona nginya iria tondu ona iria ni ukuririkana ni rwatwikire rwa kugayuka ona iria ringioririo na riarie ni cingiaririe ciuria atiriri o kainywe mutarona uria ena hinya o kainywe mutarona uria ahana o kainywe mutarona uria Ngai kai mutamuonete kai mutaramwona ithuĩ nikio twacoka thutha nikio nie ndeta iria ria Jordani nie ndacoka thutha ni urandona Ngai ena hinya nie ndeta ire kirima nikio nie ndarugaruga ndatuhatuha ata tugondu ndatuhatuha ndarugaruga ni gukorwo ni ndirona hinya wake korwo indo ici ciothe ni cingiahotire kwaria kuringana na ni nguona uguo niguo cingiacokirie na rucini rwa umuthi uyu niwe Ngai uria utwarahurire uyu niwe Ngai uria utuheaga mihumu uyu niwe Ngai uria utumaga tuikare turi muoyo Ngai ugutuma Farao atuike wa kunyihia
urigai gutuma Farao atuike wa kuona kweri nĩ kũrĩ Ngai ũrĩ hinya. Ngai ũgũtũma nginyagia bũrũri ta wa Misiri ũtuĩke wa kũnyihio nĩ kuona iria rĩkĩnyihia mbere ya Ngai. Ngai ũgũtũma irĩma cikenyihia na andũ makona cikĩnyihia. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke tũririkane atĩ ona marĩa tũkoretwo tũkĩgera, marĩa tũkoretwo tũkĩrwo, marĩa tũkoretwo tũkĩinainio namo, marĩa tũkoretwo marĩa makoretwo makĩgeria gwĩkĩrwo kana gũkorwo makĩrehwo thĩinĩ witũ nĩgetha tũgĩe na guoya, tondũ nĩ kaingĩ twĩkagĩrwo guoya, nĩ kaingĩ ta rĩu kũrĩ andũ makoragwo mahikĩtio nĩ andũ metagwo narcissist, na nĩ gũkoretwo gũkĩario mũno na rĩmwe tũtikũranaga nginya narcissist no kana mũndũ ta ũyũ no. Nĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩroragĩra ũguo rĩrĩa ũrarĩra kana rĩrĩa ũrarakara kana rĩrĩa rĩu ũrakarire biũ nĩ ũrĩa gwĩkire, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ ũcio akoragwo ngoro yake ĩgĩsmile kana ngoro yake ĩgĩkena. Na mũndũ ta ũyũ nĩ aigaga mũndũ na guoya mũno, mũndũ ta ũyũ nĩ aigaga mũndũ ena confusion ya mũtũrĩre wake. Rĩmwe nĩ tũcemanagia na andũ ta aya, nĩ ũgũcemania nao wĩra-inĩ, nĩ ũgũcemania nao mĩciĩ, nĩ ũgũcemania nao kanitha-inĩ, nĩ ũgũcemania nao rĩmwe mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ marĩgwĩkagĩra guoya, nĩ marĩtũmaga nginya we mwenyewe ũkeyũragia ciũria itiganĩte. Ngwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo irĩma nĩ cigũcokia ciuge kaĩ mũtarona hinya wake, irĩma ta ici na rũĩ ta rũu nĩ rũkũhota gũcoka thutha, na rwarĩ rũĩ rũnene, iria nĩ rĩkũhota gwĩtigĩra Ngai na rũgayũkane rĩ. Ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩ mbere yaku ũkĩrĩte hinya wake, ũkĩrĩte hinya wa Ngai? Koguo ina rwĩmbo ũmenye atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya nĩ magũkweherera, maũndũ maya nĩ magũthenga, maũndũ maya nĩ magũcoka thutha marĩkia kuona Ngai ũrĩa ũrakũnyita guoko, marĩkia kuona Ngai ũrĩa ũgũthiũrũrũkĩirie mĩena yothe, Ngai ũrĩa ũgũteithagia, marĩkia kuona ũrĩa wĩnake rĩ, nĩ magũcoka thutha, nĩ makũrũgarũga, nĩ makũinaina na nĩ makũinama na nĩ magũgĩkweherera, tondũ Ngai witũ arĩ na hinya wa gũtũma harĩa hatarĩ na maĩ hagĩe maĩ, kũndũ kũmĩte gũgatuĩka gwa kũgĩa maĩ, kũndũ kũroneka gũtingĩikarĩka gũgatuĩka gwa gũikarĩka, bũrũri ũroneka ndũrĩ kĩndũ ũngĩgĩa ũkagĩa, mũndũ ũroneka gũtirĩ kĩndũ angĩtuĩka agatuĩka, tondũ Ngai witũ hinya wake ti hinya ũngĩringithanio na kĩ, na hinya wa Ngai nĩ hinya wa magegania, hinya wa Jehova nĩ hinya wa magegania, ũhotani wake nĩ ũhotani wa magegania, o ta ũrĩa anabii aria 45 monire hinya wa Ngai ũkiuma na igũrũ no gĩtuĩka wa gũtũma mwaki. Koguo ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũcukani nĩ akuona ũrĩa Ngai ũtanyitĩte guoko ena hinya wa kũhota nginya mwaki ume na igũrũ na ũcine marĩa mothe tũngĩkorwo tũharĩrĩirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo, tukauga amina. Amen. Amen. Amen and amen. Kinya ũmũthĩ nĩngwanĩrĩra no harĩ Jesũ nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira, ona mothe mathĩna mathira. Haya, tago PJ Congo. monekaga marĩ mathaka na marĩ mega, no rĩrĩa ũngĩaga kũmemenyerera no matũme muoyo gathiĩ jehanamu. Gacia thĩ tigana nacio nĩ cigathira, kinya ũmũthĩ nĩngwanĩrĩra no harĩ Jesũ nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira, ona mothe mathĩna mathira. Gacia thĩ tigana nacio nĩ cigathira, kinya ũmũthĩ nĩngwanĩrĩra no harĩ Jesũ nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira, ona mothe mathĩna mathira.
Tukoria kiuria nikiwekaga wimenyerere ndukanaye kwatwo nĩ cira Tasha thetigana nacio nĩcigathira kinya ũmũthĩ nĩkwanĩrĩra no harĩ Jesũ nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira ona mothe mathĩna mathira Tasha thetigana nacio nĩcigathira kinya ũmũthĩ nĩkwanĩrĩra no harĩ Jesũ nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira ona mothe mathĩna mathira Ucio ugakinya Tasha thetigana nacio nĩcigathira kinya ũmũthĩ nĩkwanĩrĩra no harĩ Jesũ nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira ona mothe mathĩna mathira Tasha thetigana nacio nĩcigathira kinya ũmũthĩ nĩkwanĩrĩra Asanti sana rahacia thetigana nacio nĩ cia gũthira rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwatũkinyire wega cihandĩte wega thaa 11 ithaa rĩa mbere nĩ rĩarĩka kũinĩkĩrĩra na rĩu no gũkĩrũgia ithaa nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya Thaa ũramenyithio nĩ Ino FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Ino FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũrutĩra igongona rwa Ruseng'ang'a thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũrutĩra igongona rwa Ruseng'ang'a thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo warĩ na iria rĩarĩ noti rĩarĩ na rĩtwa rĩa Kĩhibirania Bethisaida nĩ kuga kũhonio kuhĩrĩriai iria rĩrĩ rĩrĩa ũhonokio wa Mwathi Jesũ naguo ũhonokio nĩ ũgũkũhonia o ta iria rĩa Bethisaida Ithaku-inĩ nĩ gwatũraga andũ gĩkundi kĩa andũ arĩa arwaru cionje na ithua ona itumumu metagĩrĩra kũhonio nĩ maĩ tuĩrĩriai
iria uhonokio wa mwathi Jesu naguo honokio ni ugukuonia ota iria ria Bethisaida. Ni hari muraika waikurukaga agatonya iria-ini thiini kaujuga mai makagea noti mundu atogoka kahonio ni mai tuhereriai iria riri iria uhonokio wa mwathi Jesu naguo honokio ni ugukuonia ota iria ria Bethisaida. Nikwari mundu mwe waturaga na kibari giake na murimu wake miaka 38 etagirira kuhonio ni mai tuhereriai iria riri iria uhonokio wa mwathi Jesu naguo honokio ni ugukuonia ota iria ria Bethisaida. Yesu amuona komeire kibari menya ni athinite ihinda iraya agĩkĩmũria nĩ kwenda kuonio kunja kibari gĩaku gĩtware kuhĩrĩriai iria riri iria ũhonokio wa mwathi Jesu naguo honokio nĩ ũgũkuonia ota iria rĩa Bethisaida. Nawe murata ni wagite mundu ungigutonya iria ria muoyo niguo nio murimu amenya tonya kwi mwathi Jesu akuonie kuhĩrĩriai iria riri iria uhonokio wa mwathi Jesu naguo honokio ni ugukuonia ota iria ria Bethisaida. Jerusalemu akuwe na kingo bari na iria ria rinoti ria na ritwa ria Kĩhibirania Bethisaida ni kuga kuonio kuhĩrĩriai iria riri iria uhonokio wa mwathi Jesu naguo honokio ni ugukuonia ota iria ria Bethisaida. Waturaga andu gikundi kia andu aria arwaru cionje na ithua ona itumumu metagirira kuhonio ni mai kuhĩrĩriai iria riri iria uhonokio wa mwathi Jesu naguo honokio ni ugukuonia ta iria ria Bethisaida kuhĩrĩriai iria riri iria uhonokio wa mwathi Jesu naguo honokio ni ugukuonia ota iria ria Bethisaida. Asanti sana Rebrotha kamuno makiri rwikito remix ni Salim rugutukire wega shirite wega thaa 11 na daika oro mugwanja gukwari kwa Inoro rushine tugithereruka nie geto wa karura wanyu tu na nie geto wa Njiro wa Fausto tugithereruka TBT. Umuthi nitugwa tukuya thimu cigano na Canada kine no nitugwa tukuya thimu cigano na ukarahura eri kana tatu rushine ruru rwega na ni jude to ni ukoro ijega no bere yo guririkanie uhoro igie kindu gitagwo rembesha maisha guririkanie na guheshigere rembesha maisha mwana witu ndagika-ini no no ukoro ukiamukira ciringi 10,000 wakorwo ni ugwitikira gufuata mawatho na mitaratara na ni undu muhuthu muno makiria ukuhinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ugakorokea mukira ciringi 10,000 no ririkane BSLB ni tukitie BSLB number ni 199 no cokokeririkane ati ni mundu wina miaka 18 guthi na iguru ciringi 10,000 ni kuhinya star 272 star 1 hash.
Eni na mundu wothe no atuike muhotani kwarembesha gutire horo wa guthutukania we wina miaka 14 na togo wataririo gutire na guthutukania ati ni ngania kana ni ngania ugiinuka na ici besha aca mundu o wothe no ehotanire ndeke-ini no tukwa tukiamukira thimu 2-3 koro kiarahurana na ndito ikoro ejega. Good morning. Asante sana mundu gwitwa Njuguna Mukudi wa Mondoro. Good morning Inoro. Hi. Good morning. Muriega wa dada. Muno. Gitagwo Mugwabinda ni wacoya Kinyona hai. Mwangi wa Kamu Kathua iria arahuka na Paulo Ngugi. Maina magora gitawa Gaceri othe maroka na Kamano wa Kirere. Thank you. Asante sana. Good morning Inoro. Thank you. Mundu gwitwo Samuel Maina Mataiga. Rikana na baito ya thimu ni tondu wawe ungenda ukorwo gitwarithia ni 0735989989 na 0722200720 tukuheaga namba ino tugakwira no utume WhatsApp message no uhure direct na no uhure na WhatsApp na ni ukota gutukinyira. Oh yes. Good morning Inoro. Good morning Wajiro. Ni kwega muno Ndirango wa Famco. Gaithiria my sister wa Karura hau. Ndagithika muno makiria. Guku Sagana ni twarahuka wega no heho nyingi. Jarahura patwo ndagitari murithu wa Kang'ara Maina wa Maguru na Peter Githina matindie thayo na muge na muthenya mwega. Asante sana. Tuwe ya muthia. Good morning Inoro. Morning wa Karura na Wachiro. Morning too. Kuma kajure kana kina. Na horia ruto akajure pira imale amuna rutani yao. Ikicha wa pira imale. Na mudogo to ngikija kole. Patitie rayo. Asante sana. Ni jeni tuko to inakanya kagiga ko to kia thimu 2 ona kana 3 tukirekereria na kwenda kuririkania muthikiriria witu ati ena kanya ga kwihotera ciringi 10,000. Ni kore kwarembesha maisha kore tukwiraga muthikiriria witu twendaga hindi ciothe muturire waku ukorwo wi mwega, muturire waku ukorwo wi muthaka, muturire waku ukorwo utari na stress ma besha haria tukuhota na ithi tugakorwo tugikunyitirira ciringi 10,000, 20,000, 50 na muthenya wa rucio ni Friday tukambiriria weekend tugakorwo riu tugikunengereria besha cia weekend uria tugukuririkania ni ati thimu yaku ya moko winayo ndurabatara gukorwo na credit thimu-ini yaku kuhinya *272*1#. Oh yes. Muthondekera indo thaka thaka imugucĩrĩria raihĩrĩrie Ngai indo ici nĩ cia thahabu na cia betha cia ruru na rũthuku na cia kĩgera cia mũguongo na mĩtĩ goro mũno na ũbumba na ndibei na ũbani andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo njũkĩte nĩguo horo kiuguro indo imwe cia iria wonaga thaka thaka nĩ mathaga makwa maciuge mũno. Hayo maguta marĩa manungi wega Fashoni ciumĩte rungu rwa iria ũguo ndũgakenio nĩ kĩrota nyoni ndũgathererio nĩ kĩguũ kĩa rĩũrĩro andũ mũthĩ matiretigĩra Ngai marĩa makiugaga Mwathani agocwo kuona atĩ Bishop amwe na maratharia mũiye arĩithi makoraga ng'ondu andũ moraga kwaga ũmenyo njũkĩte nĩguo kũhĩa ũhoro kiugũro indo imwe cia iria wona
Wasodhereria wana disaini Siambehubere na miejere na geidi Watakuwa na mwire tare na duo Kimonyitete kinya mwire ugeshora Inamure uwe akue johero Akage mesiria marume giko Adu moraga ni udu wakwa gomenyo Tukitani kwa kuhihoro kiuguro Idai mweseiria wana gathaka thaka Ni mathaga makwa masiuge muno Waganuria wikwa na sawa Sodomu Atumia kuru maretho tu mwana Muthuri na kendara iwa kunyerere Marena moire tu warikare amore Tukikura na mwana kena moire tu Utaki mathie bere umone wega Wire twena mofuto na ke mwana ke Asinete juire na midira matu Ado moraga ni udu wakwa gomenyo Tukitende kwa kuhihoro kiuguro Asanti sana. Etagwa Peter Mugai wa Irimu wara wa Ngoma. Hold on. Tulia kidogo. Rĩu nĩ tũgũcoka tũcokererie o naruo tondũ he maũndũ maigana ona ndakorwo ngĩthikĩrĩria thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Na tondũ twĩna gĩcirũ haha rĩ, twĩna Cirũ mambo yote iko sawa kabisa, nĩ agũtũkora gĩtwĩra maũndũ merĩ matatũ meigana megiĩ rwĩmbo rũu. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you so much. Wajiro? Yes. Wa Faustos. Yes. Kwa gĩthikĩrĩ barũrũ kana wĩna ũrathikĩria kiugo gwa kiugo. Kenya kana ngũhota gũcokia harĩa ndĩrenda wĩigue. Reria wana disaini Siambehubere na miejere na geidi Watakuwa na mwire tare na duo Kimonyitete kinya mwire ugeshora Number one. Andika hapo. Augĩte indo nyingĩ mũno makĩria. Arataririe ũhoro wĩgiĩ wara wa Ngoma. Akauga nguo ĩmũnyitĩte igecora. Korwo akiuga mwanake gũcina njuĩrĩ. Akorwo akiuga design ya kũgeithania. Akorwo akiuga ũngĩcemania na mũirĩtu na mwanake mena mũbuto no mathire mbere, koguo mũbuto. Haya. Wajiro nguo nyitĩte mũndũ gwĩkĩra nĩ ũru. Ndikuga niĩ nĩ ũru kana nĩ wega kũringana na mũndũ. Mũndũ culture ya mũndũ mũrerere wake, mũndũ ũrĩa oĩ. Kũringana nani. Gũcina njuĩrĩ. Nguga ũguo niĩ. Tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte thaa ici harĩa rĩu tũraikara kana nĩ kũringana na muonere wakwa. Harĩa tũkinyĩte thaa ici, harĩa tũraikara thaa ici, maũndũ nĩ macenjetie mũno. Kũrĩ marĩa tũgwĩtĩkania namo, kũrĩ marĩa mũndũ we mwene akũrega. We mwene weta mũndũ kĩũmbe. Weta Wanjirũ, weta wa Karura, weta Jeff, we mwene. Nĩ marĩkũ tũngĩtĩkania namo? Gwĩtĩkania namo atĩa? Ndauga mũndũ agwĩtĩkania namo kivyake. Na akũmarega kivyake. As per me. As per Wanjirũ. Rĩu twanga we ũgĩtwĩrire nawe. Gũcina njuĩrĩ nĩ ũru, gwĩkĩra nguo nyitu nĩ ũru. Amenya nyingĩ kĩendaga kũigua mataro maku niĩ rĩu rĩ, niĩ wanyu tũndĩkĩrĩ na uge wa kuga kweli. Ndũngĩaga ũndũ ũngiuga. Etagwo wara wa Ngoma. Ngwĩciria maũndũ ũrĩa magĩikaraga tene na ũrĩa maraikara thaa ici. Hihi
ni kuri na utiganu o munini no undu uri umakagia muno makiria ni ati Ngai ndacenjagira na thiaga na season Ngai nda advanceaga ati riu Ngai ni mu digital na Ngai uri urari ho hau gatene ni mu analog no ningi makirima maria mangi mothe kiria kigenagia muno makiria ni ati Ngai acagurire kuroraga ngoro citu agitiga kuroraga maundu maria hihi makionekanaga na maitho ma mwiri tondu maitho ma mwiri ni matutuagira cira kuringana na uria tutari no ngoro gutiri hindi ngihenia Ngai ciugo ciakwa no ihenie muthikiriria no ngoro yakwa ndingihenia muthikiriria niguo na wire wa ma ikutungeria uria kuri piu ko tutikira kwari uria kuri matuko matene ri gwikira mubuto kwari nguri matene no riu ri nyonaga andu magikira ni matuko matene mwanake gucina njuiri ri ai weroragirwo no riu ndona nginya atumia mena twana twatuhi twina mwaka umwe miaka 2 ni maramara ma njuiri ndikiwi riu turorete ku no Kristo ari ogitini niguo koguo riu Wanjiru ni ahitukie maundu maya mothe ni ndauga atiriri gukuringana na riri kwi mundu thaa ici ri hari we gwikira mubuto ona ni aratuona we ndangiwikira nona tondu ena itumi ciake nona tondu o mundu ena itumi ciake cia kwaga kuwikira na kuri ungi urekira nawe hatiri na thina thaa ici ona kugeria gucontrol andu muno ni kurarema koguo ni mundu we mwene ecagurire akwenda guikara atia akwenda guthii na njira hana atia gwikira nguo akwenda gwikira mwikirire uriku haku hasa Wanjiru ri haku we mundu kiumbere ni mwikirire uriku ungiuga riu uyu ni muru hakwa tuneti tungi turekirwo tuneti tungi he tuneti we turekirwo tuneti yes he tunyamu tungi turekirwo ona we mwene ukona ona uria wikirite we mwene ukona nake ni araigwa airbeat and comfortable kona mundu cio nake we mwene ni aramenya haha no ni wareyumiriria no ni amenya haha anga ni nguire kana tika ni gatopu kana hihi ni ka dress karaikara ati hasa kana tika karaikara ati hasa tuneti tu ungitwetha ku mitandao ni ugugituona kiri tuingi muno gwendaga ukindaragiria ri ujetaga aka idukana ni kuona tagaka tumesh tagaka ni koru tita tu gaka ni kega he tungi tuhana tumesh mesh kana mesh nuona mesh wire Wanjiru no mesh wire ni ucemanitie na tuguota tu ni tumesh wire riu kau niko koru muno makiria no riu titi wire ni digi tukahana ta tutigitie mwiri tu turakuhinga piu inaguo athuri niki mangikira John Miano aranjira atiriri ni gwikira nose ring ri ndete ni anga ni muhingaga muno hari wei ni hari we mwene tondu ndungihota riri nduhota guthii ukihuraga andu bara nduhota guthii ugikaga ukigiragia nduhota kugiria mundu wothe no uhotire gwaku watho wa gwaku na he handu nginya mwana agugikinya riu nduhota kumwatha ringi akinya miaka 25 ena 28 30 ungimwika atia haya ribo re mara wa ngoma etagwo Peter Mugai gutsikijire wega ciandite wega thaa 11 na ndeka 22 ina mure uwe akwejohero akage mesiria marumegiko andu moraga ni undu wakwa gomenyo jukite niguo kuhihoro kiuguro idemweseiria wonaga thakathaka ni mathaga makwa maciuge muno Sodomu atumia kuru maretho tumwana muthuri nake ndaraigua kunyerere marĩ na mũirĩtu warika rĩa mwari pulo
pulo turathi beat by beat. Waganu ũrĩa wĩkwana ta wa Sodomu, atumia kũrũ maretha tũmwana, mũthuri nake ndaraigua gunyĩrĩrĩ, marĩ na mũirĩtu wa rika rĩa O nĩ ũguo, hau nĩ mehia. Ũcio nĩ waganu. Ũcio nĩ waganu. Na niĩ gũtirĩ hĩndĩ nganyitĩrĩra waganu. Niuge atĩ waganu nĩ ũthiaga na mahinda. Waganu apana. Especially kwanja waganu wa atumia nĩ ũmenete mũno mũno mũno. Waganu wa atumia rĩ. Kwanja wa atumia. Maganĩra ha. Ndaigua makiuga haha atĩrĩrĩ. Atumia maretha tũmwana tũnini na wathuri magetha tũirĩtu tũnini mahana mwarĩ. Matiga hathuri rĩ, hatumia nĩ hohoru. Tondũ ndĩ mũtumia wa mĩaka 60 na ndĩrathiĩ kũrĩ mwanake wa mĩaka 24, you know? Wendo takĩrĩ mĩhaka. Ũcio nĩ waganu. Wanjiru, you don't believe in love. We niĩ ngũkũria atĩrĩrĩ, ndĩ mũtumia ni wa mĩaka 60, mwanake wakwa nĩ mĩaka 24, no nyende ekore handũ-inĩ ta haha. Nĩ waganu. Wendo gĩkĩra Dennis Mũtarainire atĩrĩrĩ, wendo nĩ mũhiano gwaka na ndũngĩhoreka. Asa. Nĩ maĩ. Okay, ndinarega na Dennis Mũtara, no rĩu gwakinya rĩu ta haha niĩ hakwa personally nguga nĩ waganu. Mũthuri nake. Harĩ hathuri nĩ harĩ ũtiganu hanini. Gwakinya nĩ waganu wa atumia na wathuri rĩmwe nĩ ũjanjagwo no tiganu. Na mũirĩtu wa mĩaka 20 no akĩhikio nĩ mũndũ wa mĩaka 30, nona? Mũthuri wa mĩaka 40 no ahikie mũirĩtu wa mĩaka 30. Haya. Mũthuri wa mĩaka 60 rĩ. Na kairĩtu ka mĩaka 20 kana 30. 30 ndarĩ na thĩna. 20 hena thĩna. Ũcio nĩ mwana. Akĩna gĩbandĩ. Asa nĩ mwana. Nĩ mwana harĩ mũthuri ũcio. Koguo kũringana nawe kana kũringana na Wanjiru, mũndũ wĩna mĩaka 30 no arĩtu mũndũ wĩna mĩaka 60. Mũtumia? Mũthuri. Mũthuri wĩna mĩaka 60. Na mũndũ mũirĩtu wĩna mĩaka 30. Nĩ hega. No the other way round. No ni wakwa. Ni wakwa niĩ. Kwaja nituge rĩu mũthuri to maybe mũtumia nĩ agĩkuithirie mũtumia, he's a widower. Ĩrĩrĩ Wanjiru nĩ tũtwaraga tũgaikara twĩ sawa. Yu angĩkorwo ena mĩaka 60 no ena mũtumia. Gwakinya nĩ ũhoro wa first wife, second wife. Hau niĩ ndikũnyita mbaru ũndũ ũcio. Rĩu we nawe. Oraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, njũkĩte nĩguo ngũhe ũhoro kiumbũro, nĩngwĩciria wanagathakathaka, nĩ mathaga mago maciũge mũno.
Asante sana reboreta kwa wara wa ngoma by Peter Mungai wa Irimu na kugeciria turatura matuko ma wara wa ngoma tondu riu nginya kwenja butu ndaigua kiuga ni uru ona wakarura ena wara mwena wakwa ni rathukia riu onake ena wara niki ningi ni kurahitia ona hekirio tana tucokeria tuoria atiriri ukuritie atiriri uyu wa miaka 30 muiritu ri na muthuri wa miaka 60 yes hau naho atia yes nae watwira atia niiri ndaigua woni waku na ndaigua woni wa muthikiriria tondu niiri thiaga ngiunganagia woni wa Njiru na tariu riri tariu mundu gwitwo McAdams ranjira tiriri ati hau haguo gucora mwiri ri ni wahitia mundu gwitwo McAdams tene wahutio wi ni nduri wanyona nie kana kenagio ni tu twatuneti nie njikagira cia mukurinu tuthi hare Facebook ya wakaru wanyu tuone ni ndi mukurinu ngoro mwana witu ni nguo ciranyita ni mutiko ndugo tutiendeine ti ai Jerry Bebari kumukure mwena wa Nyeri rajira TVT ni njega muno makiria. Okay. Na gona geithia HSC murithi wa Kang'ara niko kwa mitambo sana Lucy Watona rajira ari mitambo-ini sana mzee Jogo nake akaiga undu uria ni nyonaga tari mwega ri ni mwanake gukua mwana ohe ngui okay arauga atiriri ti uru mwanake gukua mwana ohe ngui ri ti uru tiruboro uru na rutani mwene muno we matuni aigue wara wa ngoma kaga na njira nyingi tago wa Njoki kuma kure mwana wa Subukia okay ne guthi kuruthikiria ringi ndeika no maingi maria mauo hau ri ni ndiikaga marusho no aregana naguo we ni wika maria mauo hau ni gutiri ona mariku njikaga kagira mifuto hari macio mothe mifuto ni tware mironi opio ege muno kariki mushifu wa Gathambi kuma Kirinyaga ndikumine munani mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana ati ni amemwe waku amwira twethete muhunjia witwa umuthi. Okay. Tugethera rukwega TBT ni turona mundu gwitoka mau wala net thegi muno dagitari jari JB kuma kore tauni ya Nyeri na akageithia patron dagitari murithi wa Kang'ara Helen Ignatius kuma kore Naivasha ona mzee Mwangi Njogo gama wabirui onake no arage tuthikiriria mwarimu kimiti wa muri wa Bushana Primary and Junior School Gatundu North thegi muno William Kafugi kuma kore mwena wa Karatina ona ageithika mwena wa Mwiki utogoretio ni mundu gwitwo Maina wa Maguru barikiwa sana wa Faraja Marimali wa Kikope Gilgil itona wa muna wa kuma kore Kirinyaga gukumanyagio na Kenya Kiambiel Bagon asante sana dukigaithika rushini rwa umuthi karuki wa Kitale murithisha maguka digital salimika onawe murata witu wi haha witagwo Winnie Wamboi wa Keno wikora county ya Murang'a aya wakagori kuma watuka gaithika thank you so much onawe murata witu Rachel Jenga kuma kora Iraki Baghdad thuri wa engineer family yako na gashara wake rita naji ni gashara gaithika itidai wega mwagi wa gashiri wa Bahati onawe na mzee Mwangi Njogo asante sana kuma korea mwena wa Teto nitwakuwa na Solomon Kimani wanyi na Wadishon wirwa Nyaboke na Gofu togeshera kore gwetagwo Mang'uru Gaina Ikuru ituko na mama Ruben akiara hurone John Mash Gitone onawe Fred brother Fred Kinyozi kuma korea Kiserian ndokigeithike Michael Jogu wa Kivirigwe Kirinyaga na murithi geithika kuma korea gwetagwo mwena wa Mwea nitakuwa na South Gariama muko tunde sana mutogoretio ni mudo gwitwo Anthony
Ereth mathite na mbere na gutwandikira Ngai wa muoyo aromurathima, Ngai wa muoyo aromwika maundu ma magegania. Nĩ ngatho mũno makiria nĩ gutwenda, nĩ ngatho mũno makiria nĩ gutwira wi mitambo-inĩ tũgithii na mbere na gwetha mutungatiri witu tugukorwo tugicokereria tu na ngakihoka ati wona twacokereria tugukorwo tugicokereria na mutungatiri witu matukire matene wa njiruri aini ni mainaga nyimbo niguo na tariu reke gwenda uthikiririe ona ruru tondu no rwimbo rwakiinitwo o hau gatene rwa TBT ngugiciria uthingu wa tene hihi ni ugitiganite no uthingu wa thaa ici thiku ici ndaigua makiuga kuoko kacio kuboeka tene ni waiguaga nginyagia andu mathiaga maguru tondu tugatarirwo kilomita ile twathiite maguru no matuko turatura ngugiciria maundu ni mathiete na mbere na gwicenjia muno makiria. Ruru ni rwa Joseph Njenga.
Etagwo TBT Thursday makinya ni mana hau gatene tugigucokia down the memory riburu thaka muno makiria rwitagwo rui runene mwemenyererei rui ni rwa mbeca ucio ni mutego wa ngoma rui runene mwemenyererei we teneri gateneri gutiari kwega we ndigetie gutura matuko macio ye imagine ukerwo rui runene rui rwa mbeca ningi ukerwo ningi wara wa ngoma no ndiura gatakirikaniro gikoragwo kiugite atiriri mbeca ni njuru kirikaniro gitiugite mbeca ni njuru kirikaniro kiugite the love of money is the root of all evil. No gitugite money is evil. Just because your name is on But anyway. Ninaukaga riria riu wakihe mbeca ithenya ria Ngai. Etuwe uturagira mbia. Uhana ta winama umenyera hani ru thaa ici mathaa kuma thaa 10 na nginya thinacara giki ni kigongona sadi ugirwo mwana witu uka ni urabatara ngunengere milioni 2 ugiuga aca ndathikanitha to igithie kanitha mandi ni kanitha ni ngoro Eni, we nduthomaga Saturday ndigo ukathome Saturday milioni 2 ngagira Sunday koguo we ndungitiga guthi kanitha ati nundu wa mbia aca ukuoya mbia uru muno ni ngucioya na nathie kanitha okonderwo ndicigire Sunday ngathi kanitha Saturday ndungihana aria maugire matikuria nyama makuria mabugana nao maguki tendera uthiu thiko ici haria turiri but that is a very sincere answer ni ndacokia tani uria ingika kuria tucoke riu tuikare thi twarie na Ngai ndimwire thengio nondu wa opportunity ndionagwo ni aingi ya kuheo milioni 2 ndionekaga uguo tuho ona Ngai ndendete irimu anyway na tura ithaka na itheru na he mandiko mauga atiriri ke ngurorire ndagika-ini ino nigetha ndigakorwo ngihingica mwiroreri niguo muthikiriria witu tariu wakarura agituroragira mukurino wa Bobo Geithika muno rucini wika kibathithi kuria Larry Kariuki mucubi wa gathabi wa Kirinyaga murata witu witagwo wa Kinyogori kuria Limuru asante sana nitukwendete etagwo Ecclesiastes itagwo tena niko heretho heretho mugwanja 13 tutahingurira ni guthoma koheretho mugwanja koheretho mugwanja 13 tuguthoma muhari wa A koheretho mugwanja koheretho ndakinya mbere yaku muhari wa 16 mugwanja ni guthoma part A ugatiriri gitige gutuika mundu mwega muno Hello muthenya gucoka nitha kuria thutha gitige gutuika mundu mwega muno kana mundu mugi muno urenina niki magithungu ni munyendete muno version ya githungu do not be not righteous over much ino yakwa yugite uguo be not righteous over much ndugathinge muno ndugana kindu ria uguo na taitari muthingu mwana witu ndugathinge muno yakwiraga atia yakwira njira ndugathinge muno na ndikana wa njiro digital ni wina version ingi ya koheretho mugwanja muhari wa 13 tiga guthinga makiria kana kuhiga makiria ukwenda kwiyuraga niki tiga kwagana makiria kana gukiga ukwenda twenda over 16 okay over 16 tu mwana witu ndugakiri hau tiga gwika atia guthinga makiria ni wagitirwo deal mwana witu ri tiga guthinga makiria athinga makiria ningi ni gukorwo tari mundu mugi
nĩ mandĩko nĩmonaga nĩ ndakiuga ciugo icio nĩ mandĩko makiuga no ningĩ ndũgakĩagane mũno tondũ he mũini wa tũinĩire akiuga aganai kwagana na mũcara wa mehia ndũkĩrĩ oho no ningĩ tiga gũthinga mũno makĩria maũndũ mothe atĩ rĩmwe mũgaikara wĩ ta wĩ thĩ ĩno niĩ njĩraga mũndũ kuoko kacio kuboeka ĩni nĩ ngũndĩ mũhonoku piũ no ndikĩrĩ mũkĩgu mwĩtĩkiri ũrĩa ũretĩkia naguo rĩ ndirakuona wega aca nĩ ndirakũnyita mbaru ũgĩtwĩra ũguo mwena waku wewe ũhoro wa kwaga kũboeka Good morning. Togo Mugirisi original kuma more kore mwana wasubukia rajira mitambo-inĩ kindly kinyia ngeithi ciakwa kuri Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara njĩtĩrĩrie kiugo kĩrĩa atũheaga o mũthenya nĩ Mama Njoki. Thank you. Kariuki Mũjuvi wa Gathambi uraiga Kĩrĩnyaga wa Karura twĩ mitambo-inĩ John Miano ate hau akwaga mbuturi nĩ mbora tũgũthakĩte hau gabere ta comment mwari wa ithe witũ njigue uge waku ndono na ũngĩnyona thaa icio na arĩa megũthiĩ harĩa digital nĩ mona ndĩna mbutu ciakwa ciothe ndingĩũra ndanjugie atĩa Dr. Kamau kuma kũrĩ mũno wa Lanet akuga good morning mimi sina maoni kabisa wakarira mwanake okay nĩ ngũthomete Jaribeba JB nĩ ngũthomete Penuel Wainai na wake rere arahora Patron Mũrĩithi wa Kang'aras. Okay. Asante sana nĩ arĩa marahũkĩte na magatũma ndũmĩrĩri ciao nĩ twageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gĩkũyũ thengio mũno wa Kĩawa nĩ tũrona mũrata wĩ haha wĩtagwo Mugristi original wasubukia no kwa ihinda rĩrĩa akoragwo kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ tukageithio nĩ Anthony wa kũrĩa South Garia mahandũ hetagwo Mombo-inĩ Adimiro King'ori wa Magumu na Panuel wa Kĩrere ona Ngoge K mattresses Kĩhingo mattresses mũthenya mwega TBT njega nĩ thaa 11 na dakika 45 tũgĩcokereria tũkũhe kanya mũthikĩria ga kũhũra thimũ na no tũkũmũhe kanya ga gwĩka kaũndũ ngwenda gũkwĩra wona twacokereria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you so much. Arĩ rwĩmbo rwĩ haha ndiũkana nĩ rũrũ kenjigue ndĩretha rwĩmbo rũrĩa rwĩna gwatirĩrĩ ndiũkana nĩ rũĩ wa njĩrũ rwĩmbo rũrĩa rwĩna gwatirĩrĩ ngĩcoka ngĩguũrĩrio itũũra ithaka na itheru rwĩmbo rũrĩa rwĩna gwatia ngĩcoka ngĩguũrĩrio mũthikĩrĩria angĩnjĩra rwĩmbo rũu no njigue wega mũno itũũra ithaka na itheru nyoneka nĩ ngũruona rwĩmbo rũu nĩ rũrenda tũkorwo tũkĩigua rũcinĩ rũrũ rwega good etagwo Joseph Jenga ndiũĩ kana nĩ ruo rũrũ mũno good good ndĩrenda kũnengera Wanjirũ ngiri 5 ciro
wa digital anyirire tu hau o hau tu hai ndahota gũkorwo ndĩramũgeria ngirĩnaragia kwa itherũ cine oi Shiro ndĩrenda ũnyirire o haha tu haha thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ na kĩhukanio na kwarĩ thĩna mũingĩ ona nyamũ ndĩani gĩcoka kĩguũrĩrio itũũra itheru na ithaka rĩgemie na thahabu njabithi na yakuti na simuthu njĩra itũũra rĩu rĩagemetio nĩkĩ nakĩ horera turenda ciro wava usto ti wa digital uga wa digital ndamũra athikĩrĩrie wajua digital athikĩrĩrie cokia rĩwe nginya ithanoya ciro ni ndĩrenda we reke ciroye ni ndĩrenda we twambie nawe nĩtũgũcoka gwĩ ciro reke ciro ambe ndĩmũkanya kau nĩndekĩra microphone tunegĩtuire ciro twĩre thahabu reke nĩndacenjia nĩngirigĩre haya nĩndĩrona ũgwati rĩgemetio na thahabu na jacuzzi ciro nĩ wa Google na na ona ndĩnda wĩine hau ngĩcoka ngĩguũrĩrio itũũra ithaka na itheru rĩgemetio na thahabu na jacuzzi na gĩkoni yes tiguo ndikũharia rũcinĩ gĩcoka kĩguũrĩrio itũũra itheru na ithaka rĩgemie na thahabu njabithi na yakuti na simuthu marati wakiki wa ngoiko wa Fausto hau ũraigua atĩa nĩ ndaigua ũrĩa Wanjirũ araina Wanjirũ oya ngiri icio igĩrĩ akĩhĩtia tiwe rĩu tikana tigaku ni reke hetũke pass 0735989999 ngũmenya mũtingĩona ngiri igĩrĩ ndĩ nacio niĩ nĩ ngũmenya mũtingĩgĩa good morning mũthikĩrĩria no acio mũthikĩrĩria no amenye good morning Inoro aya 0735989989 good morning Ciro kwega rũcinĩ tagegerio akarura hau nimesalimika sana nĩtitagethĩ na ndĩ haha country basi yes Jaraura patron mũrĩithi wa Kang'ara maina wa magũrũ igakwa farm kwa jamba makutana na mwarimũ Njago nĩ othe maikara inoro-inĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana thank you so much twatigire dakika ikũmi tu peke yake mũndũ ũranjĩra rĩko mwani wale karibu rurutha yake kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu 0735989989 good morning haro Ciro kwega rũcinĩ gĩthenya gũtirĩ na ũru ngeithio akarura hau nimesalimika nĩ mũtũtũ warĩte wega na Ngai witũ amũrathimage hĩndĩ ciothe asante ameni Jaraurete yepeke na itho ageri wa Romaro na Peter Githina na jeshi ya papa othe magĩe na mũthenya mwega ona etinda wega Adimiro geithĩka mwana witũ good morning Inoro wakaruga na Ciro nĩ watigaga-inĩ tetũ Nyĩrĩ wega mũno wa njohi BBT manana gũkũ no kaheho no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ Jaraure pati nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga Jari Bemba na mũrĩithi ndagĩka arĩ o harĩa Abadia Technical College mwena wa Karatina othe nginya maina wa magũrũ moke na Maiko Njogu nĩ wa Kĩgonyire mbeca asante sana rembesha maisha iko chonjo kabisa 0735989989 nurikana kule kwa rembesha maisha urahinya *272*1#. Good morning. Good morning wa kagwa mwena wa Ciro. Ni kwega muno murata witũ wa kũrĩa Kabatini Center. Correct. Farothi wa thayo mwenyere wa Mbarire. Barabara hora maina wa magũrũ arĩ mweki. Yoke Jaraure mũthuri wĩtagwo Nderitũ wa Gĩcũrĩ wa haha Kabatini Posho Mill Ngai amarathime othe matinde wega. Asante sana. All right. Good morning. Good morning.
Murata wetu ni kuhara. Hello, ni wahoria radio. Mzuri sana, mimi naitwa David. Mpira kutoka ni Kinyedere Japini. Nakumbuka sino Wanjiko na Barusi na Mama Wambuku na Mpejonya George hapa. Asante sana Tidawega. Anasema anatusikiza kutoka wapi jamani? Good morning Inoro. Hello, good morning. Yes. Nina ngita gopanda ro ina dikire ukirere. Warahurire maina wa maguru mundu gwito patron James Muithi wa Kang'ara na wa mutondu wa ujiro ukirere. Thank you. Good morning. Nani akoro agithii uguo ngugicire tuko tukinye hau thimu citu muthenya wa omothe. Thank you so much. Ni gutwariria gutwandikira gutwenda muno makiria ndumiriri cianyu ni cia bata. Na mutumaga tuigue wega muno makiria. Nani woni wakwa rimwe ri. Rimwe na rimwe. Indaiga no rudi na igethinjwo. Ni sister Jamuma ithika muno makiria. Makoria Kirinyaga. Ndu mugakuma kure muno wa UK ri. Nake ndakigo ni no rudaiga thinjwo. Aca. Nege muno kuma itinga ithatu kuria Gatanga turi hamwe na Gogi Rockstar. Nake ni aragituthikiriria rushini mundu gitwa Nixon. Onake no athite na mbere na gututhikiriria murata witu haha ogwa kauga etagwo Gideon Wanyo Ikemwene Rwaka. Nege muno Gideon Wanyo Ikemwene Rwaka. No twaraniria muthenya wa rucio wina wakati mwema wa hewa Gewa Stores. Good morning. WhatsApp number ya 0722200720 tukihetuka na ihenya tukihetukira mucio na ihenya mwarimu Kariuki wa Akro na Bodi Muiga. Ona murata witu witagwo Mama Lona wa Molo. Martin Karugo wa Kagwathi onaye wakuga mutikire na oro ukageithania kuria Keremaine. Ticha Jim Gatimo wa Nat Official kuria mwena wa Mweha wina wakati mwema. Onaye Njogo na Mukudi wa Moduro Ngai akuririkane na gwike wega itwageithika muno kuma kuria Njororoko. Asante murata witu Bogwa Kamaja Ngai agwike wega na uri kuria mwena wa UK wina wakati mwema. Iturona murata witu gihaha ndakauge na anaoneka etagwo Samiwa Milka kuma Jobe Mathioya Boroma Tigari wa Nyeri na Dan Mokorino wa Kiadutu. SMS ya 22989 tumeipokea kama kawa. Oh yes. Neno la siku ya leo. Ni wega tukihige theruka TBT na kiugo patron ndagitari murithi wa Kagara COGW atumite guko atumite ibuku ria thimo muthe kauga tungiingira thiini wa thimo 10 kiugo giki tukihinga tabarira itu ni giguturathima thimo 10 mundu uria hithaga rumena rwake aragia na miromo ya maheni na uria wothe ucambanagia ni mundu mukigu. Ni mundu uria hithaga rumena rwake aragia na miromo ya maheni. Atene thimo cigana 10 na uria wothe ucambanagia akoragwo ari mundu mukigu. Thank you so much patron ndagitari ni undu wa kiugo kia muthenya wa umuthi. In fact yakoragwo nake mundu uria waragia muhuhu ni kirimu. Nake ana inject. Right. Kiugo kiega muno makiria muthenya wa umuthi riu ciandite wega thaa 11 na dakika 56. Twatarana wega ta wega muthikiriria wa Inoro wa twandikira ngona mundu gwitwo Admiro Kingori wa Magumu rajira twe hamwe muno makiria na he mundu wa njira ngeithie Jeff. Areto John Kamau. Njira mitabweni sana salimia Jeff. Gacoka ngona wakarura yo dereti igiuga ati Ngai ndacenjagia na gutire watho umite iguru orotigoria wari kuo takumuhunjia murithi kuma Kamune. Sema kwa mitambo of course mundu gwitwo Rachel Jega kuma kure mwana wa Iraq ona Canada muona yarothe mathite na mbere na gutondekera tukamera Ngai wamwe amurathime amwike wega amwende muno umuthi murimie gukumia na Ngai akirathime wira wa moko manyu riu orogwata tene na tene. Good morning Jeff. Good morning Wakarura. Good morning. How are you sir? Niko salama kabisa kwa rote. Ni kwega muno. Karibu sana. Asante sana kwa rote kwanyu ni kwega. Witu gwithayo. Ina geshi. Kwa rote. Kwega muno rushini. Muthe ni wekirire cia kwenda bururi. Ni nyendete bururi witu. Niguo no rathi ugitaraga thiko. No rucio. What do tomorrow? Kiumia.
na kiumia wĩ gũkũ nyoka bida ya hona by the way uguo wĩ gũkũ nĩgetha nake mũndũ wa kũrĩa Nyandarũa kuma Mandĩrĩ kwa kinyanga na ihenya matindĩkane na Shirũ wiki cigana wiki igĩrĩ wagĩthiĩ Amerika ũgagĩtũgeithagia ameni ndwĩrĩonire ona gĩkonyore agĩtwamwĩkĩra event gũkũ araria mĩario ĩtarĩ mĩega gĩkonyore araruma andũ mũno gũkũ atĩ ũrĩa na mbeca nginya nĩ aratigire rĩu kũnyua na agathera na kengwĩre it's just a matter of time acokerere karakta yake mara moja gĩkonyore ndagĩcoka na thutha kaende sawa nũnũrĩka biũ mwana witũ tambai mũthikĩrĩrie niĩ makĩte atĩ divorce na separations in Kenya atĩ nĩ ciambatĩrĩte mũno aitumia arĩa mena ũkũrũ wa mĩaka 15 nginya 49 maratiga ihiko ciao ta cia marakũra gũkũra mara moja gwatuĩka gĩtũmi nĩkĩ mbeca factor ũrĩgĩikara kũndũ gũtarĩ mbia money ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaga kwĩhokeka kwaga kwĩhokeka infidelity kwaga kwĩhokeka nĩ nguga atĩrĩrĩ hakwa ndaiga nĩ noru reke tujuge ndikuchoma munene nĩ ũthiaga ũguo ũgachoma Ngai akũrathime na gwĩke wega rekia point yaku Ngai akũrathime iza gwakarĩra wanyu tu ũgade noru ndanauga thĩnjũ ũkamenya hau nĩ mũndũ wa gũcũngĩrĩra ngũ ti mũndũ mwega point akiuma kĩgwe kĩega mũno ndirikanagia atĩrĩrĩ njikaraga ngĩmũririkanagia arikane na ciana cia tũkĩa kĩkĩ cia tũrĩ kaa ũkĩkumbuka hivyo.